Nethina Sharana ndagika 12 ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM twagucokeria ngatho muthe ni tariki 9 mweri wa gatatu mwaka wa 2021 na tugucokeria ngatho ni tondu wa gukorwo wi hamwe na ithui. Karibu sana Nyox. Asante sana bwana Jeff. Ni murairie thayo. Twarara wega. Ona gwitu ni kwega kwina thayo muingi. Na mwene nyaga gitwara hura twina ugima wa mwiri. Twakiroka. Yes. Hatiri undu ungi. Wina kiugo. Ndina kiugo ki haha. Ketwethagathage niguo tuigue kiugo kia muthenya wa umuthi gia gututongoria na pastor. Yes. Kuria. Pastor Kuria tini ni. Wewe evangelist. De Jeff. Pastor Kuria ho. Aroma ithathatu muhari wa 12 ekuga rauga atiriri tondu ucio ri mutikanareke horo wa wehia uthamakagire miri yanyu iyo ikuaga ati niguo mwathekage ni meririria mayo njokere tasokera no sokere kahora tondu ucio ri mutikanareke horo wa wehia uthamakagire miri yanyu iyo ikuaga ati niguo mwathekage ni meririria mayo na mutigakeneanage ciega cianyu hari horo ucio wa wehia ati ituike ta indo ciaguo ciaita cia kwagana nacio no riri weheanei hari Ngai tando makuire na riu mwe muoyo mumete gikuini nacio ciega cianyu mugiciheane o hari Ngai ituike ta indo ciaita cia gwikaga maundu ma uthingu nacio. Amen, amen. Aroma ithathatu mwari wa 12 na 13 urekeri hau 14. Wow, tikuici ni uratutwara wega muru wa ithe witu. Ona kiria riu turanda orore muno ni uhoere BBI uhoere handshake ni wona kuratuika nyamo ya gutemana no muthi niguo ya twakigaithanirie ngeithi cia thayo cia gicecenga gatagati ga president Raila Amolo Odinga umuthi niguo mwaka wa gatatu kumure cia geithanirio nigukoretwo na ciuria nyingi andu makiyuria ngeithi ici no itoire ona ni ndakora atongoria matiganite gwataria memwena wa ODM makoretwo makiuga ati ni marona ta megukungerio wara ta kwina kaundu kahithanie ta kwina maundu marikitie gwikika kuria kwa handshake ona ni turakigwa ni kuri mucemanio retitwo tanekika no ni tugukwitanya ati uria gibangitwo muthiri ni gugicemanio. Nethina Sharana ndagika 14 tugucokerie ngatho muthe ari muthenya wa keririkana tuna ciringi 260 niwe tugukorwo tukinengereria thie kure kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name ni Inoro amount ni ciringi 100 weri we besha-ini muthenya wa umuthe na twakiumira hau no tugucokeria ngatho tukwire ati ndugathenge mitambo-ini Inoro FM wikare uri besha-ini. Good morning. We atene kingobeka Gwihoka ni woka na mbeca ciakwa wanyendeirie mutikai wa ng'ombe yaciarekere mo ni kurugama ndoimanire na gwita ndagitari neo ni hathara theri irio na rita igiri uguo ndirakinyia na we wahenetie ndikamaga makiria ma rita 10 muthenya. We na niki ng'ombe no urenda kunuma ona ni gukuruma ikoretwo kiria giothe yakorerera maratathi nguo ona ndirakimaka ndikaria ciana igirira mbeca ciakwa haha uthie nayo na ni umiheaga cumbi eni githiaga thoko ngamigurira cumbi arahuka ume iroto-ini cumbi to cumbi kamihe Ultramix maziwa wionere wina calcium phosphorus selenium zinc na mineral ingi cia bata iria hotithagia ng'ombe yaku ikorwo na riri igetiria mirimu na gakuhe iria ringi. Oho koguo ni ndiratete mbao oro riu ndathie Agrovet ngagure Ultramix maziwa. He ng'ombe ciaku Ultramix maziwa kuma ciaciara o nginyagia ciana ihuria mieri 7 cerera nduka ya Agrovet igukuhiririe na ugurire ng'ombe ciaku Ultramix maziwa o mothe ungikorwo na kiuria aranĩria na Ultravet na njĩra SMS kugerera 21819. Ultramix maziwa for more milk production. Tawicirie nguhurite jeki na airtime ya ciringi 5,000 kana nguhure jeki na smartphone ya wanga kana nguhure jeki na ciringi 1,000 guthie na iguru ni uhuthu muno tuma ciringi 100 tu kuri paybill number 5668989 account number andika kiugo Inoro wigurire voucher uingirio draw-ini na wahota kuhurwo jeki na airtime ya ciringi 5,000 smartphone kana besha farifari o riu tuma ciringi 100 tu kuri paybill number 5668989 account number andika kiugo Inoro wigurire voucher yaku na ithui tukuhure jeki.
Nethi na sharana ndagika 17 okire mwega rucine reke tukwarĩria rĩu we mũthikĩrĩria na ihinda rĩngĩ wathiĩ kũrĩa thimũ-inĩ yaku nĩ ũkũhota gũkorwo browse turauga browse bila wasi nĩ gũthiĩ kũrĩa ũingĩre mĩtambo-inĩ ũkinyanĩria either nĩ kwa WhatsApp either nĩ kwa Twitter Instagram o harĩa ũngĩkorwo ũngĩhota kũingĩra nĩ ũkũhota kũingĩra wĩna bundles cia kuma gwa Safaricom. Ikinya rĩa mbere nĩ kũingĩra gwa *544#. Ikinya rĩa kerĩ nĩ rĩa kũhihinya *544*0#. Warĩkia gwĩka ũguo nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩamũkĩra kana nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩamũkĩra bundles kuma gwa Safaricom na bundles ici nĩ ũkũhota gũcihũthĩra gwĩka maũndũ marĩa mothe ũkwenda. Browse bila wasi na Safaricom nĩ kahinda kega ga gũkorwo we mbeũ njĩthĩ we akorwo nĩ Google Play Google Maps ũretha o kĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda nĩ kũrĩa kwa free 500 MB *544# ni ũkũhota gũkorwo ũkĩingĩra kũu moja kwa moja arĩ thinashara na ndagĩka 18. Ithuĩ mbeca twĩnacio 260,000 Kenya shillings kĩroko gĩkĩ kĩega kũrĩ andũ erĩ tũgũkũmbũra mũtũrĩre nĩ ũgũcenjia tũkwambambatie harĩa ũkwamĩte ũkwamũke mami witũ baba itũ no twende ũciamũkĩre nĩ tondũ ici ikuoyo nĩ mũndũ ũkuoya thimũ yake etĩkĩre na uge ũmũthĩ nĩ mũthenya wakwa aingĩre kũrĩa kwa M-Pesa pay bill number ekĩre nĩ 5668989 account name ekwandĩka auge nĩ Inoro atũme ciringi icio igana rĩmwe tu. Ithuĩ nĩ tũkwenda gũthiĩ tuongerere mbeca nĩgetha onayo teithĩke ta imagine 260 no wambie kabiacara ũgũre tũgombe ona kagũnda no ũgũre ona wako nĩ kamwako no karĩke ndwĩbange nĩgetha tũkũnengererie mbeca ici. Nethi na sharana ndagĩka 19 mũthikĩrĩria tareke tũkwarĩrie we ũngĩkorwo ũkĩenda skiza tune cia Waga na ndĩramenya tũgĩcokereria nĩ ũkũnengererio no reke ngwĩre we mũthikĩrĩria wa Inoro FM no hote gũkorwo ũgĩthondeka skiza tune ya biacara yaku. Ũrathiĩ kũrĩa kwa SMS 20426 wathiĩ kuo ũgacoka ũgathiĩ ikinya-inĩ rĩu rĩngĩ rĩa kerĩ ũgatũma ciugo itakĩrĩte igana rĩmwe ũcoke wamũkĩrĩre kana ũramũkĩre ndũmĩrĩri ĩragũtarĩria ũhoro wĩgiĩ marĩhi ma gũthondekithia skiza tune yaku maciringi 2,000 tu. Nĩ gũtũmĩrwo link upload copy ya business registration certificate na ũgĩkorwo nĩ wandĩkithĩtie biacara yaku akorwo ndũmĩandĩkithĩtie ũgũcoka wĩingĩre kũrĩa wĩkĩre kĩbandĩ gĩaku na ucoke wikire pin we ugukorwo uri mbere. Tugucokerie ngatho muthikiriria ni tondu wa guthi na mbere na gututhikiriria. Muthe ni muthenya wa keri no nguririkania ati ungienda gukorwo githoma murutani kana murutwo wa KCSE murutwo wa KCP kuria kwando metagwo View Sasa Elimu ni urumbuitio no kume download kuria kwa Google Play Store kana kwa App Store uhota gukorwo ugithoma uria kwagirire. Skiza tune ya Waga niĩ nĩcio ndenda gũkũnengereria ngwĩre ĩkĩra ĩno ya driver na nĩ *811*337# ona gũkĩrĩ na ya wines and spirit nĩ *811*382# arĩ thinacara ndagĩka 20 mũciĩ wa Tuginotana mũthenya wa ira kũrakĩrĩ mũthenya wa International Women's Day na nĩ kũrarĩ na mbica nyingĩ mũno na magongona maingĩ mũno na nĩ tondũ wa mũrimũ wa COVID thikũ ici andũ mĩcemanio ĩrekagwo online wakone andũ marĩ na magongona magacemania gĩkundi oro kĩnini igongona rĩu rĩgekwo online andũ makaina biririnda magatambũra atumia makamacokeria ngatho na makamera ũrĩa marĩ abata. Nĩ ũramicire mwago ũcio wothe nĩ tondũ ndũngĩrahotire kũingĩra kũrĩa mĩtambo-inĩ tondũ ndũrĩ na bundles. Akĩrĩguo tũrakwĩra atĩ rĩu Safaricom nĩ marathiĩ na mbere kũnyitĩrĩra a Kenya nĩ tondũ nĩ moĩ maũndũ nĩ maritũ magakuongerera 500 MBs cia mũthenya waku browse kiria urenda kuona werorere utigirire ati we ugutirĩ ũndũ watigwo arĩa marenda ku upload indo arĩa mendagia indo kũrĩa mĩtambo-inĩ mũndũ kwendaga mwana wake athome tarĩu nĩ tũrakwĩra mũno ũrĩa ũngĩthoma gũkũ kwa Inoro ũrabatara bundles kĩo tũraikũra ati Safaricom wahinya *544# hau nĩ kũgũra tũragũra *544# niho tuguraga bundles no nigetha uheo ici cia free of charge ni *544*0
ugekira 0 arafu hash warikia gwika uguo we ni gukorwo ugitwika ati ni ukwigwatira bundles free of charge. Nawe muthikiriria rucini rwa omothe ririkana twina besha shiringi 260 no gukorwo ni we ciguthie kuri we. Ririkana ni twambiriria gwika draw kuri we na to besha icio turi nacio 260 kwina thimo kwina airtime we riu niwe ukwigwatira tathie kuri kwa M-Pesa paybill number wikire 5668989 account name na Inoro umuthe tukwena shiringi 520 no gukorwo niwe ukunengerwo oya thimo yaku uthie gwa 5668989 account name na Inoro amount na shiringi 100 we uri besha-ini. Draw ya ndora mambiririe gutuma thinashara thaimwe thaigire thaithatu na thainya mebesha-ini aya tugicokereria ri to nginya tukunengererie kindu gitagwo besha icio. Tumwitaga Elijah Miller rubaro etagwo muthenya wakwa wa kinya ona umuthe waku no ukinye tukunengererie shiringi 260 urio hau ukirotheriria andu makihotana besha ndugithie kure kwa M-Pesa paybill number wikire 563 account name wandike Inoro amount wikire shiringi 100 were uhare uri gukorwo ri besha-ini. Ririkana draw turameka oria iroka uguo tuma maita maingĩ otore ungihota thie kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name wikire Inoro na we wikire amount ya shiringi 100 uri besha-ini na kuma hau ugukorwo ukibrowse bila wires. Ugienda gukorwo wi mundu wi mbere maundu mekiko kamenyaga we wa mbere kure mitaibo-ini ya ukinyaniria riu nikuo thuguri ukoragwo ni kwendia indo ni migunda ni matakaya o kiria giothe ungienda tondu woyaga mbica ugekira mitambo-ini account-ini yaku no andu aria mekure rurenda-ini makaciona no gatwika wa kwendia mbeu njithi aria mamenyete teknolojia ni mamenyete thiri ya wonjoria kuria mitambo-ini kana ni WhatsApp kana ni Facebook ni Twitter ni Instagram o kuria guthi ungiingira guku watonya ufataraga o bundles peke yake na nikio Safaricom to ni mekwenda gukorwo uthiete riu ni kumira turakwira horo wege maine na bundles 500 MBs free of charge muthenya waku wagire toga withondeke thondeka biashara mikurie menyekana makiria na no *544*0# wona weka uguo ni ukwigwatira 500 MBs free of charge o muthenya ugacihuthira thiini wa mathaa 24 nethi na shara na ndagika 28 twatigaria ndagika nini muno turore maria mari gatheti-ini muthenya wa omothe no nguririkanie besha ni nyingi besha ni njaga no wike nacio maundu maingi ni turakuhura njeki kuria gwa 5668989 account name Inoro amount shiringi 100 na wine wiruke na besha shiringi 260 kuri na andu makuhotana ya time ya shiringi 5,000 ono no kuri andu mekuinuka na thimo njaga ya smartphone. Aikaria gatura ginya gitura gathangari o ginya muthangari o kene maiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe ni uraigua wina guoya wa kigeranio ndukamake. Sasa elimu ina mathaa keheri ma revision maria maharĩrĩirio ni arutani mega tu kuma gũkũ bũrũri-inĩ. We are here to save you. KCP 2021 you will pass. B and A. Revise and revise. Ndĩgatuĩka revision kuma hau thimũ-inĩ yaku. Kĩrĩ gĩthomo kĩa primary kana secondary wamũkĩrio hau thimũ-inĩ yaku. Ukuhinya elimu na ũcagũre kĩrĩa ũrenda gũthoma. View sasa ni yako sasa. Mure magatheti nitukurora gatheti cito gatheti ya Taifa Leo irauga atia ndoa ya BBI yaingia doa kihiko kia BBI kana girimitire kanero ne president na Uhuru kana president Uhuru Kenyatta na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga kiri na maroro maingĩ kuona kuri na andu mambiriria gutetia kana hihi murutithaniria wa wira gatagati ka Uhuru na Raila Odinga.
ira nä kå rarä na matanya kä geranio gä a grade 4 nä gä gå korwo gä kä ambä gä othe bå rå ri-inä no nä kä rakä rä na mathä na maingä må no kå mwe gå gä tuä ka atä gä tinakorwo gä gä kä ka kana kwambä rä ria ririkana kä geranio gä kä kä mä tambo-inä ä yo kinyanä ria kå rä a arutani anene a mathukuru matanyä two gå korwo magä kä ruta nä getha arutwo makorwo magä gä ikaria tå gå thiä mwe kwa mwe nginya katathi-inä ga kenda nä amu icio nä cio ciä katathi-inä ka mbere ka ngathäti ya Taifa Leo na twaingä ra gå kå kwa dondo za hapa na pale na demo afurusha mpenzi wa kula tu bila kutoa kitu. Mwiritu mwena igatete mundurume mari ndogo thutha wake kurega guthiaga wira o rucine okiraga kuona movie akiriaga agithambaga na kuhuthira thitima na ndathukumaga oro na ndururu. Reke tuge rwake rauga nikioja baba akitoa binti kwa mumewe. Muthuri umwe ni aragerire mwari kundu kuria ahikite thutha wa kwirikana ati ndanakenio ni kihiko kiu. Aragerire mwari thutha wa wiki igiri gukorwo ari kihiko-ini giake. Reke tuingire tu wazo bonzo na njira nguhi ni mundu gwitwo Ruto mararia na Raila. Mundu gwitwo Ruto ni orio we na wewe ulijisikiaje kunyoroshwa Kabuchai no agakimwira inauma lakini nashukuru kuna vile huyo majimbo wa Kalasinga ako na uhusiano na Kalasinga wenye siasa kali. Gatheti ya Taifa Leo, gatheti ya Business Daily irauga ati arutani na atongoria makanitha orodumwe na marigitari marerikana ni meguikio ja thiini wa bodi ya kuria kwa NHIF. Nigukoretwo na guthuthurio kwa NHIF Act kwitukira thirikari marauga ni mekuheria ma directors atatu kuma kuria kwa rutani kwa marigitari orodumwe na andu metagwo ahujia. Uhoro uyu ni gukorwo gitwarwo ni munene wa watho cikaratathi-ini kau gakana mbeca iria irogotagwo kuma kuria aruti a wira ni NHIF ni ciringi bilioni 58. Share ya Safaricom negwete kwa kahinda ga thikũ inyanya ni yeheretie ciringi bilioni 124. We karatathi ka muthia ngatheti-inĩ ĩno ya Business Daily irauga ciringi ya Kenya igicenjanio na dola ni ciringi 9.6 ndarikia gatheti icio ni ndi gatheti ni ya The Standard na ndakora ate ni migaro na matanya maria marari kuo ati gatagati wa ngeithi cia President Uhuru Muigai Kenyatta na mutongoria wa ODM Raila Amolo Odinga riu ni urahana toraringa ihiga umuthi ariguo turakungwira miaka 3 kuma riria ngeithi ici cia geithanirio riu ni kuri na guoya na gutuika ati matirehokana gukituika ati kuria mwena wa Uhuru ni marenda gukungia wara aria memwena wa Raila no na kuri oguo aria makirekuo thiini marakiuga gutire na maundu moru na ningi kungigia ihuhukania tikuga no nginyagia meri kana ndege ituike ni yakigwa katathi ga kana na ga gatano kena ndeto ici na nituguthi tugumenyithagia uri guthie na mbere ugikikaga muthenya wa umuthi ugitanyo ni gukona mucemanio gatagati wa atongoria muthenya wa umuthi iringi cia kianda nicio kungwiri wa muthenya wa ira wa muthenya wa atumia thiini wa thĩ yothe ni ndagikora mutumia uria ukitumitwo kuma kuria Ngeretha ugwitwo Jane Marriott agikongwira na atumia kuria gicua-ini na arauga ati bũrũri wa Ngeretha ni ukunyitanira na wa Kenya hari kuhukia pio bara ya kuruithia airitu. Mutumia wa mutongoria wa bũrũri Margaret Kenyatta ni aroririe atumia aingi aria marenda gukorwo magitongoria mathina berna kuhuranira iturwa ngorani handu ha guikara thi metereire magakorwo makiamurwo. Araragia muthenya wa ira tukiririkana International Women's Day kana mutumia wa mutongoria wa bũrũri ni arakorire akihinyiriria atumia methe kana mathi marugame iturwa na marugame kuria utongoria-ini either ni thirikari nene kana ni thirikari cia matura agithii na mbere na gucokia ngatho ni tondu wa atumia aria makoretwo mathuritwo gicunji kia 23 kuria bunge-ini ya bũrũri. No araugire ati twina maundu maingi muno maria turabatara gukorwo tugika nigetha tuhote gukorwo tugikinyaniria ciiraniro na iroto cia atumia gukirugama. Rekei tuthi na mbere na kurutithania wira twi hamwe na tutegucokana thutha twitikitie na tutigirire ati ni twambiriria na ithui tugigacoka guthie kuria kungi twambiririe mucii-ini tuthie mathukuru-ini na twambiririe na ciana cito. Uhoro ucio uri karatathi-ini kau ga keri. Karatathi ga gatatu muthikiriria wa Inooro FM ni ndeto cia Meghan mutumia wa Prince Harry na ni akoretwo okiri
araugĩrĩire family ya utongoria kana family ya uthamaki wa Queen Elizabeth, makiuga atĩ nĩ makorirwo makĩmũmenereria nĩ tondũ wake gũkorwo arĩ mũirũ na nĩ akinyire handũ nginya akĩenda kwĩruta muoyo. Araragia na ceceni ĩmwe ĩtagwo CBS kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Mũirĩtu ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 39 ũrĩa nyina nĩ mũndũ mũirũ na ithe nĩ mwerũ, arauga atĩ atanahika ndamenyaga maũndũ ũrĩa megũkorwo magĩikarĩte, no thutha wa gũikaranga kĩhiko-inĩ nĩ aikarire na agĩkinya handũ eciririe kwĩruta muoyo nĩ ũndũ wa ũrĩa anyũrũragio, agĩthekagĩrĩrwo, akĩragwo nĩ mũndũ mũirũ, na akorio nginya mwana ũcio akuĩte rĩ agakorwo mũndũ mũirũ kana gũgathiĩ atĩa. Kũrerĩkana interview ĩno ĩrekirwo nĩ mũthaki wa mĩthako ya ngerekano na akoragwo akĩrehe tabarĩra ngũrani gwĩtagwo Oprah Winfrey. Meghan ndanakorwo akĩhithũria nĩ amamwĩkire ciĩko icio, no nĩ arokĩrĩire mũirĩtu ũrĩa ũhikĩtio nĩ William wĩtagwo Kate, akiuga atĩ nĩ amũmenereirie kana nĩ akorwo akĩmũnyũrũria ataneka ũhiki ũcio. Nĩ macũngĩrĩire kwĩyeheria thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo ya ũthamaki na magĩthiĩ bũrũri-inĩ wa Amerika. Mũndũ ũyũ wĩtagwo Meghan ena ũkũrũ wa mĩaka 39 nake Harry ena ũkũrũ wa mĩaka 36. Harry araugire atĩ baba wao thutha wa kũmwĩra mathĩna marĩa aragerera, baba wao nĩ acokire akĩmwĩra andĩke marũa na thutha ũcio ndaigana kũmuoera thimũ nĩ tondũ wa kũhikania. Ĩtagwo atĩrĩrĩ, mĩciĩ nĩ ndo nĩ ndogo, kwoguo nĩ ĩigananagio nĩ ndogo. Mĩciĩ rĩ, na nĩguo tũngĩerirĩirie kũu hakwe kũrĩ mweri 8 bũrũri wa Kenya nĩ wagĩire na ithurano cia mwaka wa 2017. Mweri 11 President Uhuru Muigai Kenyatta nĩ anĩrĩirwo ta mũhotani. Kũrĩ mweri 18 mweri oro ũcio wa kanana, mũngano ũrĩa wakĩrĩ mũtongoria waguo wĩ Raila Amolo Odinga wa NASA nĩ mathire igoti-inĩ rĩa Thubulimu kũregana na maumĩrĩra macio. Kũrĩ mweri wa kana September 1 igoti rĩa Thubulimu nĩ rĩateanĩirie kũhotana kwa President Uhuru Muigai Kenyatta, na kũrĩ October 10 NASA makĩanĩrĩra matigetĩkĩra gũthiĩ ithurano-inĩ cia kerĩ. October mweri 25 nĩguo gwakĩgĩire na mũngano ũrĩa wetirwo National Resistance Movement nĩguo wombirwo. October mweri 26 nĩ gwacokerirwo gĩthurano, na October 30 Uhuru Muigai wa Kenyatta akĩanĩrĩrwo tarĩ we mũhotani. Januari 30 mwaka ũrĩa warũmĩrĩire wa 2018 Raila Amolo Odinga nĩ akĩhĩtithirio ta president wa andũ. Na kuo kũrĩ February 6 Miguna ũrĩa wagĩteithĩrĩirie Raila kwĩhĩtithio agĩtũmwo na agĩcokio bũrũri-inĩ wa Canada. Kũrĩ mweri wa gatatũ mwaka oro ũcio tarĩki 9 Raila na Uhuru nĩ manĩrĩire atĩ nĩ magĩa na ngeithi cia gĩceceng'a, na kumagia hau iria itũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo tũrakũngũĩra mĩaka 3. Kũrĩ November 27 Uhuru nĩ akĩrugũririe BBI na riboti ĩyo ĩkĩambĩrĩria. October mweri 21 BBI riboti ĩno nĩ yakĩrugũririo kũrĩa Gĩthii, na rĩu wongania wa signature nĩ wekĩkire kũrĩ November 25 na January 26 rĩu tũkinyĩte 2021 ĩtuĩka atĩ IEBC nĩ yahĩtũkirie thaĩni icio. Kũrĩ February 3 nĩ ndona kũrĩa Siaya County ĩgĩtuĩka nĩyo ya mbere kũhĩtũkia riboti ĩno ya BBI. Kũrĩ February 23 nĩ kũrĩ na county makĩria ya nuthu iria ciakĩhĩtũkirie riboti ĩno nĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka thĩinĩ wa BBI kuma rĩrĩa kwagĩire na ngeithi cia gĩceceng'a. Nĩ ndakora rũgano rwa atongoria matiganĩte gwata arĩa mekũrĩa kwa ODM magĩtuĩka atĩ nĩ marona ta kũrĩ ungumania ũkungĩtio kana wara ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa ngeithi ici, no nĩ ndagĩkora atĩ nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo gwĩkĩka mũcemanio thutha wa ũrĩa ũrakĩbangĩtwo mũthenya wa ira gũtuĩka ndũna gĩkĩka. Ndakora mũtongoria ũgwĩtwo David Mũrathe, ũũ nĩ mũnini wa mũikari gĩtĩ kũrĩa kwa Jubilee. Nĩ ndakora mũndũ ũgwĩtwo Junet Mohamed, ona nĩ ndakora mwaria ũrĩa kana mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa bunge na nĩwe tũgũkorwo nake mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ ũgwĩtwo Amos Kĩmunya akĩaria thĩinĩ wa ndeto ĩno ya ngeithi cia gĩceceng'a. Ici ciĩ karatathi-inĩ ga 4 na ga 5, ona guoya wa gũtuĩka atĩ kwaya citigũkorwo igĩthiĩ na mbere makĩria. Thutha wa mũrimũ wa COVID-19 gũkorwo ũkĩte maũndũ maingĩ mũno nĩ makorirwo makĩrũgama.
gukura guotonga wa bururi andu amwe makifutwo mawira na bururi ukiamba kurugama ni kuma tariki 13 mweri wa gatatu mwaka wa 2020 kurerekana ni mwaka umwe thutha wa murimo wa COVID-19. Page 7 irauga ati andu aria mamukagira mbeca ati mbeca iria matumagirwo ititumagwo ciothe mwaka wa 2017 andu 5,000 kuma Siaya na Bomet ati mamukagira ciringi 75 mekuheo mbeca icio kwa kahinda ka miaka 12 mbeca iria ikurugamirira irio githomo oro undu umwe na ugima wa mwiri. Kurarikana ati Teacher Service Commission ni kamiti ya kwandika arutani ni fagite gucenjia arutani aria marerikana maikarite mathukuru-ini gwa kahinda ka miaka 9 ni arutwo kana ni arutani 30,000 eno ni kurehe ndugamano gatagati ka ngwataniro ya arutani na ti oro undu umwe na kamiti ya kwandika arutani. Page 8 horo wigie kuririkana Benjamin Mkapa ni wambiririe kura bururi-ini wa Tanzania ahuria bica ni moritio matume bica icio ciao. Reke tuthiete cia mundu witagwo mubunge wa Mathirari Gathi wa Gachagua arerikana ciringi iria milioni 200 augaga ati ni wira arutite gutire kindu ta kiu ithuthurĩtio igatuĩka itinoneka kihumo kiaguo ta gĩgwĩtĩkĩrĩka. Marerikana ati rĩrĩ mbeca ici rĩ ni ciina ciuria nyingĩ mũno iroranio tiogo ti kuonerwo maronerwo to maraugĩte ni kuhurwo marahurwo ni mirugamo ya kiuteti gutire kindu ta kiu niguo kuratuĩka. Ke tuthie page 14 rĩ is not it mundu gatiraria kiundu fulani ni mundu weka atiriri ni mundu wareirio ehoniriria na kuwa ingi na mbeca ari ngirimiti ya kuria gwitagwo Faraja arathia aho arathia ketagia ndogo ari horo ria we wama arathia kihu agethuragiria andu ni kuhona oi ndikugona goko Kenya rugano ru no rugetuike taguo iharo-ini kwina ki iharo-ini kwina mibira igukorwo igiuka gatagati Manchester City ni koretwo imakite thutha wa kuhurwo bao 2 gwa kibogo ni timu ya Manchester United. Betika cia UEFA Champions League no igukorwo igithina mbere timu ya kuria gwitagwo Juventus tugukorwo tugikinikana ni gukorwo gikimurikwo na njira nene muno. Page 1 ya gatheti ya Nation irauga ati horo wigie ngeithi cia gicecenga iria turahingia muthenya wa umuthi ni mweri kana ni mwaka umwe turauga atiriri ati ni igeria ria muthia ria gukorwo tukihonokia ngeithi ici cia gicecenga thutha wa mucemanio urabangitwo gutuika ndona gikika thiini wa thingira wa iregi muthenya wa umuthi ni kuri na riboti ati atongoria a ciama ni megucemania hwaini wa umuthi thiini wa mucemanio wa muthia wa kugeria kuona kana ni megukorwo magietha gatagati ka ODM na Jubilee gucokereria thayu uria urakiriho hau kabere ni cia ngeithi cia gicecenga utongoria unyiti wa baru no tati wa 2022 uria uracangira muno hari gutuika ati riu uhoro wigemene na ngeithi cia gukorwo igikeinaina ha kienda ni ndakora ni mathina maria kirathi kia kana grade 4 marakorio magicemania na muthutha gukorwo makiambiriria kigeranio kiao kia neki muthenya wa iraririkana kigeranio giki ni gukorwo gigicangira gicunji kia 20% kia point iria mekuvatara riria megukorwo magithie grade 6 marekie matonye thiini wa junior school ici ni ndakora ni itamburukitio wega karatathi-ini gaka oro undu mwe na kamuthia ka ngatheti ino ya Daily Nation hena kabica gathaka muno gatuiritu twi grade 4 tugithoma kuria mwena wa Nyeri thukuru wa Good Shepherd kuria maragithoma uhoro wa maundu uria mekagwo thiini wa githomo giki gia CBC. Ne thaa imwe itigaritie ndagika 16 turirikana ati kwina mbeca guku ciringi 100 no 260 na tukunengereria andu eri twina thimu twina mbeca cia airtime ni kuria kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name inoro amount ni ciringi 100 wewe mbeca-ini. Twathie kuria bururi-ini wa Ngeretha Prince Harry na mutumia wake Meghan ni marari karire thi na mumemerekia witagwo Oprah Winfrey na marahithuria maundu maria mahota gukorwo makirehe mwanangiko munene kuri family ya Queen Elizabeth niyo itagwo Royal Family metagwo the Duke and Duchess of Sussex marerikana ati ni mararekereirie gicanja makire gikoretwo kimahanekeire
thutha wa Meghan kuga ati ni akorirwo ahinyiriirio na agaikio nja kundu kuria gwatumire nginya ende kwiruta muoyo ni oragio rangi wa kana karia akuite ni akoretwo amenereirio na guthutukana muthutukanio wa gikonde undu uria wacungiriire aya eri makoro makieheria kuma nyumba-ini yo ya uthamaki na magithamira bururi-ini wa America. Prince Charles niwe ithe wa mundu witagwo Harry Prince oro ndomwe na William. Kurerikana ati Prince Charles ni akinyire hando akirega ginya kuyagira murio thimu ndura wacungirire andu aya eri makoro makieheria thiini wa nyumba-ini yo ya uthamaki ndura menererio ni andu amwe a nyumba cia mohoro oro ndomwe na nyumba yo ya uthamaki gukirikana ati aya eri no tha cia muingi makoretwo makiethera athaki a mithako ya ngerekano kuri America na athaki a mibira ni makoretwo marite iguru rigie kwiitorora kwa mundu witagwo Prince Meghan kana Princess kana mundu witagwo Meghan oro ndomwe na Prince Harry. She page 3 page 4 cia mucemanio cio witetwo umuthi kuria thigiraine wa iregi witetwo atongoria aingi a kiuteti Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Gideon Moi, Moses Masika Wetangula, Alfred Mutua, Kivutha Kibwana, Charity Ngilu, Wycliffe Ambetsa Oparanya, on Hassan John Mwite o magigeria guthairira ngeithi cia gicicinga gatagati ga President Uhuru Kenyatta na mundu witagwo Raila Odinga. Mundu witagwo Kevisho ni okirirwo na njira nene muno ukirikana ati ni rathatia mihango ya ngeithi cia gicicinga. Atongoria aria makuruhanirio na ngahiha cia thutha wa ithurano kuria Matungu na kuria kungi ni marakinyirio mbere ya mucirithania mambiriro ni Rashid Echesa, Silas Silvanus Osoro na Cleophas Marara. Makirikana na maracokire kurekererio no Echesa no eguthi na mbere na guikara kuria jera. Wathie page 6 na 7 ni twahutirio uria atumia guku Kenya marakongoire muthenya wa atumia. Hari kaire tukarahairwo ngoga ni Queen getagwo Sadia Hussein, karahairwo ngoga ya njega etagwo Commonwealth Points of Light Certificate ni Her Majesty Queen Elizabeth. Karatathi ga kanana ni cia kieha gugitaririo uria muthuri umwe avangire akiriha nyanake na magituika ni matharikira murio na kurikia kumuraga. Ndakora mundu gwetwo James Mahinda, Eddie Kariuki, Rafael Wachira, Joyfrey wa Rutumo na mutongoyo gwetwo Stephen wa Ng'ondu ni marakoretwo magikinyo igoti-ini na magakorwo mahingũrirwo thitango cia njuragano. Kuratuika atiriri ni makorirwo makirihwo ciringi 100 imbeca cia kwambiriria nigetha macoke marihwo balance ya muigana wa ciringi 60,000. Ati na mbeca icio ni ciahuthikire gwaka kanyumba ka rumu 2 na riu ni matariirio o mundu wira uria arutire nigetha matuike ni makiga kana ni makihota kuraga njamba iyo. Kuratuika atiriri ati ndereva ya muthuri uyu mutongu niyo yaheirwo wira wa gwetha aria megukorwo makibanga kuraga mundu ogwitwo Mwangi ni tondu ithe ni athanite. Kuringana na wira uria urutitwo urorani ati ithe uria niwe ukiri wa mbere gukorwo akihingurwo thitango ni akorwo akimura ati heka wira arenda arutirwo na arenda mundu ungituika ati ni ekuraga murio ni kuringana na ndeto iria ikirekereirio. Kuratuika Mwangi muthia onirwo ari muoyo mweri Dithemba mweri 31 mwaka wa 2020. Kuringana na thuthuria ni kuratuika ati dereva ni ethire wa Rutumo na magituika ni mavanga kuraga murio na niguo macokire magituika ni mariria Kariuki na Wachira acio ana na magicoka magituika ati ni macemanirie mukawa umwe we igweta kuria Nyeri na magituika ni makorirwo magigika giko giki thutha-ini. Ici ni ndeto cia kieha cia family na njuragano ni tondu wa itumi itiganite. Cia karatathi ga 10 ni gutuika ati riu murimu wa COVID ni wongererekete muno na ni kuratuika ati kwaya gukorwo na itena ria gatatu ria murimu uyu uria wambitie gukorwo ugikira guoya andu matiganite. Kuringana na ataramu marakiuga ati murimu wa COVID-19 ni wongererekete, koguo a Kenya ni moritio gwatane mutongoria ogwetwo cabinet secretary wa gima wa mwiri niwe mutahi wa Kagwe arauga Kenya ikarai murorete mwe maitho mutikae gutika ni mwakorwo ni kihukanio giki. Page 16 ni kakari
nĩ katuni kega gegũkũ mũthenya wa ũmũthĩ harĩ na ngeithi cia gĩcicinga gatagatĩ ka Uhuru na Raila Odinga nĩ kũgeithania mageithanĩtie na harĩ na andũ maracuhĩrĩra haha Musalia Mudavadi nĩ acuhĩrĩra ngeithi icio na rungu rwake kwĩna mũndũ wacuhĩrĩra wĩtagwo Gideon Moi no harĩ mũthuri wĩ haha ũrahũra ndarama wĩtagwo James Orengo igeranio cia grade 4 nĩ irambĩrĩirie mũthenya wa ira na irambĩrĩirie na mathĩna maingĩ mũno ũguo nĩguo ngathĩti citũ ihana mũthenya wa ũmũthĩ ririkana 5668989 account name Inoro amount ciringi 100 wĩ mbeca-inĩ ciringi 200 ma 60 no gũkorwo nĩwe cikũũkĩra kũrĩ we no gũkorwo nĩwe kwamũkĩra thimũ no gũkorwo nĩwe ũkũheo airtime ya ciringi 5,000 reke tũkũhũre njeki rũcinĩ rwa mũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday, terrific Tuesday. Mugambo wa murimi ukireherwo ni Milk Booster Nutri-Leak kuma kambuni ya Nobruk. Gatirembia harĩ mũndũ ũrĩa ũtathondekaga kahũa nĩ kiro. Ũrĩmi wendaga mũndũ ũrawenda wenda tĩri naguo nĩ ũkwendaga. Ũngĩkorwo ndwendete tĩri tigana naguo tondũ nĩ mũkũgĩa thũ. Ũrĩmi nĩ science na to science nĩ pure science. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitete muthengi wa urimi na guoko kuoreo ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 22 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kiambu. Murimi wa ng'ombe ya iria ira tũrarĩ na Patel muhindi murimi mwega muno wa ng'ombe cia iria na nowe twi nake umuthi ira ni aratwirire ati ng'ombe ciake niguo cikare wega ni aciheaga Milk Booster Nutri-Leak. Mimi nawapatia ng'ombe yangu Milk Booster. Tumeona kwa ng'ombe kubwa inaongeza butterfat, lakini kwa jao inafanya vizuri sana. Kutoka mwezi 3 kwenda juu mpaka mwaka moja inanyorosha mwili kabisa. Ningemwambia mtu kama ako na nia kabisa ya kuangalia wajao vizuri atumie hiyo Nutri-Leak. Murimi hati kiama thie duka-inĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũgũrĩre ng'ombe yaku Milk Booster Nutri-Leak na kuma hau we nĩwe ũrĩheanaga rũgano rwa Milk Booster Nutri-Leak. Milk Booster Nutri-Leak ĩ duka-inĩ ya indo cia ũrĩmi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Mũrĩmi ũmũthĩ ndĩ gũkũ Kiambu na mũhĩndĩ o ũrĩa tũrarĩ nake ira ũrĩa ũrĩmĩte ng'ombe cia njacĩ ũmũthĩ nowe ũramũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi no ũmũthĩ twĩ mũgũnda-inĩ wake wa mboga. Kwa majina naitwa Mini Patel, mimi nalima hapa Kigwa. Tumeanza kulima horticulture kama mwaka 2 iliyopita na tunajaribu kukuza aina ya mimea tofauti, sio mimea moja, because ukienda kwa soko hata mwenye hiyo banda ama mwenye duka hataki kitu moja, anataka vitu nyingi. Sio mzuri yeye anunue vitu nyingi kwa watu wengi, wanapendelea kununua mboga yao yote kwa hiyo duka ama kwa hiyo hoteli kwa mtu mmoja. Patel we ena uge wa mwanya mwena-inĩ wa ũrĩmi atĩ bata nĩ ũkũrie tũindo tũnini no ũkũrie indo nyingĩ o ũrĩa ũngĩhota. Mũndũ enda agũrage harĩ we. Ũguo we ũkũragia thũkũma irĩ theri, waru kana mboga, kwarunda ukabira na kigokora, haha ni wega uthome. Hapa tumelima vitu mingi, tumelima pilipili, tumelima guashe, tumelima pilipili aina kama 3, tumelima kitu inaitwa aubergine ama eggplant, tumelima paka beetroot, turnips, mboga aina yote tuseme, na herbs kidogo, na hiyo vitu yote inatakikana kwa maduka. Hii wahota gwiciria ati Patel alimaga maeka na no handa kia maitho hatikĩrĩtie eka 2 no mũnyaka nĩ atĩ we ndahũthagĩra ndawa kana fertilizer gwake mũgũnda, arĩmaga ũrĩmi organic. Hapa tumelima vitu mingi, tumelima pilipili, tumelima guashe, tumelima pilipili aina kama 3, tumelima kitu inaitwa aubergine ama eggplant, tumelima paka beetroot, turnips, mboga aina yote tuseme, na herbs kidogo, na hiyo vitu yote inatakikana kwa maduka. Ahandĩte indo ciake na raini, haha na raini 2 cia kabici, na wona ciehera agakorwo agĩkĩra kĩndũ kĩngĩ, na kĩu nĩkĩo gĩtagwo na gĩthũngũ crop rotation. Na mũthenya wa rũciũ nĩ tũkaranĩria na mũtaaramu nĩguo tũthome wega kĩmera gĩkĩ gĩtananjĩrĩria rĩ nĩkĩ tũkũhanda na crop rotation itũ mwaka ũyũ rĩ ĩgũkorwo ĩhana atĩa.
tumia makojo ya ng'ombe, tuna tumia makojo ya ng'ombe, tunazana machakula tunakula. Najua sasa dunia imepinduka, vitu zinakuwa organic, zinakuwa mzuri. Zamani ulikuwa unaona mboga hata kama sukuma haimei Mombasa, hata cabbage haimei Mombasa. Siku hizi zimeanza kutoka, science imesonga mbele. Hii .com imebadilisha dunia. Patel, andu aingi no meurie wenduke na munyaka muno ati indo ciaku wendagiria ahinde aria angi. Biashara yangu haitegemei Wahindi. Biashara yangu inauzwa kwa kila mtu ambayo iko na pesa taslimu ya Kenya. Mimi nauza. Ni uhete ng'ombe yaku Milk Booster Nutri-Leak. Wona wahe ng'ombe yaku ni kugia energy, proteins na vitamins ugwe hote kurutairia wega na hote gwitiria mirimu. Milk Booster Nutri-Leak ni mutukanio wa mwanya uronekaria mbere Kenya. Patel, hari indo ici ciothe uhandite ri niki wona akina mbeca na njira njega? Inategemea na vile soko iko. Boga ikikosa Nairobi, hata cabbage yenyewe iko na pesa. So ile boga hapa ile mimi nakuza kabisa, hii artichoke ndio iko na pesa. Naweza kusema hata pilipili ingine tunaita pilipili ya watu ya kutoka Ethiopia wanapiga berber, hiyo iko na pesa. Iko na pilipili ingine inaitwa habanero, iko na pesa. So vitu yote iko na pesa. Patel, kuringana uria wonete ri Mukenya no ahota kurima indo ici cia mieri 3. Nafikiri horticulture ni kitu ya kusema mtu akijitolea. Information ile ya ukulima iko kila mahali, iko hata kwa hiyo simu yako, iko kwa internet kila mahali. Lakini kitu ya muhimu sana ni crop rotation pia, sio upande hiyo kitu umepanda hapo. So ujue familia ya ile mboga unapanda, siku ya umevuna urudi kutengeneza hiyo kitanda na mbolea na upande familia ingine ya mboga hapo. Sio ati unaenda kutafuta mboga ingine, lakini ni hiyo tu. Record keeping ni kitu ya muhimu sana. Otoria kukwirite crop rotation ni kindu kia bata muno, na muthenya wa rucio nitukaranĩria na mutaaramu uria ugatuthathaurira kinya makiria. Patel, we kuringana uria ukoretwo ukirima ri bururi witu wa Kenya ri ndirona tungirima wega no tuhote gwiteithia. Wahindi wako bilioni 1.4 kwa hiyo nchi yao. Sisi Kenya tuko 40 million peke yake. Kama hawa wanaweza kujilisha na wa export vitu ya kukula, na sisi ni wa Kenya na tuko na shamba za kutosha, mbona tunaleta chakula kutoka nje? Ati ahindi aria meidia ni 1.4 billion na ni mahotaga kwihunia. Patel agakiuria ithuĩ twe milioni 50 na guku ni kundu tungirima na twehunie tutakugura indo na nja. Na ni haha ngeuria tungiamba tugura indo na nja ri na githe murimi witu tutioi na guoko kana nikio hihi tutakirimaga wega? Nie hau ndikuongerera, na ni undu wa wira mwega wa Patel njitikiria kumukunura na kumunengera muthigi wa makundo 3 ariguo muthigi wa Ithekanyi mwena-ini wa urimi niguo heanage kiria kia urimi wa indo cia mieri 3. No muthi muthuri ti Patel niwe watuika thiini wa Kenya muthuri wa mbere kwamukira mithigi iri, wa mbere uri wa ng'ombe na wa keri wa indo cia mieri 3. No ni wega we murimi wa ng'ombe ya iria nguririkania ati Patel toria turaritie ira ni ahuthagira Milk Booster Nutri-Leak na nikio ng'ombe ciake ni thaka muno. Mimi nawapatia ng'ombe yangu Milk Booster. Tumeona kwa ng'ombe kubwa inaongeza butterfat, lakini kwa jao inafanya vizuri sana. Kutoka mwezi 3 kwenda juu mpaka mwaka moja inanyorosha mwili kabisa. Ningemwambia mtu kama ako na nia kabisa ya kuangalia wajao vizuri atumie Milk Booster Nutri-Leak. Ina kiria giothe kirabatarania thiini wa ng'ombe yaku, kiri vitamin, energy, proteins na minerals, na edukaine ya indo cia urimi iria i hakuhi nawe. Ni undu wa uhoro makiria wigie Milk Booster Nutri-Leak araniria na ofitha uyu kuma Norbrook 0722 76 3396 0722 76 3396.
na nĩ wega mũrĩmi ngũririkanie atĩ gũkũ kwa Inoro FM nĩ tũrakũhũra njeki na ciringi 100 gũthi na igũrũ. Ningĩ no tũkũhũre njeki na thimũ ya kwendeka andũ-inĩ, ona ningĩ credit ya 5,000 no nĩ wagata voucher na ciringi 100 nĩ kũrĩ paybill number 5668989 nayo account wandĩke Inoro. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kegwa Farm nĩ Kiambu kwa mũrĩmi ũrĩmĩte ategũcoka na thutha na we arĩmaga indo organic. Njeta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcoe. Mugambo wa mũrĩmi warehirwo nĩ Milk Booster Nutri-Leak kuma kambuni ya Nobu. Ciana ciakwa ithomete na mũgũnda, nyũmba ĩno nene ũguo ya mahiga nĩ ya mũgũnda, ona karia gaka wa gwĩkua rĩ kaumĩte oro mũgũnda, niĩ ndĩaga tĩri ta mũthwa. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kuona kĩndũ tiga gũtuya maru matheri, no nginya ũhoe na ũrute wĩra. Nĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Fidelis Wang'ang'a arĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Draw ya kuheana ciringi 260 njĩra yũkĩte. Wetereire kĩ? Inoro Roshine. Miaka 3 ya ngeithi gatagati ga President Uhuru na Odinga, ataalamu na muingi makiruta mawoni. Bunge ya Uasin Gishu iraikia kura ya ndereti ya BBI ũmũthĩ na bara ya kuhitana na Joyce Ibango kunyitithio Thinga Murang'a. Nĩ rũcinĩ rwega Jumanne no ya tarĩki 9 ũyũ wa 3 nĩ gĩkeno gĩakwa gũkũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Njĩtĩkĩria ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie rĩu arĩ thaa 1. Fidelis Wang'ang'a. Kũrĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ mwaka-inĩ wa 2018 ũteti wa bũrũri nĩ woire mwerekero ũngĩ thutha wa atongoria erĩ President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga arĩa makoretwo marĩ ang'ethanĩria nene ithurano-inĩ nene kũgeithania. Na ngeithi ici igĩkinyia mĩaka 3 ũmũthĩ. Ũmwe wa maũndũ marĩa iciarĩte nĩ mũtaratara wa gũcenjia gatiba kũhĩtũkĩra riboti ya BBI ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũkĩra ikĩro imwe ĩgĩtanywo kũrĩkĩrĩria kura-inĩ ya mawoni gatagatĩ-inĩ ka mwaka ũyũ. Na ica ikuhĩ ngeithi ici nĩ cionekete kĩgera-inĩ gĩa gũthingitha thutha wa mwahu wa Odinga kuga kũrĩ na atongoria thirikari-inĩ maragĩra mũtongoria wao kĩene. Na ataaramu na mũingĩ nĩ marutĩte mawoni megiĩ makinya marĩa ngeithi ici irehete harĩ bũrũri. Mwandĩki witũ Zipora wa Kariuki agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Kenyans cannot remember why and where they disagreed in the first place. The reality is we need to save our children from ourselves. My brother and myself have therefore come together today to say this dissent stops here. Elections come and go, but Kenya remains. Our future cannot be dictated by the forthcoming election. Our future must be dictated by the prosperity, stability of our nation and the well-being of our people. And this is what me and my brother have agreed, that starting today, we will begin a process of bringing our people together. And we look forward to the support of every single leader. We look forward to the support of every single Kenyan. Nĩ mĩaka 3 kuma rĩrĩa arĩa marĩ thũ cia ũteti arĩa nĩ mũtongoria wa bũrũri mũgathe Uhuru wa Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga mokire hamwe na gũcũngĩrĩria ngeithi cia thayũ thĩinĩ wa cikaro cia Harambee gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Nĩ ũndũ ũrĩa wagarũrire mwerekera wa ũteti na kuoneka kũhoria marũrũ ma ũregani bũrũri-inĩ. Ataaramu rĩu makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkinyanĩirie maingĩ bũrũri-inĩ na kũremithia mangĩ.
Martin Olo ni mtaalamu umwe furulini. Kwa hivyo kama kuna cha kujivunia tayari kati ya wawili wameleta umoja, wamejaribu kuhakikisha kwamba kuna mazungumzo ambayo yanaashiria kutafuta mabadiliko kidogo ambayo yamekubalika. Kwa hivyo hayo yamekubalika. Lingine ni kwamba kati ya Raila na Uhuru wamekuwa na uhusiano, wamekuwa kufanya kazi kwa pamoja, na bila shaka hiyo nayo imezua tetezi hasa kwa upande wa naibu wa rais. Na kuona thabarĩ no gukinyiria umuthi ironeka ta ndaihu ukaririkanwa ati kamiti ya andu 14 ni yombirwo niguo kurehe urumwe na wiguano bũrũri-inĩ kugerera gucenjio gwa gatiba. Kamiti ino ni yacirire kaunti ciothe bũrũri-inĩ na kuoya mendekithia ma mũingĩ, na thutha ũcio ĩgĩũka na riboti yayo ikĩendekithia nene gucenjia maũndũ mamwe thĩinĩ wa gatiba ya mwaka wa 2010. Ĩndĩ riboti ino ya BBI ĩkoretwo ĩgĩtũngana na ũregani kuma kũrĩ atongoria amwe arĩa matarĩ manyita mbaru ngeithi cia atongoria aya erĩ, na gukinyiria rĩu meri ino ya BBI ikioneka guthingitha gũkũ ndeto ya gukunyanĩra kwa mwena ũmwe na ũngĩ ĩkĩyumĩria oro muthenya. Wacha niwaambie namna hii, ukiwa umekaa ofisi fulani hapa town alafu unafikiri unaweza kupanga Raila Odinga kwa sababu ya 2022, wacha nikuambie chako kimotoni. Handshake is now almost over. I can tell you because I have been in politics for long. Whenever a small ingredient of mistrust enters into a political relationship, it can never be repaired. So handshake is now officially over. Ĩndĩ kũrĩ na arĩa mathiĩte na mbere gwĩtĩkanĩria atĩ wĩiguithanio ũyũ ndũkwenyenya. Mimi nilimuuliza Rais Uhuru, wewe nataka unieleze leo kwa ukweli, utadanganya baba ama haumdanganyi? Uhuru aliniambia sitadanganya baba. Na wa Kenya matitigĩtwo na thutha kuheana muonere wa ngeithi cia atongoria aya. Kitu cha kwanza handshake ilileta ni amani ambayo ni muhimu, kwamba baba aliona yeye sio mkubwa zaidi kushinda nchi. Rais wetu akaona yeye sio mkubwa zaidi kushinda nchi. Imelemaza sana ugatuzi kwa sababu mpaka saa hizi utakuta county hazipati pesa, na kwa sababu kuna hii mambo ya handshake hakuna watu wa kulalamika, na opposition saa hii hawawezi wakakosoa serikali. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Zipora wa Kariuki. Na rĩrĩ ngeithi gatagati ka mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga iranina mĩaka 3 thutha wa erĩ aya gũteanĩria ngũrani ciao cia kĩũteti. Gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru maugĩte mendekithia ma riboti ya BBI ĩrĩa yumanĩte na ũiguano wa atongoria acio erĩ nĩ gũteithia gwetha kĩonia kĩa mathĩna marĩa matũrĩte magũmĩire bũrũri. Jathani Kamau nĩ aratarĩria. Uteti wa bũrũri wa Kenya kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩthiru no woete mwerekera mwerũ kuma ngeithi gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũng'ethanĩri wake Raila Odinga mĩaka 3 mĩthiru. What we are trying to achieve in Kenya is to ensure that no single Kenyan should ever again feel left out to the point that they want to become violent to achieve their objective. Ayuthi kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Moro kaunti ya Naikuru nĩ magathĩrĩirie thayũ na ũhoreru ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana bũrũri-inĩ kuma rĩrĩa atongoria aya erĩ a ciama iria nene bũrũri-inĩ Jubilee na ODM mateanĩirie ngũrani ciao cia kĩũteti. Tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa Uhuru magĩthanĩrie na Raila nĩ marehire BBI, na BBI nĩ ũkũnyitithania kabira ciothe thĩinĩ wa ũtongoria wake. Tuna support handshake 100% tondũ nĩ hotithĩtie mũgathe kũruta mawĩra make smoothly, na politicians acio angĩ ma support Uhuru so that achieve agendas ciake, the big 4 agendas. Nĩ maugĩte rĩciria rĩa gũthondeka kamĩtĩ ya BBI nĩguo kũmũrĩka mathĩna marĩa matũire magũmĩire bũrũri ũyũ hĩndĩ yothe thutha wa ithurano nĩ ũhoro kũgacĩrithia ũiguano hamwe na ũrũmwe gatagatĩ ka ndũrĩrĩ ciothe. Ithuĩ tũramĩhatũkia yũke rũciũ tũmĩhatũkie tingĩmũhe mĩaka ĩyo yothe 8 akorwo atĩ BBI nĩ augate atwĩre atĩ BBI nĩ njũru kana atũtware magego-inĩ ma hiti kana ma nyamũ. President nĩ akoretwo agĩtũnga BBI nĩ sawa na tũre expect mũthamaki wa bũrũri ndagĩtiga bũrũri yũke tũmĩhetũkie nĩgetha bũrũri tũhote kũruta wĩra tũtekũgagio nĩ ũka nau. Narĩo rĩciria rĩa kuongerera kĩgĩna kĩrĩa kĩrathiĩ thirikari-inĩ cia kaunti nĩ maugĩte nĩ cigũteithia kũhũra njeki ũthii wa na mbere nginya matũũra-inĩ oro hamwe na kũhe ayuthi mweke wa gwĩthegea gĩbiacara mbere ya mambĩtie kũrĩhio igoti. You have to have an understanding of where and why did we come up and start BBI, you being the majority voters. Mimi hakuna kura natafuta, so me I can speak now and tell you the way things are.
ithu tutayuthi turenda BBI ni undu wa allocations of funds icio cirongererwo county-ini nigetha ona tuhote kujinua ithu tayuthia koguo ni ndira support tondu ona mbeca ni iguka mashinani cikinyire mundu uria wi guku ground. Gerifo Trainor FM kuma Moro county ya Nakuru jetagwo Jathan Kamau. Ndereti ya gucenjia gatiba kwitukira riboti ya BBI iratemanio na kwariririo bunge-ini ya kaunti ya Uasin Gishu umuthi. Ino niyo bunge ya muthia guikia kura ya kuguithia kana kuhitukia mendekithia maya. Kaunti 42 nicio imekindirite nacio ithatu iria ni Baringo na Dena Elgeyo Marakwet ikimiguithia. Na ajumbe bunge-ini ino ni meriga gwitwo giikaro guku Nairobi ni mwandiki mukaru wa kiama kia Jubilee Raphael Tuju gĩa kumathingĩrĩria mamenyite mbaru ona gũtuĩka aingĩ ao maugire megũikia kura kũringana na wendi wa mũingĩ wa gĩcigo kĩu. Atongoria atumia marauga ni meharĩrĩirie kũnyita mbaru ũmwe wao kũhũranĩra gĩturwa gĩa ũtongoria wa bũrũri. Makĩria ma atumia 10 arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ bũrũri-inĩ aingĩ ao marĩ ambunge maugĩte atumia marĩ na ũhoti wa kũhotithia mũtumia kũingĩra thingira-inĩ wa iregi. Atongoria aya aria ni hamwe na abunge Gladys Wanga wa Homa Bay, Fatuma Gedi wa Wajir, Senator wa Guthukio Haji Fathia Ali, Paris Tobiko wa Kajiado na Governor Anne Waiguru wa Kirinyaga mararagia kĩharo-inĩ gĩa Kĩrũgũya hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia thĩinĩ wa thĩ. Johnson Mũrĩithi ni aratarĩria. Makiria njumbe atumia 10 ni maugite ni mebari gukorwo makirutira umwe wa ciao akorwo akivurana giturwa kia uthamaki mwaka-ini wa 2020 mararagia kivaro-ini gia Kĩrũgũya kuri muthenya wa ira thindi ya gukungwira muthenya wa atumia thiini wa thi magitongo ni murugamiriri wa atumia kuma kaunti ya Homa Bay ni Gladys Wanga urumwe na mutongoria wa atumia kuma mwena wa Nchia ni Fatuma Gedi. If each and every woman elect a woman leader, then the men will be asking for 2/3 gender rule. I can assure you that. Munataka mama kutuwakilisha huko juu wakati wanaume wanatusengenya. Kuna mama kwa pale anatetea haki yetu. Ndio kina mama pia tufanye bidii kwa sababu kina mama tunaweza ama hatuwezi. Anjumbe atumia magitongoro ni gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru ni marakorero magikathiriria mandikithia ma BBI na njira nene huku makiuga ni kiguni kinene kuri atumia. Lakini wewe mama usipochagua mama mwenzako hizo resources zitaenda kwa mfuko ya wanaume. Mchunge sana. Magethura ado wa nomination. Madhuri ya mekete atia. Mageretie. Tukoze kuaya modo na kode ya muratawe. Murugamiri wa atumia kuma kaunti ya Wajir ni Fatuma Gedi ni arataririe mathina maria mutumia akoragwo akivitukira riria egwitia gite guku akiuga thina wa mutumia ukoragwo uri mutumia ni vinda ni ikinywa atumia makoro makinyitana. Lazima utatukanwa, watoto wako watatukanwa, bwana yako sasa anatajwa paka yeye kama kona kipara ama kona nywele. Sisi kama wamama uadui kubwa ni kati yetu. Mujumbe wa Kajiado Rathoro ni Paris Tobiko nirathingatiria atumia makoro makirutira na kuhurana rituru itiganite bururi-ini guku akiga koretwo aking'ang'ana rume na kumalivania. Mimi huwa nang'ang'ana na wale wadume wa Masaini. Tamu ya kwanza ya bunge 2030 nilichaguliwa kama mbunge wa constituency inaitwa Kajiado East. Mara ya pili 2017 wanaume wakasema hatukukubali, wacha twende tena kwa debe na wao nikawanyorosha zaidi. Guku atongoria atumia magitongoro ni Gladys Wanga makimenire sikwirira korero ikionekana thiini wa ithurano nini. Mimi nilipoangalia hiyo kuna jawabu nilipata. Mbona tusiachane na president wanaume wote? Tuachane na wao tuchague president mama. Sasa nimekuwa huko Matungu katika uchaguzi. Nimeona kama kina mama ambao wanasimamia uchaguzi wametolewa ndani ya polling station, wanatusiwa, wanachapwa, wanavuliwa nguo. Na wale ambao waliwapiga na kuwafanyia hivyo hawajakamatwa mpaka wa leo. Mimi wacha niambie wale watu wa DCI na wengine ambao wanasimamia hii maneno. Walikuwa wanapiga kina mama siku ya uchaguzi, wakamatwe wawekwe ndani. Mimi nimeona nimeitwa na NCIC. Ati mimi nilikuwa huko Matungu. NCIC, you must get serious. Mimi nilikuwa pale, the only thing I did was to say no when women who were polling officers were being harassed by goons, and now I'm being invited ati mimi nimefanya nini sasa? Washindwe ama wasishindwe? Ngirivo Trainor FM kuma Kĩrũgũya kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tukiuma Kirinyaga tuingire kaunti-ini ya Murang'a na mbuto ya borithi kaunti-ini iyo ni ambite mitego ya kuhitana na arugi ng'ũũ a njohi ya Chang'a matũra-inĩ ma Maisha Mathi mwena wa Maragwa
kuria kwi ngumo ya urugi wa njohi ino na kuria ona arugi manatharikira borithi na migui. Ni uhoro uheanitwo ni mutabariri wa mihango ya thirikari gitaru-ini gia gatagati ga bururi Wilfred Nyangwaga hindi ya mihango ya guita Chang'aa makiria marita 500 hamwe na bangi. Na hindi ya mihango ino mubunge wa gicigo kiu Mary Waithira wa Maua ni araugire kuri na maofitha au giteri makoretwo makinyitanira urugini uyu akienda mathamio. Joseph Wachira ni aratariria. Nyagwanga aranjĩrĩirie na mũcemanio wa hamwe na atongoria othe a wathani wa matũra sub-county-inĩ ya Maragwa ũrĩa ũratabanĩirio mwena wa Makuyu mbere ya acokete gũtongoria wĩiti wa Chang'aa ceceni-inĩ ya borithi ya Maragwa. Lile tunaona tumechoma zaidi ya lita 500 na bangi hizo. Hii si yote, hii ni ile exhibits ambayo zimemaliziwa. Tufanye kazi pamoja ili tutoe hii janga ya drugs na illicit brew ili wananchi wafanye biashara. Na namba 2 zimechangia sana manana ya mada, rape issues, kufunjika familia na maneno mingi. Na akirutĩra mũkana ekina ĩyo ũndũ ũmwe na arugi Nedia Njohi cia Ibango arĩa kwa ihinda inene rĩu mahete taũni ya Maragwa na icigĩrĩra ciayo rĩtwa rĩũru arĩ ni hamwe na urugi wa Chang'aa itũra-inĩ rĩa Maisha Mathi. Hiyo area ni sugu, lakini si sugu. Tumejua chanzo, tumeongea na maofficers, tumewahi kufaulu mara nyingine, na nimekuambia tumewekeana muda kuhakikisha kwamba iko usalama katika hiyo area na tayari tumeanza kazi. Mbunge wa gũkũ Maragwa Mary Waithira wa Maua na akĩagĩikia rĩtana rĩrĩ. Na still no juge no ihinda rĩngĩ rĩa kuĩra regional commissioner na regional commander atĩ nĩ wega ona thigari iria citũrĩte gũkũ mũno especially kumagia mĩaka 3 gũthiĩ na igũrũ twengutĩrio tondũ tũtiagĩtio gũkorwo twĩna intelligence kidogo amwe no marakorwo makĩrutithania wĩra na mĩkora ĩyo twĩnayo especially anake acio 12 arĩa makoretwo magĩtũgia area ya Maisha Mathi. Mwenene wa KMCA wa wodi ya Ishagaki Charles Mwangi wa Ng'ang'a akĩhoka icera rĩrĩ rĩa Nyagwanga na rĩrĩa rĩrarĩkĩrĩirie na ikari matuka-inĩ ma Gakoigo nĩ rĩgũkorwo na umithio. Nĩgenete mũno tondũ nginya maũndũ maya marĩ kuma bangi maũndũ ma njohi mamung'ari nimegũtwĩkundera na borithi metĩkĩra kũrutithania wĩra hamwe na ithuĩ nĩguo tũrutithanie wĩra nao nĩguo tũgĩe na stability ya gũkũ gwitũ Maragwa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Rĩu tũthiĩ bũrũri-inĩ wa Amerika. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Inoro Oroshine. Rũhonge rwa kũhĩtana na ũgwatania wa mĩrimũ bũrũri-inĩ wa Amerika rugĩte raia bũrũri ũcio arĩa mamũkĩrĩte njanjo yothe ya COVID-19 na magaikara ihinda rĩrĩa mathĩrĩirwo thutha wa njanjo no matukane na andũ angĩ arĩa ahe njanjo tao matarĩ na mask. Nĩ kũringana na mĩtaratara ya ica ikuhĩ ya kũhĩtana na mũrimũ ũyũ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rũrũ rũrĩa rugĩte andũ arĩa maikarĩte ciumia 2 thutha wa kwamũkĩra njanjo ya mũthia no mangĩtukana no ti marĩ kũndũ nja. Ukinyeria rĩu makiria ma raia milioni 30 a Amerika nĩ athece cindano ĩno. Ĩndĩ no mabatarĩte gũthingatithia mĩtaratara ya kũraihanĩrĩria na gwĩkĩra mask rĩrĩa maratukana na mũingĩ ũrĩa ũtahetwo njanjo. Ona kũrĩ ũguo bũrũri ũyũ noguo ũtongoretie na ndwari na ikuũ iria nyingĩ thĩinĩ wa thĩ. Ndwari irĩ makiria ma milioni 27.7 nacio ikuũ arĩo makiria ma nuthu milioni. Riboti ĩyo ĩgĩtũkinyeria mũthia mohoro ma Inoro rũcinĩ thaa 1 nĩ rũcinĩ rũrĩa ngeithi gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na Odinga irakinyia mĩaka 3 bunge ya Uasin Gishu ĩgatanywo gũikia kura ya ndereti ya BBI na bara ya kũhĩtana na Njohi cia Ibango ĩkanyitithio Thing'a kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ wona ciahanda thaa 2 rũcinĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro Oroshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
tawicirie nguhurite jeki na airtime ya ciringi 5,000 kana nguhure jeki na smartphone ya wanga kana nguhure jeki na ciringi 1,100 guthie na iguru ni uhuthu muno tuma ciringi 100 tu kuri paybill number 5668989 account number andika kiugo Inoro wigurire voucher uingirio draw-ini na wahota kuhurwo jeki na airtime ya ciringi 5,000 smartphone kana besha farifari o riu tuma ciringi 100 tu kuri paybill number 5668989 account number andika kiugo Inoro wigurire voucher yaku na ithui tukuhure jeki. Do the 1, 2, 3 with Colgate. Brush up. Sweet smile through your day with a fresh breath and strong tea. Smile through your day with a fresh breath and strong tea. Do the 1, 2, 3 with Colgate toothpaste and give yourself a future to smile about. Tawicirie nguhurite jeki na airtime ya ciringi 5,000 kana nguhure jeki na smartphone ya wanga kana nguhure jeki na ciringi 1,100 guthie na iguru ni uhuthu muno tuma ciringi 100 tu kuri paybill number 5668989 account number andika kiugo Inoro wigurire voucher uingirio draw-ini na wahota kuhurwo jeki na airtime ya ciringi 5,000 smartphone kana besha farifari o riu tuma ciringi 100 tu kuri paybill number 5668989 account number andika kiugo Inoro wigurire voucher yaku na ithui tukuhure jeki. Inoro mogene motare. Otoria thaa itakomaga uguo no taguo ceceni ya Inoro FM ikoragwo itarie. Nilitagwo Jeff Kuria. Ina nilitagwo Nyokso wa Kata. Good morning. Ikinyanere yangarere awa ndokere kinyabe na mayu nini ndungata ya Ngai muturi wa muiro na gutangire uguo ingire gukwira na ni refari mwenyewe Jeremiah Kimani au sia niwe oyo kiu ni kirugamo na mururi uria njiguaga kai tiga kigathi Professor Delaigua ego asimeta gustana scanners kana aviators na nie shiro wa theuri queen of the night na nie shiko the love diva na nikio turahoya ati ni gutwarana hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ njitagwo Wambui wa Mũturi gũkũ titakuo kumago mathaa 24 thikũ 7 cia kiumia tukoragwo twĩ nawe hako haha rĩu thaa itũ nĩ nyongerera majira ndĩngĩkoma shesheni hakuhĩ nawe tawicirie nguhurite jeki na airtime ya ciringi 5,000 kana nguhure jeki na smartphone ya wanga kana nguhure jeki na ciringi 1,100 guthie na iguru ni uhuthu muno tuma ciringi 100 tu kuri paybill number 5668989 account number andika kiugo Inoro wigurire voucher uingirio draw-ini na wahota kuhurwo jeki na airtime ya ciringi 5,000 smartphone kana besha farifari o riu tuma ciringi 100 tu kuri paybill number 5668989 account number andika kiugo Inoro wigurire voucher yaku na ithui tukuhure jeki. Inoro mogene motare. Tawicirie nguhurite jeki na airtime ya ciringi 5,000 kana nguhure jeki na smartphone ya wanga kana nguhure jeki na ciringi 1,100 guthie na iguru ni uhuthu muno tuma ciringi 100 tu kuri paybill number 5668989 account number andika kiugo Inoro wigurire voucher uingirio draw-ini na wahota kuhurwo jeki na airtime ya ciringi 5,000 smartphone kana besha farifari o riu tuma ciringi 100 tu kuri paybill number 5668989 account number andika kiugo Inoro wigurire voucher yaku na ithui tukuhure jeki.
nyumba tondu ni kwari kwandike ati ni ukagĩa thuna nyumba ya Daudi Bili lai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Bili lai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Tumwitaga Hezedongo umuthini wa eri na muthenya uria utagire ni gukorwo kimis maundu megie pigwa Jackie tumitaga Tuesday na ingĩ mametaga Terrific Tuesday tari wale makoragwo na ciana nĩ mathiaga kũrĩa kwa andũ metagwo wa pizza umwetire kwa burger buy one get one free pizza umuthi muthĩ Tuesday no korwo juja nĩ kwa baga gwitũ nĩ ya Friday gwitũ kũrĩa Thika Road rĩ na Kiambu Road rĩ buy one get one free umuthi uguthio kuri andu aingi muno no andu aria hakoragwo na andu aingi ni harehetagwo TRM ungithie hau ri line ya aruti ya parking ikoragwo ikinyite hau na umuthi ni kwina line to umuthi kwa Inoro na nikio turakwira we nawe no ukoke gwatira guku gwa Terrific ni tondu Tuesday umuthi twina mbeca turakunegereria 260,000 o kuigiriraga komitu kagwira ura guthiaga na mbere Terrific Tuesday uthiaga makoragwo mathondekete pizza ni kimugate kiria kinene gikiritwo either nyama kana vegetables theinie ukagura imwe akorwo ni ya 780 ukaheo ingi o teyo exactly teyo akorwo ni large flavor akorwo ni large akorwo ni large ru kiria kinene ukugura kimwe nawe uheo kingi Riu kuma hau ri hatiri ndungi ukorwo wi mbeca-ini tari ta imagine gukuhuthira ciringi 100 wahuthira 100 ri tutigukuhe ciringi 100 iyo niki iyo ni amazing Terrific ri magnificent ya trire tareka tweka ithabu riu ri if ndingihuthira ciringi 100 ri neo meri ma 60 ri ndahuthira ki that is
Raised to the power of power of ne thousand can it muno ne thousand can it 10,000 10,000 actually 100,000 ne 10 akirigana ugo ne 100,000 ne besha nyingi ne 10,000 with 10 100 1,000 10,000 ugo ne 10,000 yes oya thimu yaku thie kuria kwa M-Pesa paybill number wikira 5668989 account name Inoro amount shiringi 100 na ithwe tukuhorera maita na 10,000 wone besha 200 ma 60 kwina thimo kwina airtime ukorwo wi mbere muno mutho muthikiriria wa Inoro FM muthenya wa umuthi no tukuririkania ati ungienda guthoma View Sasa Elimu ne koroboetie View Sasa Elimu urathoma wika kigeranio gya KCP kigeranio gya KCSE ukorwo wi mundu wikaire uria kwagirire ririkana ni kura kwa Google Play Store na kwa App Store uko download ungienda gukorwo ukiingira gwa Shikisha Business ni guthoma fiu na kumenya maundu maingi uria ungihota gukorwo ugitangathithia biashara yaku ni biashara iriku wikaga uguthie kuria kwa 20426 ucoke tumeshi wita kiriti igana rimwe kuma hau utumirwo link wikire kindu gitagwo business registration certificate na toguo tu ugikorwo nduri nayo ndukamake oya kindu gitagwo pin number yaku na kibande gyaku na muthikirira wa Inoro FM ni gukorwo ukithondekerwo skiza tune yaku umikire thimu-ini yaku na ugacanja andu aria othe marakuhurira thimu niwe turariria muthikirira wa Inoro FM na ndramenya Nyox ni agutuhe kindu gitagwo skiza gukuri nie ndina matei yes ni matei nie no ndio ndirenda sababu ya kutei yes luno ndio ya sana sana Jeff yes no royo dimogekera *811*341# eno ni matei mambo inakuwa fiti na nona luteno no one ginyagia eno ya pokea airtime ni *811*273# wona wekira oguo ri mambo iko salama sana tugicokereria no tugukwareria we muthikiriria na muno makiria we murimi murithia wa mahiu Nyokabi hari hindi ambitie urimi wa ng'ombe no gatagati-ini akiremererwo kai gathi murire gakego na ndiamenye niki umenye kagabia atiri no uria gukakaheo kagombe kauga gathimoria chwa gatiokirire tondu gakagombe gaku ri gaka wareithagia ri wareithagia ng'ombe yaku na mwira waku wa ngoro ukiaga kurumirira mitaratara ira rumagiriro hindi ya mundu arareithia njau ni hadaitirie nigetha gatuike ati ngina tumaguru gatikati gakogwa gatigukira wa mbere ri njau ri yaciarwo ri ni irekagiririo mathaa manini ikare na nyina nigetha ibond number 1 number 2 gioga jawe ni sawa jawe yore thutho cio ri ya twaro hari aga pen hau miakire wamitwara kaugo wite mura okay ucoke jawe yo umiheaga iria wakahinda ka mieri iyo 6 nona ikire ukimehaga iria ri ni uramihe to pellets no kamihe to mai no kindu kiria kiafata muno ni cumbi na cumbi uria turahe ng'ombe kana njau ici citu ri ni cumbi wa Ultra Vetis East Africa witagwo Ultra Mix Ndama kuri tucau tunini gakure na ihenya mahindi menyitirire wega kana manyitie wega gwiciria ni gakwa ni kau niko magego makure ura kwagiriire tathire hathara nona ni woe thiri riu ri tucauri twendaga tukahandle with care karorwo wega tondu no kahuruke anytime gakwa kathimura gaikara thiri ngina riu gatire gokira riu ng'ombe gathiete oguo ng'ombe yo yaku ri ng'ombe yo kana njawe yo ri niyo gigakuhe ng'ombe iria njega ungikorwo wina cio muthenya wa muthi no riu ri tondu wa kurigwo ri nikio waregire guthie kuria kwa andu metagwo endia njoru aido cia urimi ugure Ultra Mix Ndama ni yakuheo tucau na twacokereria no tugukumenyithia makire ndeto icio cia Ultra Vetis East Africa Limited no reke tucokererie tukuririkania ati umuthi ni Terrific Tuesday wahuthira ciringi 100 tugakuhe maita ni 1,000 kana ni maita 1,000 ni ona ti 1,000 ni 2,600 2,600 na igana ri igoka riu 2,260 it's 2,600 times 100
ciuke ngiri magana meri ma mirongo itandatu 260,000 nio tureta Tuesday ya mwanya. Tuesday yaku ya gugucanjamura wikare uri na besha. Thie kure kwa SMS kana thie kure kwa M-Pesa paybill number wikire 566889. Account name Inoro. Amount ni ciringi 100 riwe hare uri muthikiriria uri besha-ini muthenya wa umuthi ari thaa 2 itigarite ndagika 24 tareke ngwire murimu wa COVID-19 ni wacokire na tiguthira wathirite woko uguo ni twambire tukiona namba ni cia babatira muno igicoka ikigwa igicoka ikiambata ringi gatagati ka Januari na February namba icio irathiire riu turarie nawe wa nyoka vi wa kata andu aria arwaru murimu wa COVID-19 ungithie waga kani ni kuihure ungithie kure gwetagwo Avenue ni kuihure na mathibitari mangi andu aria me mucii na ingi muno rekei twimenyerere twatigire gwithamba moko twatigire kuhuthira sanitizer mask ni twaigire kireru-ini piru ona ndaigwa ireru ni njeru iraheane riua riu ri rekei tucokere rekei twiririkanie ti undu wa thirikari ti undu wa mutahi wa Kagwe ti undu wa Jeff Kuria ti undu wa Nyoks wa Kata no ni tondu waku tumenyerera andu aria akuru twara turamamenyereire mwaka ucio rathirire ona twimenyerere twithambe moko biu kamwira nyamu tukinyire tuthecwo ri hatiri undu ungi bas na wanjira gacau gakwa nigetha ndigaconoke andu monanagiriria gacau gakwa na iromo uguo ati nigetha riria karakura riria gya gutwikora nigetha gukinya kigombe kiega gikugia njau gakorwo na hinya gakorwo ati nginyagia ngothi ni nyoroku kena rangi mwega ni gacau kangituruha ku itura riothe andu maugage urimi wakwa ni mwega ati wanjira thiri to gutwika ati ndirakahe mai mahuti maria magiriire ndigatukaniria irio njega ndikaige kundu gutheru ati wanjira he thiri ino iratuma mahindi magie hinya igatuma kahote kuona gutwika ni gegukura wega gategutirio ni gategutorio ni mirimu wanjira thiri ni thiri ni kuhe ng'ombe yo yaku minerals na minerals cionekaga thiini wa cumbi na cumbi uria turahuthira ni wa Ultramix Ndama ririkana ati mahindi ma ng'ombe ya kana gacau kau gaku ni mabataraga calcium phosphorus wina selenium wina iron wina zinc riu wahe ng'ombe ciaku kindu gitagwo kana wahe ng'ombe ciaku cumbi wina minerals ici njau yaku igukorora kwagirire guthuka nduka-ini wetie cumbi wa Ultramix Ndama kuma Ultravetis East Africa Limited uhe njau yaku cumbi uyu na uguikara wi mundu wi besha-ini jirigite guthi kwa mundu witagwo muriithi wa Sasini ni areithagia ng'ombe tucau tuthakama ngothi wa mirora kunyoroka warora tumahungu kutendereka warora muhinya uria wina njau iyo njau yambagia mieri 6 igoka mwaka umwe na riu hau ikambia gwetha ndume ikaheo ndume yathi uguo ri katari uri kamagairia nginya nawe ukaigua wega kabato gikame na no aiguire muhindi wi kuria Kiambu Road ura rahe andu horo wigie ukuriithia ng'ombe kiumia kiu kirathirire gwaka mugutira ikarikaga no kiumia giki gwaka mau kwagirite haya kai kurathire atia thutha wa kuiguate thogora wa GoTV Max ni muharuruku kuma ciringi 150 nginya ciringi 890 kama uni arekire upgrade hau riu ni marakenera na mufira tabarira cia ciana na miago enge mingi tarathira riu gwaka mau mwago uraige katambura ikata kamau huthira my GoTV app kana uhure *423# kuriha kuri connect kana ku upgrade kuri GoTV Max umuthi GoTV live it love it mwadhura mikana kuhudhika. Safiri salama wakati huu wa janga la corona na Direct Line Assurance. Unapokuwa kwenye kituo cha kuabiri gari, hakikisha unakaa umbali wa mita 1.5 au mita 2. Hakikisha unatumia sanitizer au kunawa mikono kabla ya kuabiri gari na uhakikishe unavalia barakoa yani mask. Safiri salama wakati huu wa janga la corona na Direct Line Assurance. Tunatoa bima ya magari ya umma, magari ya biashara na ya kibinafsi ili kulinda wateja wetu kutokana na ajali ya barabarani.
mwikari wa Thika na matora maria marigiceirie wi munyiti ugeni mucii wa tuginotana ungienda kwanirithia kimenyithia o giothe ukawa afici itu Thika Town Babaisha Communication Witethia House 2nd floor tuhurire thimu 0721 793 484 kana 067-214-91 warie na Samuel Waithaka. Thika karibu mucii wa tuginotana ceceni hakuhĩ nawe kirira kia ũgĩkũyũ kĩambage ũgũkũ koyo oi tũrĩ kũgomana o rĩngĩ okarekine gĩgatirwo wega ũkametwo mũkarĩanĩra kanyama na thakame ĩyo yanyuo nĩ tĩri kaũndũ yarongoria gĩkogothwo thĩna nĩ kwaga gũtaũkwo na ũgĩ na ũmenyi na ũtaũku iheanagwo nĩ Ngai gĩgaga kĩndũ gĩkanyoroka wega ũguo we ũrarũa na kĩrĩra menya ũrarũa na mwene kĩrĩra na nĩ Ngai na we ũrĩtugũrania oroka ho ũyũ nĩ mũciĩ wa ũndũire witũ kĩrarũma nyambo kwamũkĩra matei thimũ-inĩ yaku tasikiza tune hihinya *811 *341 hash. Mbona mpigia simu? Nimesikia simu nakilia trumbele yangu, lakini nitashika simu yako. Naona 07 hata hizo namba zingine naziona. Nashika simu yako. Nashika simu yako. Ngoja kidogo. Nashika simu yako saa hii. Kwamũkĩra matei thimũ-inĩ yaku tasikiza tune hihinya *811 *341 hash. Inoro Mogene Motare Tawicirie nguhurite jeki na yataimu ya ciringi 5,000 kana nguhure jeki na smartphone ya wanga kana nguhure jeki na ciringi 1,000 guthie na iguru ni uhuthu muno tuma ciringi 1,000 tu kuri paybill number 5668989 account number andika kiugo Inoro wigurire voucher uingirio draw-ini na uhota kuhurwo jeki na yataimu ya ciringi 5,000 smartphone kana besha farifari o riu tuma ciringi 1,000 tu kuri paybill number 5668989 account number andika kiugo Inoro wigurire voucher yaku na ithui tukuhure jeki. Nĩ thaa 2 ĩtigĩtie ndagĩka 17 ndũgacoke na thutha. Ũmũthĩ nĩ Terrific Tuesday, nĩ kuga nĩ kwega, na waigua Terrific Tuesday ukamenya wewe mbeca-inĩ. Mũthenya wa ira tũraheire atumia erĩ mbeca ciringi 250, ũmwe wa kũrĩa Murang'a na ũngĩ wa gũkũ gwĩtagwo Nairobi Kayole. Ũmũthĩ no gũkorwo nĩwe mwanake kana mũtumia kana mũthuri. Mbeca twĩnacio ciringi 250 na to ithuĩ tũkoragwo na mbeca. Wambũi-inĩ arĩ mbeca, mũndũ wĩtagwo refarie na mbeca, mũturini makoragwo na mbeca, waithĩra mũithĩrania mekuo mbeca-inĩ, ona ndĩrĩtwo ihũrarĩ matikĩrĩ mbeca-inĩ. Ta tũririkane ũrĩa mũndũ arathiĩ nyokabi. Chukua simu yako ya rununu, ingia pale kwa M-Pesa paybill number, hapo ndio tunaingia. Waige tutabotika kuthie turathi ikinya wa ikinya dadi waigira hare ha M-Pesa ri ihinya ha M-Pesa ya kurehera maundu send money, withdraw cash, buy airtime, loan, turaigira ha lipa na M-Pesa. Waigira lipa na M-Pesa, cagura option A ĩrĩa yandĩkĩtwo pay bill. Igira hau baba itu, igira ikira account number wako kadi ciaku iria cia tene no ukiote gucagura. Kwa urekira pay bill number ni 5668989 uga safi kabisa. Alafu uga account number turekira Inoro no wandika warĩkia ũguo rĩ ĩrakũria amount igana. Warĩkia kuga nĩ igana ĩrakũria pin ĩkĩra kidira nyamu wekĩra nyamu rĩ tũma
Edu atoma. Ndiracoka riu igaguka na no ruo igwe yakwa. Paycom 21 Limited Kenya shillings 100 for account Inoro. Nuona? Nega kwa ginya wende kondu kwenda gwika atia. Gutuma ri wike atia. Riu gacoka ugagika atia ukarikia. Warikia? Nwarikia riu. Na ithuĩ rĩ macini itũ twĩ mbeca-inĩ haha wĩ mbia-inĩ wĩ mbere makĩria ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday tũgũkũnengereria ciringi 260 ũmũthĩ akĩrĩ mũthenya mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM tũthiĩte wega rĩu rĩ kũrĩa gwitũ Kikuyu ndĩna manegene maimĩte kuo barabara ya kuma kũndũ gwĩtagwo Kefri gũthiĩ Ndoma nĩwokaho rĩu barabara ĩyo rĩ nĩ yathondekirwo na ndĩarĩkĩrĩire wega rĩu gũtikoragwo na bumps mwena ũcio mũndũ ũrĩa wathondekire ndekĩrĩre ma bumps ĩkoretwo ĩhana ũguo gwa kahinda ka wiki ĩmwe atĩ wiki cigana ĩmwe andũ acio aigana atano uga andũ atano nĩ makuĩte na kwageria kũrio kwageria kũrio horo wĩgie barabara ĩyo rĩ kũrĩ andũ arĩa magĩtũmagwo nĩ atongoria fulani wa fulani magakĩmatetera ta imagine in 2 weeks andũ atano makuĩte tarĩu barabara ĩngĩ ndĩreragwo ya kuma Mũtarakwa igakorwo rĩu ona nĩ kũninĩra akĩnina Mũkenya Mũtarakwa Boroti ũthiĩte ũguo kuma Boroti ũthiĩte Mũtarakwa ũguo you can imagine barabara ĩyo rĩ yathondekirwo main road na nakuo kũu kũngĩ magĩtiga mĩtitũ mĩena na mĩena ũguo rĩ andũ mageragĩra kũ kũu gataga tondũ rĩngĩ kũrĩa mũkĩra kũrĩa ũgĩthiĩ ndũkũrĩo nĩ nyoka andũ arĩa maraka barabara icio nĩ maciro na thengio mũno mũndũ wĩtagwo engineer Ndung'u ngwĩhoka nĩ waigua horo ũcio na nĩ mũkũrũmĩrĩra nĩgetha ciana citũ atumia a mami aitũ na baba aitũ andũ arĩa marathiĩ wĩra matige gũkua nĩ kũ-imagine andũ atano na no kũrĩ andũ marona tarĩ itherũ barabara icio wĩraga kũrĩa gwitũ Thamanda rĩ harĩ ĩmwe twamĩinĩire rwĩmbo tũgĩka harambĩ gũgĩtuĩka nĩ gũgũthio kwa gavana mwenyewe rĩu gavana Nyoro His Excellency the governor na nĩ tũramwetha twarĩrie yaku nĩ oyaga rĩu rĩ thutha ũcio rĩ nĩ twacemanire ngĩmũria ũhoro wa barabara ĩyo akĩnjĩra nĩ araigua nĩ tũrekaga harambĩ ya gwaka barabara nĩamuongereire kĩndũ twĩke ĩngĩ tũthondeke icio ndigaru hau nĩ kuongerera kana nĩguo ũira wa Ngai no ndakĩrĩ na ũru no kwariaragia akuona ubaya rĩarĩ itherũ Jefu rĩarĩ itherũ we he maũndũ mamwe ngiuga na by the way ngoka haha nĩ ngamũria ũhoro wa barabara ĩyo niĩ na nĩ na aikari a Rũirũ nĩ marakaya makauga nĩ kuona harĩa kĩhunguro nĩ kuona harĩa Shell petrol station rĩ nĩ akorwo na tũbump harĩa Rũirũ wauma bypass rĩ haha waingĩra bara ndamĩona rĩu nĩ akoragwo na black spot tondũ nĩ mahũragwo mũno hau na kuma Monday rĩu nginya Saturday rĩ kũratuĩka atĩ nĩ akoretwo na borithi arĩa mara control hau andũ na ngari harĩa super highway no ũngĩthiĩ Sunday hatikoragwo borithi atĩ andũ nĩ maragũthwo mũno kũringwo nĩ ngari no menya nĩ harĩa hatirĩ ukeria wita footbridge haha ugo iguru ha bump-inĩ rĩ haha Shell haha njari niho ugo rĩu marario horo waho na niho hakoretwo na Rũirũ kana harĩa Rũirũ rĩ tondũ nĩ andũ maingĩragĩra kĩhunguro andũ arĩa angĩ marauma kũrĩa bypass nĩ kũrĩa cũkĩte super highway cia ihenya mũno iria irauma Meru cia Mĩraa igoka na terũ nĩ marakĩgũthwo mũno na no twende kũria mũndũ ũgwĩtwo Njoro atĩrĩrĩ na mũndũ ratuonera Njoro amwĩre nĩ tũramwetha nĩ MCA wa kũrĩa mwena wa biashara ward rĩu ũrakĩtwĩra na nĩ muonanaga we githĩ ndũikaraga na kũu Rũirũ ĩyo githĩ mũtionanaga na Njoroge ndũmwĩre Ngai no kũria ndĩroria tarĩu ta ũnjĩrĩte atĩrĩrĩ atĩ ngethe mwecimu Ndĩndĩ Nyoro na nĩ tuonanaga nake ndathimũra kũrĩa Njoro bara githĩria thira Jeff sawa aya mũndũ ũgwĩtwo Kũrũria Njoroge Kũrũria wacha maneno mingi tengeneza barabara barabara gaka karĩa mwena wa harĩa hetagwo ACK ire nĩ gathondekirwo by the way harĩa kĩhunguro kambe moto na bypass road kĩhunguro rĩu gũkũ nĩ gũkoretwo na mbara nene mũno ya mbura ũgatuĩka nginya andũ matirahota gũthiĩ thoko kwa ure gathũkia bara ta njĩra atĩrĩrĩ harĩ handũ hangĩ wanjĩraga haitirwo mahiga nĩ rĩrĩ
no kau ne goya ginya physical appearance Ah. no na kanitha wa kiengei wa Eh. AIPCA Eh. we wa kiria Eh. we wa Kamau Pastor Kamau no hunjagia kou Pastor Kamau wa IPCA wa APCA Ruiru Eh. no na wahituka Dev Kimweno uyu ri ni haria gweka roundabout ngari acio ma Thika super highway cikaingira riu gabara kau ndirari uhoro wakwa kabampi ni kau kaguthanagirwo indu atonya Ruiru haria urathie kuera kabara karia kangi kaumite Ruiru town gakambata na kuria OJ ri na haria kiria prison ri kabara kau gothereke ngwire Jeff no agioka ukinya ha Ruiru town ngai ni tari kuo koinagirwo ndasi ni kiria wacoka ukahura mubunge waku wetagwo Simon King'ara ni turathondeka barabara iyo ni turathondeka Simon King'ara no mubunge ro thia na ngari very humble niki athia na riko kai probox yo ne ngari humble kai mani ngari ya kwenyihia oi mwathani ndakuririkana mahiga ategei maniguo kai ngai wana na nginya niwe koragwo na sticker ya bunge athia asa ndungitikiria kuingira nayo ndungitikirio fiuma kengwire ni Kenyatta na Kang'ata ri niguo ndauga athurwo kuria kiharo ri athire agetha gakari gaka kanini getagwo ta kari gaka kanini Kavits agicoka agithira menyekira gaburana iyo hapo haha ngingo rimwe atari mbise muno riu ri akinyira kiro ehe ndungiingira guku nayo ya King'ara ri niyo nginya sticker tamurie haya Ogo guko interview ri agoka nayo oka akamirugamia hau uguo gecia ni mundu wi thoko ano muhesi Bwana special ni kwa kwenyihia kuria turenda tutirenda kwenyihirio turenda kurutirwo wira ithui tutikwenda kwenyihirio ithui fanya kazi ona ungithi neriko na nduraruta wira wewe ni bure kabisa turari horo wigi amaito na baba wito na turamutea muno tukiuga na murutite wira muno ta imagine andora twina wa thiko ici ithe tuhika mieri eri ugathie tatu ugoka ningi ugaikara ungi umwe ugathie na kamaka na mami bitu ni kumatakanika imatathiaga batire kundu mangithie tondu mendaga micii ithe tutiendaga micii nyu mwendaga status wa nyokabi makoragwo na ng'ania mathiaga na ngari ng'ania maikaraga kuna mono maundu maria mwendaga mutiendaga akirimo makuo mahinda maya mutire macha tondu ona hindi mama mitu matiakoragwo na athu ruenda tuhane kiria ndakwira muheci athia na ngari iyo eni mwenyihie kwenyihia riu ni kwaga guthi na ngari nene eni waikaraga wega ngaukara ngaikara na kene getha nyoneke ndi habo wife tadara urwerere mucie waku fight for your marriage kathie guate kahio fara ira kehiko mucie urwagirwo na mahoya na kwenyihia na wendo ndenda udute kwenyihia kwenyihia ru ni gwika atia thie gym riu ningiri muthuri waku akirio mucie ni ndi muthuri weni ndukeguketaga riri ukihe advice atumia acio miaka iyo 50 kihiko-ini ni wagire ni gwetha umori ure muthuri arothondekagwo uria mundu aikaraga Kenya begoria tiriri tondu athuri acio ababa itu tiwaya twena watha ici ne nyama kuhia ri athiko ici ni andu wega ni gwethera family ugiikara wega tondu pressure na inyo kuhuririria siniliona Wanjiko wako na gari mpya si ndio ninataka kama hiyo na ile friji ya Wanjiko hiyo ni kubwa kuliko hii yetu itupelekee mathe usagu gaturime twakinya hau ri tuingire kuria turore njao citu cikaire turore kiria iraria ni tondu ni tukwenda riria we urimi waku watuika ati ni wa urima utige gutuika ni urimi wa minoga ati we wira waku no guthia ugatwira njao ukahe ng'ombe mahuti gacoka igatuika itirateithika turakwira horo wigi maine njao yaku uria ingikura kumo haria kiumo mirore wega nigetha yakura ni tondu twiragwo njuguma njega ri o haria ikuriro ine niho ikoragwo igituika ati ni yakirorwo oya kanya gaka thie haria uguraga indo ciaku cia urimi turenda ukwira uhoro wa wega wa cumbi uria uguteithiriria njao ino ikure ina hinya ngothia wega tendera wako niguo yo gakomerera wega ndicenjagia rangi ndihotagwo ona ngituika riu ni yakura yatuika ni gicau kinene ni gikwenda kuheo ndume gituikira ni kia gikuwa ihu ndingituika ya gutorio ona ngiciara ndigia thina wa kugwa toni wa mirutire o haria kiambiriria nginyagia ha turakiuga ati
ati ni yagikinya gukura nikyo turakura me kiambiriria kiega na turakwira uhoro wa cumbi wa Ultra Mix ndama kuma kuria kwa Ultravetis East Africa Limited. Dio kaniro wamenya ati arimia mweri okagira agathia getha mabebe ona de kumathondekera njau yake agoka agamatinia maita meri agaikiria njau iyo ungi agathia getha mahuti ma mbembe maria mahihagio agoka agaikiria njau iyo njau ni fataraga kindu indo theru thambia haria ranywira mai reke mahuti mayo makoro me matheru reke mai marora me makoro me matheru onamo na matikanunge ndio kana we ati kuri murimi oyaga mai akongerera maria mangi maumaho na no amenya njau ni kana kanini magacendegia ginya rangi me aria ka muharate-ini ugakoraga maihurite munju mai macio ng'ombe o yanyu na guo ya white yemure thoma cieta argai riu ri wina ng'ombe o yaku muthikiriria ri iguikara wega no riu ri onaga ng'ombe ya ciero ina ka white kega yani na mieri iyo ihana gicoro githeri ririkana ati njau yaku umirore wega ugaikara ugithondekaga kiugo kiayo ugaikara ukimitagira kamura ukamihe mai matheru ukamihe tuperet tutheru ukamihe iria ritheru na njau iyo ona wacoka wamihe cumbi wina minerals ngurani ni ukuhota gukorwo ugigagia kana ugikagia na ng'ombe njega igakuhe iria ringi matuko-ini mau ma hau thutha cumbi ti ungi ni wakuma kwa Ultravetis East Africa Limited na wetagwo Ultra Mix ndama kuma kuria kwa Ultravetis na ni thaa igiri no ririkane tutanaumira tukunengere ciringi 260 ni ciringi 520 namba ni iriku oya dimo igira kwa M-Pesa pay bill number ikira ni 5668989 account name turauga turekira kiugo inoro warikia gwikira kiugo inoro ugatuma ciringi icio igana rimwe ithwe 260 turenda gwethana na muhotani wa mbere nigetha tumunengererie pesa kwa wingi 260 mbeca ici twakunengereria twina umwe wako ni andu kwamite ni ugukwamuka wako ni ka biashara kahurwo njeki wako ni githomo gia ciana wako na kwa jana ni kuiga maraiga turafatara fidiri ya tamu ya keri katuke umeririe ngai aria ogitini tukura tukiari na mutongoria wa aria aingi kuria bunge-ini Honorable Amos Kemunya na nowe mubunge wa kuria Kipipiri constituency thiini wa Nyandarua County ari minister wa kigina ntukura tukikigwa woni wake iguru ria maundu matiganite thaa igiri cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni Fidelis Wang'ang'a otherwise atumia aria maikarite kihiko-ini miaka iyo ri ni makena muno andu aria matanakena ni aya amatuko maya mamarigiririo maria marathitwo ni magoka amara adasi kwa samido ndaigua kasarani ri metheirwo thigari maingatwo mutikuraga mwana kesho leo ndio kwa sabido matikuraga etagwo Idedi Edi gana hinya na hoere muthe I know dai na thida muthe ri no uwe Solomon yahanaga riu oete nginyo cia muro ithe wao inoro mogene mutare Inoro Oroshine. Mohoro maithariri ria thaa igiri. Makiria ma family 20 kuma tauni-ini ya Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia maraire nja makihuro ni heho thutha wa nyumba ciao gucinwo ni mwaki hwai na kumatiga magitara hathara ya muigana utoekaine. Kuratuika mwaki ucio uragumeire itura ria Coastside Estate uracongereirwo ni imwana iragucanagia na niho kimwana kimwe kiramundirie mukondoro na mwaki ucio uratamba na kugwatia nyumba icio ingi iria ciakitwo na mbao. Mwandiki witu Peter Mwangi ni aratariria. Kuringana na aria meyoneire mwaki ucio ni ati imwana icio iratindite na haranio muthenya mugima ona gutuika gutiri unaciragia ati maya nimo marituika marigiririo. Ritwa njitagwo Kennedy Murimi wa Gicuru. Wa mbere mwaki wambiririo ni imwana
ikũrũagĩra cabaci kĩmwe gĩatorio rĩrĩa gĩagĩtorio rĩ gĩakiuga atĩrĩrĩ no nginya gĩakia mwaki na nĩho twagĩkora mwaki ũyũ wambĩrĩirie gwakana. Tuonire mwaki wambĩrĩria gwakana na tuoka na twambĩrĩria kũhoria mwaki na twatũmanĩra kinya thigari nĩgetha moke makĩmenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ĩrĩa ĩno. Mũingĩ ũrĩa ũikaraga estate-inĩ ĩno maranyitanire na maabitha a kuhoria mwaki kuma kaunti-inĩ cia Laikipia na Nyandarua nĩguo kũhota kuhoria mwaki ũcio na marahota gũthara o indo nini ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ orona ũmwe ũragurarire mũtino-inĩ ũcio. Twakĩnyitanĩra na Ngai nĩagĩtũteithia gũtirĩ ajali twakĩona indo tũheagwo nĩ Ngai. Thima moto nĩ twĩtirie na yoka yambĩrĩria kũhoria mwaki twacoka OCS etia ya kĩrĩa ya Nyandarua koguo nĩ twahoria mwaki. Kaunti ya Nyandarua na kaunti ya Laikipia ĩnyitanĩire na tondũ nĩ tũteithanagia nĩkĩo kwĩragwo you can choose a good friend but you cannot choose a good neighbor. Nĩ tondũ Nyandarua is our neighbor na nĩ moka matũ support na ngari nene. Gũkĩrĩ ũguo aikaria ya a tauni ya Nyahururu nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ya kaunti ya Laikipia gũtabania mĩhang'o ya kũgũra ngari nene ya kũhoria mwaki nĩguo kũhũra njeki ĩrĩa ĩrĩ ho. Ndĩmũkenu no kĩndũ kĩrĩa ndingĩhoya kaunti itũ ya Laikipia nĩngwenda kwĩra gavana witũ Nderitu wa Mũrĩithi nĩ tũkwenda tũheo ngari nene gũkĩra ĩno ĩrahũra maĩ kilomita nyingĩ mũno ũkona mwaki ũcio nĩ wathira tondũ itũ ĩkũminaga maĩ ĩgathiĩ kũgĩra no ĩno kuma rĩrĩa yũkire na rĩu no maĩ ĩrahũra. Oho marenda andũ a wendi mwega kwĩyumĩria na gũteithĩrĩria bamĩrĩ iria iratũngirwo nĩ mũtino ũcio amu matirĩ ona nguo kana irio cia kũrĩa. Ngiribotere Inooro FM kuma tauni-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu yugĩte nĩ gũkanja marũa ma ahũri biacara arĩa mekũnyitĩkana makĩenderia arĩmi indo cia magendo. Governor Jackson Mandago augĩte thĩna wa wendia wa mbegũ thumu wa fertilizer ũndũ ũmwe na ndawa itakinyanĩirie ikĩro nĩ ũhotometie ũrĩmi kaunti-inĩ ĩyo akiuga rĩu nĩ ambĩkĩte virigiceni ya kũhĩtana na arĩa makoretwo makĩendia indo ici cia magendo. Mũthenya wa ira indo ta ici iria iranyitirwo nĩ irathũkangirio. Ataramu a kũhũrana na indo cia magendo makiuga ona nĩ iracangira mĩrimũ mĩingĩ mĩĩrĩ-inĩ. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Mandago arauga atĩ gũtirĩ na nabathi ya ahũri biacara ta acio kaunti-inĩ ya Uasin Gishu akiuga atĩ nĩ magũtigĩrĩra na matacokerio makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho na akongerera atĩ wona arĩmi magũra thumu na mbegũ cia kũhanda iria itakinyanĩirie ikĩro magetha ma irio nĩ makũnyiha gũkũ bũrũri-inĩ na ningĩ ũguo nĩ kũiga mĩtũrĩre ya andũ arĩa makarĩa irio icio hatĩka-inĩ. Those who thought they are going to make a kill in this planting season in the county and the neighboring counties, that there is no room, they should look for shop elsewhere. The agency is here to ensure that only certified products are sold to our farmers, and they will not only be looking at farming products, that is seed and chemicals, but any other counterfeit product that are in the region. So we also want to encourage business people that let's do honest business, let's do genuine business, let's sell genuine products, particularly seed and chemical, because if you destroy the seed, then you are destroying the food security of this country. And if you give us the wrong chemicals, then you are also risking the lives of Kenyans and others who are going to consume the food that is being produced. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kũhũrana na indo iria citakinyanĩirie ikĩro bũrũri-inĩ Flora Mutahi ũrĩa ũraragia mũciĩ-inĩ wa Eldoret nĩ orĩtie arĩmi kũgũra thumu na mbegũ cia kũhanda kuma kũrĩ nduka iria ciĩtĩkĩrĩtio nĩgetha magũre indo iria cikinyanĩirie ikĩro. But real the secret itakuwa buying from shops that are genuine. When unaenda kwa pharmacy umeambia hii ni ya 50, hii ni ya 250. Jiulize the same medicine. How can that difference be that big? So I think it's also sometimes for us tuwe tunafikiria. You know, you might want to save that 200 shillings, but it could be costing you your life. It could be costing you your livelihood that we are going. Muthenya wa ira rũhonge rũu nĩ rũrathũkirie indo iria citakinyanĩirie ikĩro cia makĩria ya ciringi mirioni 26 iria iranyitĩtwo icigo-inĩ itiganĩte rũgongo rwa Rift Valley kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Ja bũrũri-inĩ atĩ namba ya andũ arĩa makuĩte kumana na mĩtuthũko ĩrĩa yahanĩkire bũrũri-inĩ wa Equatorial Guinea mũthenya wa kiumia rĩu ĩkinyĩte 98 na andũ angĩ 615 nĩ magurarire rĩrĩ 299 marathiĩ na mbere na gũthaitĩrwo thibitarĩ. Mĩtuthũko ĩno yagũmĩire gĩceceni kĩa mbirarũ taũni-inĩ nene ya Bata. Maobitha thirikari makiuga yacũngĩrĩirwo nĩ kemiko mũhĩrĩga wa dynamite ĩrĩa yaigĩtwo na njĩra ĩtarĩ nginyanĩru
ikigwatio nĩ nyeki ya mundagio nĩ arĩmi mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩrigainie. Na President Teodoro Obiang Nguema augĩte mĩako na manyũmba mothe manene taũni-inĩ ĩyo nĩ mathũkangirio ũru, akĩorota rũhonge rũrĩa ruthukĩirwo wĩra wa kũmenyerera kemiko icio, akiuga nĩ rwagire kĩharĩro. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgũithĩrana wega wona ciahanda thaa 3 rũcinĩ, wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Farafara ya Thika Road kumwa kũrĩa gwĩtagwo Allsops, ngari nĩ nyingĩ mũno rũcinĩ iroko kahora kahora igĩkinya harĩa banga-inĩ igakorwo inyitanĩte kũnyitana. Mũikari wa Thika Road gĩũkio kahora no gĩethe alternative routes. Wena wewe kũrĩa gwĩtagwo Kiambu Road, ngari nĩ nyingĩ mũno ona gũtuĩka maabitha borithi nĩ marokire na mahota na mambĩrĩria gũteithĩrĩria ngari iria ikwamĩte kana ngari iria irĩ mwena ũcio. Angĩkorwo harĩ handũ ũkwamĩte no gũtũmenyithia kũhĩtũkĩra 22989 22989 tũgũkorwo tũgĩkwarĩria rũcinĩ kũhĩtũkĩra SMS number kana gwa Twitter. Ndĩrona andũ aingĩ mũno. Thank you Kinyoro Msafi urauga wĩ kũrĩa gwĩtagwo Waiyakiwe kuma kũrĩa gwĩtagwo Nairobi School ũkĩte okahoro ũguo nginya Church Road, ngari urauga nĩ nyingĩ mũno no kĩrakĩhota gũkorwo igĩthiĩ. Jeff arĩa andũ a matatũ mere mathiĩ kahora mamenyerere atĩ ona rũcio nĩ tũramabatara na nĩ maratũbatara. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 10. Ririkana ciringi 260 thĩinĩ wa Terrific Tuesday. Mbeca icio nĩ njega no igũteithia gwĩka kaũndũ, wake ciugo, ũrehe ngũrwe, wĩige ngũkũ, wĩige biacara yaku, ũhuhĩrĩrie account yaku na wĩikare ũrĩ na mbeca. M-Pesa paybill number 5668989, account name Inoro, amount ciringi 100, ciringi 260 nĩmo tũrakũnengereria mũthenya wa ũmũthĩ. Ino ng'ombe rĩ wĩkũ? Njoroge tauma na goko ng'ombe ĩrĩa twarehirwo hĩndĩ ya rũracio rwa Wanjikũ ĩkũ? Haiya reke ndĩmĩrore mami. Ona rũgiri nĩ runĩku. Nĩ tũrũmĩrĩre makinya marorete kwa nyina wa Kamau. Nyina wa Kamau? Nĩ wonete ng'ombe ĩrĩa yakwa? Tũmĩkorire gũkũ tũgĩũkĩra, yũkire nayo ina kiugo yaingĩra kũrĩ ndegwa yakwa. Ĩroneka nĩ kũgiĩtwo nĩ mũrukĩ mũno, karĩ kĩo mĩheaga. Niĩ ndĩmĩheaga Atramix Joto, nĩguo ĩkagĩa na mũrukĩ na ihenya na ĩgaciara oro mwaka. Ona niĩ ndĩheaga ng'ombe ciakwa Ultramix Joto, tũtigũcoka kũgianĩra mũrukĩ nacio. Ona kũrĩ ũguo nyina wa Njoroge-rĩ, ndũgũkĩndĩha nĩ ũndũ wa ũtungata wa ndume. He mori yaku Ultramix Joto yakinya ũkũrũ wa mĩeri 10 no ũthiĩ na mbere nginyagia mĩeri 7 na ihu. Ultramix Joto ĩhotithagia mori yaku kũgĩa na mũrukĩ hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na ĩgakũhe njaũ oro mwaka. Cerera nduka ya Agrovet ĩgũkuhĩrĩirie ũgũrĩre ng'ombe yaku Ultramix Joto. No waranĩrie na Ultravetis na njĩra SMS kũgerera 21819. Ultramix Joto for consistent heat and fertility. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ wa bata kũrĩ mũndũ o wothe. Mũrimũ wa meciria nĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo bipolar disorder. No ũyũ nĩ mũrimũ ũrĩa mũndũ akoragwo meciria make methe mũno, agakoragwo ndarahota nginya kuma nyũmba gũthiĩ kuonana na andũ arĩa angĩ, akorwo ndarĩ na gĩkeno. Ũyũ nĩ mũndũ ona rĩngĩ akoragwo agĩciria ũrĩa kwĩruta muoyo, kana mũndũ agakoragwo agĩcokia mũno. Mũndũ nĩ akoragwo arũmĩrĩirwo nĩ gĩtiribũ gĩa gũkorwo ndarahota gũkoma, meciria make nĩ marateng'era mũno, na andũ aya nĩ makoragwo magĩka maũndũ matakinyanĩrĩte matekũmakio nĩ maumĩrĩra ma ũndũ ũcio. Nĩ wega kũmenya mũrimũ ũrehagwo nĩ kĩ, kĩhonia kĩaguo, ona ũrĩa tũngĩgirĩrĩria. Nĩ tũmenyerere ũgima witũ wa mwĩrĩ. Makerumo Kenya hau rũĩ rwa Ewasonyiro rũriĩ rwa nyamũ rwa Olpajeta werũ wa mũthanga wa Doldol na rwa Kinamba Thofiri Rumuruti irĩma cia Oldaiga o nginya na Nyuki. Gũkũ guothe nĩ Laikipia County. Moigaga
one people, one county, one destiny. No guothe wathikiriria no gemisia Inoro FM. Kuma mai mahiu, kirima kirihoro, karima kairi, minigai, iriaria na Ifasha, Elementaita, ona iriaria na Kuru, Joro na Moro kwa Ngodu na Beniko, ona ole Guruoni. Goko ni Nakuru County na moigaga mundu wothe goko ni mwitikiriku no wathikiriria goko guothe no gemisia Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe. Tawicirie nguhurite jeki na ya time ya shiringi 5,000 kana nguhure jeki na smartphone ya waga kana nguhure jeki na shiringi 1,000 guthie na iguru ni uhuthu muno tuma shiringi 1,000 tu kuri pay bill number 5668989 account number andika kiugo Inoro wigurire voucher uingirio draw-ini na wahota kuhurwo jeki na ya time ya shiringi 5,000 smartphone kana besha farifari o riu tuma shiringi 1,000 tu kuri pay bill number 5668989 account number andika kiugo Inoro wigurire voucher yaku na ithui tukuhure jeki. Tawicirie nguhurite jeki na ya time ya shiringi 5,000 kana nguhure jeki na smartphone ya waga kana nguhure jeki na shiringi 1,000 guthie na iguru ni uhuthu muno tuma shiringi 1,000 tu kuri pay bill number 5668989 account number andika kiugo Inoro wigurire voucher uingirio draw-ini na wahota kuhurwo jeki na ya time ya shiringi 5,000 smartphone kana besha farifari o riu tuma shiringi 1,000 tu kuri pay bill number 5668989 account number andika kiugo Inoro wigurire voucher yaku na ithui tukuhure jeki. 15 ino ni ceceni hakuhi nawe umuthi ni muthenya wa keri utora tugukwirite ni tugukorwo na mugeni muthenya wa umuthi Honorable Amos Kimunya nowe mutongoria wa aria aingi kuria bunge-ini tugukorwo tugikirora maundu megie bururi uria wikaire uteti ona ici cia handshake no turi ciaririria badaye kwaja ndamone ku thiini muno akiaria icio ciote tisi cia handshake tukwenda kumenya ikinyite ku tondo na akiuga irio kuo na kwa mwendo uria ungine turerwo ai ni kama siko. Mheshimiwa Amos Kimunya we mwega rucini muno ndakena muno tondu wa ukorwo guku niguo tukiota kwareria andu aitu kwanyu muri wega kuria Nyandarua Kipipiri constituency Nyandarua no kwega kwira heho na andu ni marahanda na gwiciria andu ni makenete niguo na metereire BBI nitwaretwo kuo na njira igweteka na mabuku matire marakinya ni mahotete gutonya kuria Nyandarua mabuku tutire turamatwarira fio tondu niwe no matobete tukie bunge tukia bunge mutaratara ucokio fagwo uthie ukora wananchi no ni kukiria ria maraicumikira mafumu magiuga tukiturehe kamwira mutureheire na tukamanegera na ndi mathomo kora ni macenjia tondu gwiciria maheni marare maingi muno no andu mathoma mundu ethomera na ni uredi moragia sarora wona kanyam kamwe ko hau ujire na ujire kana mutongoria wa bururi kana nie no ndi matwarira kindu kiuru tondu eko ni hitirira matwarira ri o haria kamarira tohoga kiriru niguo koguo ngiciria andu mathoma ni marona utheri na makona ugundi ure wiho thini wa gicigo kiria giki gitu hasa kuratuika ati andu aria marakeri na kuna aria maraheanaga uhoro ucio wa makana wa maheni marauga atiriri BBI no yari yatongoria eri Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ati Uhuru wona arikia ni agatigira Raila ndakwirora andu mandikite SMS me kwandikite magatwira maturie hi no tuteithie uthathaura na gutigithukania maundu macio meri BBI na Raila Odinga BBI na 2022 BBI na Mugikuyu tuge maciaro BBI ni maciaro ma handshake diria magithanire ndu akurehe thayu no rikana kwihindi guku muthenya wa juma na juma na kimia gutire wera rutikaga ni undu wa resist na andu kinya makiru magame kinya makaburi mwe makuma ta Safaricom matia iria yake turuta tubugu na bia mathire magithania ukigia thayu no makiuga atire to kugithania thayu uke no matwethe ni atia tungigitira
ngeithi na kuhakikisha ona hĩndĩ ya gĩthurano gĩtigoka kũgĩe na ngũĩ na makiandĩka point ciarĩ kenda kuona mwaka cikĩrĩ nyingĩ no rĩa mũthiarĩ gũgĩthondekwo kamĩtĩ ya gũthuthuria ũhoro ũcio wothe magĩthiũrũrũka makĩũragia andũ nĩ atĩa tũngĩkorwo na thayũ na kĩ na maciaro ma wĩra ũcio wothe after mĩaka ĩrĩ yarĩ ripoti ya BBI ndaraca cia kũnyithania andũ nĩguo andũ matige kĩrĩa kũgĩa na mathĩna ma gwĩciranĩria ũru gũthara na ũthamaki tondũ angĩkorwo indo ciothe nĩ hena waragania wa gwĩka atĩ indori wa kũgaya indori mũragĩthara naki no angĩkorwo ona haha ũguo atĩ nĩ tũracindanĩra maiki ici-rĩ nĩ ũkuona korwo no ĩmwe nĩ ũkuona ithuothe tũratharana nĩ ũkũmĩoya no tondũ mũndũ ena yake-rĩ tũragĩthara naki koguo BBI yoka-rĩ ripoti ĩrĩa yathondekirwo nĩ oigire he maũndũ magĩrĩirwo gũcenjio administrative he maũndũ magĩrĩirwo gũcenjio watho-inĩ he maũndũ megũcenjio na policy cia thirikari na maũndũ no makamekĩrwo thĩinĩ wa katiba tondũ katiba nĩyo ĩgĩtwathaga na ngoro tũkwenda wĩgitĩri-rĩ nĩ maũndũ mekĩrwo thĩinĩ wa katiba na hau nĩho Uhuru arũgamĩire tondũ nĩ arathiĩ-rĩ andũ ake-rĩ akamatiga atĩa mbeca-rĩ nĩ itwaragwo 15% ciringi 15 harĩ igana weri nĩ akoretwo akĩheana kinya 30 kwenda gwake nĩ ngoro yake no ũrĩa harĩkĩtwo katiba-inĩ-rĩ nĩ 15 harĩ igana hangĩoka mũndũ eciria nĩ ekwĩigĩra ici 85 Nairobi oige kũrĩa macinani mũkwenda 15 tondũ nĩguo watho ugĩte-rĩ mũgeka atĩa the devolution ndĩakua koguo nĩkĩo oigire atĩrĩ itanathiĩ-rĩ nĩ tũtige kwĩciria atĩ andũ othe mũndũ othe woka-rĩ akona ngoro ta yakwa koguo reke twĩkĩre watho-inĩ 35% na nyamũ icio mbeca icio cioka-rĩ ciacoka ikagitĩrwo atĩ mbeca icio cikũgayanio kũringana na ũingĩ wa andũ nĩ tondũ ti nyamũ igayagĩrwo mbeca nĩ andũ coka tuge no mũhaka andũ othe makorwo mena ũigananu kũringana na ũingĩ wao thĩinĩ wa kũrĩa mbunge ithuĩ tũheo maũndũ matatũ-rĩ tũrĩa gĩcigo gĩkĩ mwena ũyũ-rĩ mũratinda mũgĩetha ũthamaki ũngĩ wake mũratharanĩra ki na mwĩna mbeca cianyu mwĩna atongoria anyu a kũigana kũmũtetera na mbeca nĩ iragayanio na njĩra ya waragania hau nĩho niĩ twĩkĩte atĩa mũrũgamĩire hau maũndũ macio matatũ-rĩ hakĩrĩ maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa BBI no tũngĩhota kuoya macio matatũ ithuĩ-rĩ nĩ twamba kwĩgitĩra tondũ tũtiũĩ tũgacoka gĩtĩ-inĩ kĩu-rĩ na tũtiũĩ ona tũratũgĩria tũgĩthiũrũkaga ũguo tũkiugaga nĩ aitũ nĩ aitũ tũtiramenya kana magathiĩ hau na tũgarũrũke reke twambe tũrũgamĩrĩre hau nĩ tondũ nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩrora ũhoro wa handshake nĩ tondũ nĩho ndeto ĩno yothe yambirie na mũthenya wa mũthĩ twarora ngathĩti tũkĩaria ona tũkĩmuramura nĩ twaranirie na mũndũ ũgwĩtwo Kuria na twakora atĩ mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri Mheshimiwa Amos wa Kimunya nĩ ateanĩirie guoya ũrĩa wĩkuo ndĩrathoma ngathĩti ũrĩa yandĩkĩtwo na kuga atĩ ũhoro wĩgiĩ Maina tukano ĩno ĩgũkũ thĩinĩ wa ngeithi cia Gĩching'a-rĩ no maũndũ marĩa makoragwo makĩoneka oro ũguo no rĩu kũrorio atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma especially rĩrĩa BBI yakinya haha harĩa ĩrĩ rĩu kwa ihinda rĩgũtikĩrwo nĩ kuoneka nĩ kwagĩa ngahĩha nĩ kwagucanio na mũno nĩ kũroneka ta andũ a ODM mataraiganĩra makona ta arĩa me mwena wanyu mũtongoretio nĩ Mheshimiwa Kĩbico nĩ mũroneka ta kwĩ maũndũ mũrenda gũkungia wara nĩ tuge nĩ hakoretwo na wagagu kidogo tondũ andũ-rĩ rĩrĩa BBI yakinya mbunge-rĩ andũ maramenya kĩrĩa step ĩyo ĩngĩ-rĩ nĩ gũthiĩ kũrĩa macinani nĩ campaign rĩu andũ makiuga atĩrĩ campaign icio nĩ tũranjĩrĩria-rĩ nĩ ũratongoria hanekĩrwo kinya marĩtwa thĩinĩ wa ngathĩti uga nĩ ng'ania gĩcigo gĩkĩ nĩ ng'ania gĩcigo gĩkĩ nĩ ng'ania andũ makoiga niĩ-rĩ tondũ niĩ ndũire ndũhũraga irebe rĩa BBI-rĩ rĩagĩrĩirwo gwĩkĩrwo handũ harĩkũ koguo hena ngucanio ya nũ ũgatongoria BBI no ene BBI-rĩ tũririkane nĩ Uhuru wa Kenyatta na Raila Odinga na nĩ mamĩkinyĩtie hau mamĩkinyĩtie nĩ mĩaka ĩrĩ hakuhĩ gũthiĩ na nuthu rĩu ti mwaka wa 3 anniversary ũmũthĩ koguo handũ ha mĩaka 3-rĩ nĩ makoretwo matongoretie ũhoro ũrĩkũ na harĩa tũkinyĩte-rĩ nĩo mamĩkinyĩtie handũ harĩkũ koguo andũ matige kwanjĩria gũka gũteng'era-ĩ kũũria atĩrĩ tondũ nĩ gũthire rathira-rĩ niĩ-rĩ ngakinyĩra ũhoro ũyũ the two principles nĩ moigĩte wega atĩrĩrĩ matina maitwĩra o mũthenya no mũhaka tweheranĩrie ũhoro wa BBI
na githurano ya 2022 BBI ya hetoka hari ya twarikia BBI ri aria makenda kurugamari ya nimekwibanga na nitoka makoro ugo tumoragia atiriri weto ni kurugamari na BBI na maundu maingi ugete magirirwo gwikwo ri ukameka atira Vision 2030 ni ugete maundu magirirwo gwikwo ukumeka atira Big Four agenda ri iri ajirio ni uhu ikinyete haha nyumba ni ciakitwo nuthu ugacirikia atira do how to tire turakinya to ona andu ni matiuka BBI ni kuhetoka matiuka na ni ataguthi na mbere no kuri andu maenda kuruga darama kuruga mbere ya darama kuruga mbere ya darama na ni marugire kiharo na ni majirie kweheria riangi no na matiramena mahamenya ruborurinwo atia koguo ni ndona tugucanio to uri ni ukuigua mundu munene oiga atiriri tondu he mundu ronirwo harambe na arathia rigate ona ni atumitwo ni president andu mageciria kari kuonania aronania ati ucio niwe arenda no gutire ateti eke gwirwo na atumitwo kana tutumitwo mathia ko ndaruta milioni 1 na ndaruta 1 ya rais no ngimuria ria mergeina na rais ri deregete no to ni enda kuonania ati niwe kuhiririe rais muno koguo tura to ni godo igagate andu matie kugia na stress ya tu tama tureke turekererie uhoro ubunge twahitukia bunge ri tuheo muthenya wa referendum ni IBC ti besa muragucaniria ici ciragiuka cia campaign ya BBI ndakwira ati campaign andu marenda kwiyarira gitama giki gigakorwo hari ndwe hari ori andu no makira mageciria no kori ni nguigaga tuindo tuguthia atia kana tuindo tumatirio twanago hau tugithie ri agakorwo handu hariku koguo hari ona ngucanio imwe ta icio no ithuĩ turoiga ri secretariat yeho na ni hathondekirwo na ni haruta wira na niyo kinyetio uhoro ukinya haha ukinyete ithuĩ ateti twerwo ri rĩa tukero tugambe hwĩhwĩri na kuwa andu-inĩ ri ndukaigua haro ringi aca okaihona kwao andu mathie mundu athie kibeberi njeri andu ni atakuhiana mundu ngiathie Murang'a mere ni atakuhiana ungiathie Githumo koguo ndukacira ukiigua ati ni atakura kurathi na mbere. Thank you very much. Tuna mutongoria wa aria aingi kuria bunge-ini Mheshimiwa Amos Muhenga Kimunya na no tugukorwo tukira maundu maingi na hihi tutanathie break. Mheshimiwa Kimunya, we wari minister wa kigina hĩndĩ ya thirikari ya president hĩndĩ ya ciringi yarĩ hinya rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ ta bũrũri-rĩ nĩ tũkombete mbeca nyingĩ mũno na ndĩrego nĩ tũkwambia kũrĩha trilioni 1 nĩ tũrathiĩ wega na mawoni maku ta mũndũ ukoretwo ithabu-inĩ yatuĩkire ndagĩtarĩ nĩ warigana kũmwe doctor doctor no twacindano nĩ doctor wa gĩthomo njĩragwo nĩ andũ atĩ ndĩ mũrwaru handũ hana ngakĩmera rĩu nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ ingĩ itarĩ cia cindano ndawa kũrĩa maũndũ maingĩ no nĩ tuge nĩ tũkombete mbeca nyingĩ no kĩrĩa twagĩrĩirwo kwĩyũria rĩ twakomba mbeca icio rĩ nĩ atĩa twĩkire nacio na gicunjĩ kinene ri nikia uthikite ni ukuona hari mbeca twakombire tugethondeka reri na ni uramiona he mbeca twakombire cia gwikira thitima na turaciona he mbeca twakombire cia gwikira mabara na turaciona no tucoke turore ona uchumi witu ndukoretwo ugithie na mbere uiganaine na mabataro maria tukoretwo namo koguo hari mbeca irakombagwo cia kuriha mishara he mbeca irakombagwo cia mahuthiro maya matari ma ukuria matari ma development na ni tuguthie na mbere gucikomba totare uri mwaka urari kuwa ri no igete covid ni guka gutire budget ni ya thirikari ri na hari mbeca cia covid na to ni yokire ri tugikatia tukiaba kunyihia magoti niguo andu mahota gwika to ni mabutiru mawira andu acio igoti rĩrĩa rĩokaga rĩ koimako nĩtwarĩ kombirwo koguo no matwaje andu matie kurora ati ithabu rĩrĩa ikombetwo no meyũragia atĩrĩ mbeca tũrakombire rĩ nĩ atatuĩkĩte nacio na ona tũgĩthiĩ na mbere rĩ tũe turore kwĩhĩri gwakombagwo mbeca na commercial rates ikĩrĩ igũrũ tondũ gũthiĩ bengi andũ a gũthiĩ sako-inĩ kana kwĩ neighbor no ni majeri rĩu ũhoro wa gũkomba mbeca kuma kũrĩ IMF na mbeca ciũkaga na interest nini mũno na ikorwo interest ĩrĩa tũrarĩha nĩ nini gũkĩra ũrĩa bũrũri ũrakũra ũrĩa na gĩthũngũ ingiuga interest rate loan interest rate nĩ nini gũkĩra GDP growth rate ati urakura bũrũri ũrakũra na 8% no interest ĩrĩa tũrarĩha nĩ 2% nĩ kuonania atĩrĩ mũndũ mũgĩrĩ
ukombe 2% ucihuthe uciciarithie tondu urakuria bururi na 8%. Okay. Handu hagu kugati ugwetera kinya andu makari igoti niguo ukuria bururi. To ria twikaga ri ukona mundu na iga ni ande waka nyumba ya mahiga. No to mushara wake ni munini ukajia kuguraga rori imwe ihiga ya mahiga o mweri nyumba gaka ikarikana miaka 10. Rĩrĩa wakurira ndũngĩhota kũmĩingĩra no ũthiĩ bengi ũnengerwo mbeca icio woe mortgage wake nyũmba wanjie kũingĩra ũrĩhage wĩ nyũmba thĩinĩ koguo ona bũrũri noguo twĩka atĩa gũtara mathabu ũguo. Thank you very much. Nĩ thaa 2:29 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ. Ririkana nĩ Terrific Tuesday ya gũkũnengereria kĩgĩna gĩa ciringi 260 thiĩ kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name Inoro amount nĩ ciringi 100 rĩu we ũrĩ mbeca-inĩ. Nyokabi rĩu rĩ gwaku no ũcanjamũre ciana ciaku no cikare ikenete airĩtu arĩa no ego gatheria to nie micanjamũre nĩ ya mĩingĩ ti kũina mũgithi aca nĩ kũhe ciana ibindi njega ũkahe ciana ibindi njega airĩtu arĩa ũkoragwo nao teenagers rĩ makona soaps anake arĩa ũkoragwo nao kũrĩ thindũrĩ na arũme rĩ nĩ gũkorwo na movie cia bara na indo ingĩ ta icio bara matigũcoka matũhũre we action movies rĩu rĩ kũrĩa kwa Go TV rĩ wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega tarĩ we wĩna family urabatara gwĩka atĩrĩrĩ ũthiĩ kũrĩa kwa Go TV app o download wame download rĩ nĩ ũkĩrĩ na ũndũ ũngĩ ndũrĩ na ũndũ ũngĩ no ku download kwa Go TV kana ũhinye *423# my Go TV app kana *423#. Tene raumaga ciringi 1,070 rĩu nĩ gũithĩtio thogora na njĩra njega biũ no gũthiĩ harĩa ukote gukorwo wehereirio mbeca icio cigoro no kareha ciringi 890 turauga changamkia maximum discount kura kwa Go TV Max kuma ciringi 170 nginya ciringi 890 wenda kuona ibindi njega cia gugucanjamũra wewendete urugi wewendete mĩbira wewendete indo cia bara na indo ingĩ ta icio na ti bara ĩno ya kũhũrana ni ya gugucanjamũra ukaigua mũndũ mũcanjamũku tugicokereria ri tũtũgũkũmenyithia ici cia Go TV Max nigetha ukorwo na ithuĩ twĩkwĩra ũkũruta mbeca cia kũgũra Go TV ona TV njerũ na motungata mangĩ marĩa ũrenda toya thimũ wĩingĩre kwa M-Pesa pay bill number gũkũ tũrekĩra nĩ 5668989 account nĩ gũkũ tũrekĩra tukauga nĩ Inoro tũma ciringi 100 tu tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tũkorwo tũgetha ahotani erĩ mũthenya wa ũmũthĩ nigetha tũmanengererie 260,000 tũthondeke mũthenya waku wa kerĩ wa kiumia gĩkĩ arĩ mweri kenda nĩ tũramenya mweri naguo maũndũ no mathiĩte biro nĩ ũrĩhĩte wĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩenda gũkorwo rĩu ũkĩhingia na nĩ twakwĩra ciana nĩ irahinga thukuru kĩgeranio nĩ kĩrambio koguo no ũgũbatara ona mwana thiĩ secondary mwaka tũthiĩte arĩa mararĩkia kĩrathi gĩa kanana arĩa angĩ makorwo makĩrũga kĩrathi kĩu kĩngĩ ndweke tũthiĩ tũtwaranĩte nĩgetha maũndũ magĩre wenawe mũciari wĩna mwana ũreka kĩgeranio gĩa KCP na KCSE mũrũmbũiye na View Sasa Elimu kũrĩa kwa Google Play Store na App Store ũngĩka ũguo nĩ agũthoma wega turauga View Sasa ni yako sasa ũngĩenda shikisha business kana hii gũkorwo na skiza tune ya biashara yaku ũgũthiĩ kũrĩa kwa SMS 20426 wathiĩ ho nĩ gũcoka ũtũme ciugo itakĩrĩtie 100 watũma nĩ ũgũtũmĩrwo link ya gwĩkĩra business registration certificate angĩkorwo ndwandĩkithĩtie ndũkamake oya thimũ ĩyo wĩkĩre kĩbandĩ gĩaku ũndũ ũmwe na pin number yaku ũthondekerwo pin number ya njega mũno na ũrĩhotaga gũkorwo kana hii skiza tune ũrĩhotaga gũkorwo andũ makũhũrĩra makaigua wĩra ũrĩa ũrutaga twacokereria no tũgũkũmenyithia ndeto icio na ingĩ nyingĩ ndĩramenya twĩna skiza tune cia wanga mũthenya wa ũmũthĩ ũrenda twĩkĩre rĩkũ thimũ-inĩ niĩ ndĩrenda twĩkĩre ya rĩrĩ nĩ ũndũ wa mũhecimu wa rĩ nĩ kũrĩa makũragia mboga mũno mamboga twĩkĩre no ya *811*275# ona no twĩkĩre no ĩngĩ ya perfume store na nĩ *811*272# thaa 2 na ndagĩka 32 ririkana 260 times 2 cio nĩ 520 SMS nĩ kũrĩa kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name Inoro amount ciringi 100
besha tukunegererie ciringi 260 toguo tu ngenda thimu njega ya Wanga ungenda besha airtime thimu-ini yaku 5,000 ni kuria kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name Inoro amount ciringi 100 riu wewe besha-ini tuna mheshimiwa Amos Kemunya niwe mutongoria wa aingi kuria bunge-ini no tugukorwo tugikirora biro cigana ona atwarite kuria bunge-ini na no twende twiyuria atiriri hari biro yatwaritwo ni mheshimiwa Mutigaire wa Kape egie tariu ni ngoka gakomba besha guku sako ndakomba besha sako ri gagucainira we ugacoka ugakura wakura ri ni tone ni garanta waku ri ngariha kana ringi ngabuto ira ngaremwo ni kuriha muno ni kura moraga riu ri hau biro yakinyire ko number 2 hari tukoretwo tukirehanira thina nawe muno iguru rigi andu aria makoragwo na nyumba akombori na akomborithi nio metagwo landlord hena biro mheshimiwa Amos atwarite kuria bunge-ini etagwo landlord tenant bill ni 2020 no kana kinya ure ndendo kia twire atiriri ni tondu ira ni kuratanyitwo ni gukorwo na mucemanio ni tondu wa kugeria kuhonokia hadisi ikire watu ko muthi president ni agucemania na atongoria gwata Asia maitiganite maundu maria maratanyo ni kitokuona kana tuika tugicoka ri ndreke tuigue maundu maya maikaire atia na ndwamenya mutongoria wa aria aingi bunge-ini ni mundu munene muno nikio ndirenda kuno ndiroria ndinyihitie tawicirie nguhurite njeki na airtime ya ciringi 5,000 kana nguhure njeki na smartphone ya Wanga kana nguhure njeki na ciringi 1,000 guthie na iguru ni uhuthu muno tuma ciringi 100 tu kuri paybill number 5668989 account number andika kiugo Inoro wigurire voucher uingirio draw-ini na wahota kuhurwo njeki na airtime ya ciringi 5,000 smartphone kana besha farifari o riu tuma ciringi 100 tu kuri paybill number 5668989 account number andika kiugo Inoro wigurire voucher yaku na ithui tukuhure njeki. Ai, mimi naona nikaa nimepotea. Ile barabara ulisema itageuka left bado iko tu na hata sioni ile building ulisema. Lakini si tumeongea juu ya hii story. Si uko na Safaricom? Ndio, niko nayo. Si uko na Google Maps kwa simu yako? Pia hiyo niko nayo. Sasa, ni nini unangoja? Safaricom inakupatia 500 MB free uingie mtandaoni. Pale Google Maps unapata directions za kuenda mahali popote. Na shida yako ya kupotea itaisha tu. Haya, unasema nikiingia mtandaoni sitakuwa na hizi shida ndogo ndogo. Browse bila was bana. Pia wewe unaweza jua vitu kama hivi. Browse bila was na 500 MB free kila siku on Kenya's best network. Dial *544# select the option 0 kisha ununue bundle size yako to get the offer. Safaricom, twende tukiuke. Simple, transparent, honest for you. tawicirie nguhurite njeki na airtime ya ciringi 5,000 kana nguhure njeki na smartphone ya Wanga kana nguhure njeki na ciringi 1,000 guthie na iguru ni uhuthu muno tuma ciringi 100 tu kuri paybill number 5668989 account number andika kiugo Inoro wigurire voucher uingirio draw-ini na wahota kuhurwo njeki na airtime ya ciringi 5,000 smartphone kana besha farifari o riu tuma ciringi 100 tu kuri paybill number 5668989 account number andika kiugo Inoro wigurire voucher yaku na ithui tukuhure njeki. Waithira mbura ĩno ndĩreciirĩtie kũmĩhandĩra no ndaririkana ũrĩa ndekirwo kĩmera kĩu kĩngĩ atia ndathire ngĩgũra kĩbataraitha kĩmwe ngĩhanda nakĩo mĩmera yothe niĩ ndinagetha ona kĩ. Reke ngũhĩgie kĩmera gĩkĩ ũgũrĩre mũmera bataraitha yaguo. Wathiĩ nduka-inĩ wakorwo ũrahanda waru wĩtie Baraka potato. Wakorwo nĩ mbembe handa na Baraka planting. Thogora ni mũrũmbũiye na kĩmera gĩkĩ ngũkwĩrĩra wahuthĩra Baraka fertilizer magetha nĩ double. Rĩu ngũruta Baraka fertilizer nakũ? Ũka tũgomane hwaĩ-inĩ tũgĩcũa ngũhe ici makĩria. Jonjo wabateire maini uikuruke mekuru-ini ona kana utuikanie werũ-ini haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM
muikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Riu ni thaa ithatu itigaritie ndagika 22 muthikiriria wa Inoro FM tutanacokerera na muheshimiwa Amos Kemunya reke twambe tukuririkania ati riu we muthikiriria no hote gukorwo ki upgrade na wingire thiini wa Go TV Max no ri hagio tubesha tunini kuma ciringi 170 ukariha ciringi 890 na to uguo tu hatiri undu gucenjia ni ukugia na value ya ifidire ciothe ikoragwo cie thiini wa Go TV Max. Aremedete kuruga, aremedete fashion, aremedete mifira, aremedete thinema, othe ni maroboetio kura kwa Go TV Max. Kumoto na tunini to katuni, ginya mundu mugima, aremedete documentaries. Aya ni makoretwo maroboetio guko kwa Go TV Max. Changamkia maximum discount kuma ciringi 170 ginya ciringi 890 wetereire ki nduthie kura kwa Go TV Max no kenerere ifidi gorani Ketucokererie na muheshimiwa Amos Kemunya nigetha tukorwo tukiaririria maundu ma bururi no nyende gukuririkania 260 twina mutwina Jeff tutanauma haha no nginya tugukunengereria toya thimu yaku uingire kure kwa M-Pesa pay bill number twakurorekera ni 566889 account nimtauga ni Inoro tumashiringi icio igana rimwe tu warikia ithuĩ tukirekereria atu na kutafuta tukupatie 260,000 maundu maku magire kwagirira taru tungineo ri maundu no magire muno tweterere mucemanio wa ine wa kumenya ndiciki gwikara atia kana mukenegererie na cio ati wogioka na iria nyingi iguaga kuria ni murane obio nyingi kana bana iti ukaokerwo ruma arocia BBI ndaigwa irarumwo kurumwo acha ndirona kuri irarumwo haro ndingiriho oni irarumwo ri andu magiria hunu no tukwaragia horo mucemanio mothe kwina guo gitubikire nekia mucemanio uyu wetwo na ni undu mutongoria buri akoretwo agikari ni kunyitithania andu tudirikane BBI yari ya kunyitithania bururi na andu ayo othe ri koiguo mundu ena kiama giake kiama ri ni gwetha maretha uteti utongoria koguo ona wamona maria 5 maria 8 maria 10 makiugo theni maranja BBI thutha mutheri othe ri no magacindana no kuria mwana kiaja ushindana mbere ona utari turekatia turahitukia na mutongoria bururi kiria objective ne yake muno ri itariri na kiria rorete muna hinyari ni tobe tu bikie wira wake wa kunina kwetuke BBI tioke tu diuteti wa ushindana rotongoria koguo ona kimeta ni kwabo kumera ni turirikane haria twajaniririe tuciajaniririe niguo tuthie kiharo twaje gushindana figa no ndirenda no redwo ni muno no ratumirwo no ni tobe twiciria atiriri twacokanire uguo niguo twike atia na no amonirio othe magioka Bomas no amonirio othe magioka kuria KCC magisaina signatures na makiuga ni mekunyita baru wa BBI koguo no muhatwabe tukikarego akimaririkanagia ati kile kimanyithanĩtie rita rĩrĩ uguo ri tondu wendi ena wĩra wake wa kũruta mũtongoria wa bũrũri othe ri nĩ iti maretha no mnagiethaga ri tondu gũtirĩ gathurwo matigathurwo group nĩ mwe gathurwo mabi matie gũcindana twambe tũhetũkie kĩ BBI twarĩkia BBI ri nĩ mathiĩ kĩharo mũndũ ethere kũringana na ũrĩa egũkĩra andũ na nĩ ũndũ egũkorwo agĩthiĩ na mbere kũmera ona twacio mararia ona no tũraria kinyana rame bunge kinyana rame senate timu yetu nayo na weekend yo niguo gore tukiaria nao ona muthenya wa ira ona ruci no tukwaragia namwe tukirana tutabe tutie kuharaganio tondu ona andu ara matarenda BBI hetukeri no maroka handu hariku hau gatagati-ini maoka makajia gucogera mona kauru kanini gekika ya makajia kuga no na ndarendwo ona uyu ni wikio nja niguo andu meke atia aria ngoro huthuri mata kuga ngoro maona getari
tari no korwo muthuri uyu banyitanire na president ni marada kuonia andu ake muno atiriri kuhuthirwo coke ateo no atiro tocio tondu onake we mwene niwe ukorwo kiria raini ya mbere kuga atiri tutigithukania uhoro wa BBI no teti wa 2022 onda herika kania kurugama ona mwaru mararu thiuruko uguri gutiri mundu uraheo certificate ni kiama giake ona mwatira maroiga me kurugama na kiama kiriku ona matiri maracio itwa ko uguri andu mari okiharo no guthaka manathaka make guthimana magikanagia yaikio ingi koguo that is a game. How wauga hagutigithania BBI na 2022 mutino muru kana munyaka kuri ateti ni ati mwaka tuthiete mweri wa kana tugakorwo tukiingira ithurano-ini na kanya gaka niko gakwiendia muheshimiwa Amos toganikio kuratwikaga rimwe kwerwo ati Raila ni eguthi central gatwika ni kanya koneka nigetha thiendie BBI agitwaragwo kwi muingi wa kuria ni tukwota kweri fiu gukorwo tukierania maundu ma meri tukirora ni thiku turatara nigetha tukorwo tukiingira 2022 BBI eguthira mweri wa June ni mieri itatu thina wa mieri itatu ri mundu muge mutetiri no he kanya ka kiuge atiriri ni ndarehe BBI na ndo ni murana maciaro ma BBI koguo ri BBI yari kari mundu ni acoka kumuiga mwire atiriri thiti ni ndamurehire BBI na ni mwana tamaciaro mayo ithio tiwe wafingaga ni wona indo iria tendaga mureherwo koguo siasa no igoka mwena uriku no ritariri ithio kiria twendenda ri ni ona bara ici kirwo ri ni twambe twike atia twinyitire karia tu ithio andu agicigo gitu ona mayuka magicida kana mundu yakwara kuga ati ni warehire katarehire ni twambe twinyitire ki go itu ya utugitira ati ria tutakorwo hau teti-ini ri indo citu no tukonaga no atongori tu no tugathuraga na twana andu autu ruirira kuria bunge mbeca itu ni twakorwo tukiona na tutigatwarwo haria twatwarirwo miaka 24 etuhinyiriirio koguo ati cira kahwari ni uri na andu akwaririria cira wa waruri ni uri na andu kwaria kuria bunge na mbeca ri tukona cio macinani cia kwatha utuhotithia na to macinani guku thiini wa central andu itu hariari kana mundu wi Mandera kwi mbeca irathi kuri cikamuhotithia rute biashara kwi mundu wi Mombasa na rutaga biashara bethi thi Mombasa ri ni akahota kuruta biashara tondu andu maraciria ati turarwira gutiri mbeca igoka central iguthie Kenya engima ngoragia atiriri mweshimwa BBI ni rahuriririo muno gicigo gitu gia gatagati na nginya ne miario ni rario mukomenywa ona ndoro neka hetoka na niko hetoka kiuria kaririri niki kiratwa mutuhuriririe BBI namwe matiramienda ni tondu andu ituri ni mahenetio muno na muri ora mahenia ri no ria matira magitugeria ri ya daramienda tondu no ende gukorwo mbeca ciothe ni oraga ya ni gwathiage the handouts iyo hindi ciothe ku andu mathia kumwerera raini kumwira ni turenda utweke ora tweka miaka 24 president kio kari uti mundu athia state house kumuona utire ati kumuinira na delegation atike tondu oigire mbeca irekererio ke kukigia mbeca kinya wana kinya mafegi magithie street-ini ukobera andu mbeca Uhuru okarathie na mbere na utindo riku gutire direction ithia state house haria turarorio eswe ya andu aitu tondu aja ukirwo ukai mwehe okay ni haria tugucokio hagutira murathie delegation ni ciathie kundu kuna uthie kuria tuheo project twitwike ati ni ithu turaiga atiri tutirenda wathani ucio wa gutura utage tugate deloyo kuringania mutikona kindu reke mbeca ikorwo ci thiini wa katiba tondu ithu turutaga wira ni ithu turutaga magoti maria manene twikio right kio gitu ri ni kirihwo na twenda bara igakorwo cireka atia irathondekwo ngari citu ri itigatuike ati kibeberi na Nyandarua turakuria mboga itingumira tondu utina mbeca cia guthondeka bara hanu turenda ithui no andu aitu ni undu wa kuhenio andu moraga ni kwa gumenyo na kuhenio maheni mathiururukaga ta maita matatu uhoro uria wi wama ugikira tai no tari we haria kuma nyumba maheni mathire de maheni mathite muno makaingira thiini wa central kinya ona andu marakiro makanjuria atiri BBI no ri atira no koni jagai no he kaundu tuhithiirwo wakiuria mundu atiri kaundu gaka muhithiirwo ri ni kariku BBI no ri ni akurehe Raila kakimuria atiriri BBI no ruiro kungiganio ri kuheo constituency ira turi Raila okiraha
Kiambu yaheo constituency ithathatũ rĩ Raila okiraha ya mbeca to nĩ ciroka ciũke Nyandarua bilioni extra inya rĩ nĩ ha mũtũraga na Nyandarua na Raila no Raila angĩgacoka athiĩ oke ende gĩti andũ a Central mone na mũthuri ũyũ bana tukiragwo nĩ mũru rĩ nĩwe watũteithirie kuona mbeca irĩkũ icio magĩkocoka moige atĩ nĩmegũcokeria ngatho rĩ ucio nĩ cira no ucio no Ngai ũngĩmenya nĩ cira wao mwanya ucio nĩ cira wao na maũndũ macio mothe kinya nũ karugama na kĩrĩ iwe njugaga 2022 tutiwe nũ karugama nĩguo tutiwe nũ gathuru cira ũcio mũndũ ũrĩa ngũĩ ũĩrwo ũguo rĩ no Ngai ekore iguru ithu tũgũkũ thĩ rĩ nĩ tweke marĩa matũkonie na marĩa tũrona na marĩa tũngĩhota tũmũtigĩre macio mangĩ magũtũhe atongoria tokonirie ngarugama tagũkorwo Mheshimiwa Amos Kimunya mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno na ndĩna ciũria igĩrĩ kĩũria kĩa mbere nĩ horo wĩgiĩ bill wewe nĩwe mũtongoria wa aingĩ kũrĩa thĩinĩ wa bunge bill ya Wakape bill ya Wakape yakinyire kũ neno yaku uratwara ya kũndũ gwĩtagwo horo wĩgiĩ akombori na arĩa makomborithĩtio nyũmba bill icio ciarĩ ikinyĩte bill ya mũtigĩri wa Wakape yarĩ ya kũgitĩra atĩ mũndũ aheo loni rĩ mukombori wa kure mo kuriha garanta matiga utuganio maratengerio no rĩrĩa akinyire president akirora kiuga atĩrĩrĩ tutingĩkĩra watho override ikiria commercial contracts to hĩndĩ ũrathiĩ gũsainĩrwo ona ngone rũni rwa sakwa na kĩrĩ mũni andĩkaga ũkandĩka contract uga atĩrĩ ingĩkaremwo nĩ kuriha ng'ania nĩakandĩhĩra na mwatĩkanĩra ũguo rĩu twekĩra watho-inĩ atĩ ng'ania oigire nĩakarĩha rĩ ndagakinyĩrwo rĩ mũndũ ũyũ wa gũkombeire mbeca rĩ agacoka arute mbeca ciake koguo hau nĩho wathondekirwo ĩkĩrwo watho ũcio rĩ twawĩkĩra ũguo nĩ ũgũthũkia biacara na nĩ ũgũtũma kinya andũ mahe gũkomberwo mbeca tondũ ndagĩkombera wakĩrega kũrĩha rĩ nĩkĩingĩka nĩ ta kuga atĩrĩ ona wakomberwo mbeca rĩ nyumba yaku ndikanendio tondũ family yaku nĩ gũtigwo nja kana mũgũnda waku ndikanendio na nĩ wanenire taito wacuririe taito koguo biro nĩkĩo yacokirio na nĩ ndaiguĩte kũrĩa andũ makiuga nĩ mekwenda kũmĩriũkia mamĩriũkia nĩ tũkarora ĩno ĩngĩ ya tenants na landlords nĩ hakoretwo na thĩna mũnene wa kuhakikisha atĩ mũndũ ũrakombora nyũmba nĩ agĩrĩirwo kũgitĩrwo kĩhoto gĩake nake mwene nyũmba nagĩrĩirwo kũgitĩrwo kĩhoto gĩake tondũ nĩ akire nyũmba na nĩ agũkomborithia na mũndũ akũrĩha nĩ atatũ kũmwĩka ndagatuĩke nĩ agakũrĩha no athiĩ igoti-inĩ na tũrage hau nyũmba nĩ wakire nĩ ũrarĩha mortgage no ndũrona mbeca nake ũyũ wakomborithia nyũmba rĩ ndũgatuĩke nĩ tũrĩa tuonaga andũ nĩ mokire gũikio nja ũtukũ mĩrango nĩ ĩrutirwo angĩ nĩ marutĩirwo mabati ĩtuĩke maũndũ na njĩra ya mutaratara na biro nĩguo ĩrarora handũ hau mũno nĩ atatu kũ balance interest cia mũkombori na mwene nyũmba na biro harĩ rĩrĩ ũguo nĩ andũ maraheana mawoni mayo nĩguo yoka kũrĩa bunge tũcoke twarĩrĩrie na tũkĩhetũkia nĩ tũkũrora mawoni macio mothe andũ maraheana rĩ tũkũmarora nĩguo twĩke amendment iria ikwendekana tutikite ndagĩkorwo kenda Mheshimiwa mathaa maya maitũ ngwĩciria mathiaga gũthiĩ ndũkende twambĩrĩrie nderetio ya mathaa twamĩambia kwa ihinda rĩrĩ yahota gũkorwo nĩ gũtuĩka nĩ yakiritũha no nĩ tũkwenda hihi mũndũ wa kũrĩa kwanyu ona nderĩga gũkũigua na nĩ makoretwo na magĩkaya mũno nĩ tondũ wa motungata kũrĩa gwaku na wambia bara kwanyu Nyandarua twarora makauga nĩ mariganĩire atĩ nĩ mũrarora maũndũ national mũno mũkariganĩrwo nĩ andũ kũrĩa macinani no maũndũ macio national rĩ nĩmo maciaraga mbeca iria ithiaga kũrĩa macinani nĩ marigagĩrwo makoiga atĩrĩrĩ atĩ ithe ĩigue ciana ikĩrĩrĩra nyina ikoiga atĩrĩrĩ ndandiathire nĩ obici na tũtiganĩire no makariganĩrwo atĩrĩ irio iria mararĩa rĩ nĩ wĩra ũrĩa rutaga kũu Nairobi kĩrĩa mataramuona tondũ rĩngĩ nĩ gũthũkagio nĩ ababa mĩgate arĩa magĩũkaga kuga ona thoguo nĩ amũteire short term dads makiuga atĩ ona thoguo nĩ amũteire nĩkĩo mũtaraga atĩa no rĩabithie korio short term dad ndagakorwo hau no koguo rĩ nĩtuge kũrĩa kĩbĩbĩri maũndũ marathiĩ na mbere bara yaku magĩta kapteni gũthiĩ kũgerera gĩta gũthiĩ kinya ndũnyũ njerũ nĩ yanjĩrĩirie contract eho bara yaku magirigiri gũthiĩ macinarĩ nĩ yanjĩrĩirie
Faraici gĩcio thĩ no tũraruta wĩra kinya mbeca kuma gwa kera tũraruta kinya mbeca cia bara cia kanju cia kaunti tondũ matikĩrĩ na mbeca cia kũigana koguo ũhoro wa thĩna wa bara rĩ hasa thĩna wa kĩwĩbĩri rĩ kwĩna thĩna rĩu ũhoro wa thitima ona mũthenya wa Jumaa nĩ twarĩ na mũcemanio mũnene na othe engineers arĩa maruta wĩra thĩinĩ wa Nyandarua niĩ tũkĩarĩria mũno ũhoro wa kĩwĩbĩri tũkĩanjĩria kĩwĩbĩri twanjĩrĩirie 2017 andũ arĩa manyitanĩte na thitima rĩ nĩ arĩ 28 harĩ 100 24%. Na rĩu ngwĩciria nĩ tũkinyĩte 60%. Na mwĩhoko wakwa na ũrĩa ndatanya nĩ atĩ twĩkinya mwaka ũyũ tũkĩrĩkia rĩ nĩtũgũkorwo tũkinyĩtie 80%. Acio megũtigara rĩ tũrĩkie kuma mwaka ũyũ tũroka. Koguo wĩra nĩ ũkorwo tũgĩthiĩ na mbere mũno. No to niĩ ndirĩ wakwanĩrĩra rĩ ndirĩ wa gũthiĩ maũndũ maingĩ rĩ niĩ ndutaga wĩra kahora. No wathiĩ ground nĩ ũkuona wĩra nĩ mwega. Mathukuru no tũraka ciana no tũrathomithia tũrahenia basarĩ ya million 27 ona ceki nĩ hĩndĩ irandĩkwo nĩguo ciana cithiĩ na mbere gũthoma na mathukuru maingĩ nĩ twakĩte police station gwĩciria niĩ ndikuona thĩna ũrĩa wĩkuo na ona arĩa marathiĩ magĩethaga kura rĩ mũndũ nĩ athena kahora marathiĩ makarigwo atĩrĩ mekuga atĩa rĩu amwe maranjirie kuga atĩ namenya mũjumbe witũ rĩ ahota kũneo gĩtĩ kĩnene nene koguo nĩ ithuĩ ararathimĩra wĩra rĩu andũ manjie kwĩka kwĩnyitithania nani nĩkĩo kũratuĩka nĩ ũrarũgama gavana kana na gĩtĩ kĩa gavana ndameriko ndendaga kũrũgama ingĩarũgamĩra 2013 kana 2017 akĩkĩte atĩ nĩ ndĩraigua ihinda nĩ acha auga arenda kĩnene nene gũkĩra rĩu gĩgĩtũra ngĩruta wĩra minister mĩaka 10 rĩu njoke ningĩ rĩu leader of majority rĩu mũcoke ningĩ mũnjokie harĩa koguo rĩu no tũrore gĩkĩ gĩa prime minister rĩu no tũthire hau na rigi ĩyo wĩre voya ũrĩ we no nginya ĩtũke no mwaka ĩtũke ĩno no mwaka ĩtũke tondũ rĩ no guo tũngĩhota gwĩka atĩa ngagũra gĩtamba tũikĩrĩra nĩ tũgĩcokereria twĩna mheshimiwa Amos Kemunya mũbunge wa kũrĩa Kipipiri na nowe mũtongoria wa aingĩ kũrĩa bunge-inĩ reke tũkũririkanie atĩ wenda ciana ciaku ikorwo igĩcanjamũka wenda anake aku makorwo magĩcanjamũka ririkana Go TV Max kuma ciringi 170 nginya ciringi 890 no kuona value njegega makiria wone ifidi ngũrani cia gũcanjamũra kũrĩa mũciĩ gwaku turauga changamkia maximum discount na Go TV Max kuma ciringi 170 nginya ciringi 890 nĩ kairĩtu nĩ kahĩĩ nĩ mũthuri nĩ mũtumia arĩa mendete documentaries nĩ marũmbũĩtio kũrĩa kwa Go TV arĩ thaa 3 ĩtigĩtie ndagĩka oro 4 tu na ndĩramenya Nyox nĩ agũtwĩra ũhoro wĩgiĩ mbeca ici tũkũheana ũmũthĩ ciringi 100 merĩ ma 60 nĩ mũtũrenda gũkũnengera tũgũthondekere mũthenya waku tũrona niĩ mũngĩ nĩ ũguo nĩ ngũigua wega no njĩre mheshimiwa akĩngũgũrĩre kofi no ndĩna mbia ndũngĩigua guoya no gĩtware mbia iria-inĩ atĩrĩ nĩ kabagoro agĩtire ndũngĩgĩtaha maĩ kagathimo gĩtagĩrĩra iria-inĩ ndĩrauga kũgũra kahũa kahũa gatheri nĩgetha tũkĩarie rĩu cia bũrũri na maũndũ mangĩ rĩu koguo rĩ nĩ 600 ona nĩ ngiri ndikũigua wega koguo ingĩra kũrĩa thimũ-inĩ yaku kwa M-Pesa pay bill number ĩkĩra 566889 account name ĩkĩra kiugo inoro tũma ciringi 100 tu we we sorted mheshimiwa kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũũria nĩ kĩũria kĩa mũico kĩama-inĩ kĩanyu kĩa Jubilee nĩ kĩagĩire gĩthĩna kĩingĩ mũno mamwe makĩingatwo makĩrwo mathiĩ na kũu angĩ nao nĩo mararia mwena ũyũ kĩama gĩkĩ mũico gĩgathiĩ tondũ ona PG tũiguaga mũtirĩ mweka nĩ twĩkaga PG twĩkaga PG thĩinĩ athurirwo PG nĩguo angĩ makĩeherio thĩinĩ wa PG koguo kĩama kĩrĩ oho na kĩama gĩtirĩ na thĩna kĩama kĩa imara kweli kĩa Jubilee kĩa imara no kũrĩ andũ mareganaga na ũrĩa kĩama kĩrenda tondũ maikarĩte ta etagwo atĩa ĩno ya mĩthece ĩrĩ Zambara rĩu arenda kũrĩa mwena ũyũ exactly me Jubilee na nĩ marenda kwanjia kĩama kĩngĩ rĩu koguo thĩna ndũrĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee thĩna wĩna andũ arĩa me thĩinĩ wa Jubilee mataramenya kana nĩ wa Catholic
kanu wa PCA aigua kwena gia wa PCA ni enda uthie kondo kuria kuo aigua ninge ngoro hatrina wa Catholic nenda utwana ciana kuo kuo ri no maka ufa we umenya atiriri musimamo waku wiha na ikare handu hariku hau koguo kiama kirioho na ni uthie na mbere na twetereire aria mena matana musimamo ri turamera ati twehererei na muthio ne nyimugie na kamwe ka uthorka kiama kianyu mutigana twike ati mugatengera last minute na ithu tuko twikatia tukifanga niguo gokinya ni aria marathiuruka uguo makiheana wheelbarrow ri magitwira atiri to wheelbarrow turona ni ya UDA ri right mutigithie UDA niguo tumenye atiri Jubilee tutiri na candidates ndio na ni no ngirugame ngiuge atiri ni candidate wa Jubilee kana mundu ungi niguo twaje gushindana twike twe hamwe no as it is now haria ndo daramenya daramenya haria ari kia mwisho garama ya muturire no kuongerereka rongerereka na inyuĩ wĩra ũrĩa mũhetwo mũnene mũingĩ nyokabi nĩ gũthiĩ mbunge gũtũtetera ta rĩu maguta ndĩraigua atĩ gwĩkinya mweri 15 nĩ mekuongerereka rĩu akĩgweta maguta ndũtige maguta ndũgwete mbembe nĩ mongererekete already mũtu wa ngima nginya mũgate indo icio ciothe kĩndũ gĩothe maguta mongerereka bei-rĩ indo ciothe tondũ transport rĩ indo icio ciothe gũtirĩ ĩtakuagwo nĩ ngari na transport cost ikoragwo about 30 to 40% ya production koguo maguta mongerereka indo icio no makathiĩ no international market tũrakĩona magwĩte aca nĩtigwĩte barrel ĩmwe tũrakĩonaga no kuongerereka ona rĩu kwĩ ndĩ ciagwĩte last year nĩ ũndũ wa covid nĩ andũ monire atĩrĩrĩ factory nĩ ciahingwo koguo matumizi ma demand ya maguta rĩ rĩrathire thĩ bei ĩgĩthiĩ thĩ piũ ĩgĩikũrũka piũ nginya gũkũ rĩ twĩkena atĩ nĩ aikũrũka no covid yo rĩrathire ona mbere ĩgĩthiraga ũrĩa marathi magĩthecagwo njanjo rĩ andũ marona thĩ yothe kĩrĩa globally economy nĩ kwajia gũcoka back to full production na ĩgĩkinya hau rĩ andũ nĩ manjĩrire kũgũra maguta ma kũigĩra stock mbere matiagũraga ũguo arĩa makĩendia maguta rĩ marĩ na excess stock nĩ magĩria tondũ maguta ndũkĩiga rĩ ndũrĩa rĩ nĩguo maikagia mamendagia raithi rĩu andũ ĩte reverse the globally demand nene mũno ya maguta koguo na arĩa menjaga maguta rĩ makiuga last year nĩ macabire koguo reke meke atĩa makĩoneka faida kanini o nĩ tũkuona gathĩna kau handũ ha ta mĩeri 6 kamũiria gũ-stabilize tondũ thĩ yothe rĩ nĩ mararĩra na marakĩra andũ arĩa a OPEC mũtikĩongerera maguta nĩguo tũhote gwĩka atĩa kũiganania demand na supply tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũheci nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka no tũgũgwetha rĩngĩ na rĩngĩ gwata nĩ tondũ wa andũ a Kĩbĩbĩri ona watuĩka mũtongoria wa arĩa aingĩ arĩa magũtũmire kũu nĩ andũ a kũrĩa Kĩbĩbĩri na nĩ mekwenda mũno kwaranĩria nawe nĩguo matũrie ciũria ithuĩ na ithuĩ tũkũrie nĩ tondũ ũkũhota kũmarĩria othe ũmwe kwa ũmwe ũthiũ ũguo ũthiũ rĩ tũke nĩgetha tũterete cia kũrĩa mwena wa Kĩbĩbĩri nĩ ndakena mũno nani nĩ ndona kũrũ mũciĩ ti mũru na ũgĩthiĩ rĩ gĩkĩ wĩkĩra at the back of your mind kwĩna andũ angĩ ethĩ megũkũ thĩinĩ wa Mount Kenya na inyuĩ atongoria Mount Kenya nĩ mwamariganĩirwo mentorship ya mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa ũtongoria ta rĩu we nĩ wauga ndũrenda gũcoka Nyandarua kũrũgama ũkwenda gĩtĩ kĩnene kwenda governor wa gũtũ no Kĩbĩbĩri andũ a Kĩbĩbĩri rĩ tũgatigithania rĩ ndĩgĩkuo ona tigĩkuo nĩ gwakinya handũ mentorship yo ĩrakinya rĩrĩa tũkamenta mũndũ nyone atĩrĩrĩ ndĩna mũndũ ũngĩhota kũrora andũ aya rĩu na 2013 nĩ matwagĩririe hanini ũndũ wageretie ũkĩamba kwĩherwo hanini tuone nĩo manjĩrire atĩ nĩ eciria nĩ mona mũndũ no gũtirĩ ũndũ matonire koguo ndingĩenda kũmacokia handũ harĩkũ koguo no mwaka nĩ ũhoro wa ma nĩ twagĩrĩirwo especially central gwetherera andũ tũngĩmenta arĩa makoya ũtongoria wa bũrũri tondũ ithuĩ twakũrarĩ tũgakĩroragwo nũ nĩ tinyu ya Jeff nĩguo we nĩ ũkenda tũkũmente mũno ona nĩ ambĩrĩria nĩ kũmentwo nĩ awacege ithuĩ nĩ ithuĩ boy child na gathĩna no nĩ tũrĩ gĩcira cira tũrĩũkaga tũgaikara hau mbunge ũgoka ũgatwĩtĩra ũgathĩnjĩra kabũri ngakũmenta no problem asante sana na wacoka kũrĩa kwĩ ndagĩtarĩ Simon ũmũgeithie mũno asante sana thank you very much asante na andũ a Kĩbĩbĩri makĩgĩa na mũthenya mwega na tũgakĩona hĩndĩ ĩngĩ asante thank you
Honorable Amos Muhega Kemunya niwe mubunge wa kuria Kipipiri na nowe mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya bururi. Tucokie ngatho cia mwanya ari thaa 3:02 tuthomerwo mohoro na njira Diane Fidelis. Thutha ucio tukunengereria ciringi 260 maita meri. Inoro Roshine. Miaka itatu ya ngeithi gatagati ga President Uhuru na Odinga, ataramu na muingi ukiruta maoni. Mutongoria wa aingi bunge Amos Kemunya kwagithia kiene riboti cia njatũkano ngeithi-inĩ ici, na atumia kuga ni meharĩrĩirie kurugamia umwe wao gukahuranira giturwa kia uthamaki wa bururi. Ni rushini rwega Jumanne no ya tariki 9 uyu wetatu ni gikeno giakwa gukunyita ugeni metheni itu ya mohoro. Njitikiria ngumenyithia maria tukuhaririirie riu ari thaa 3. Fidelis Wanganga. Kuri muthenya ta wa umuthi mwaka-ini wa 2018 uteti wa bururi ni woire mwerekero ungi thutha wa atongoria eri President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga aria makoretwo mari ang'ethaniria nene ithurano-ini nene kugeithania. Na ngeithi ici igikinyia miaka 3 umuthi. Umwe wa maundu maria iciarite ni mutaratara wa gucenjia gatiba kuhitukira riboti ya BBI iria irikitie gukira ikiro imwe igitanywo kurikiriria kura-ini ya mawoni gatagati-ini ka mwaka uyu. Na ica ikuhe ngeithi ici nicionekete kigera-ini gia guthingitha thutha wa mwahu wa Odinga kuga kuri na atongoria thirikari-ini maragira mutongoria wao kiene. Na ataramu na muingi ni marutite maoni megi makinya maria ngeithi ici irehete hari bururi. Wandiki witu Zipora wa Kariuki agitwambiriria na riboti ino. Kenyans cannot remember why and where they disagreed in the first place. The reality is we need to save our children from ourselves. My brother and myself have therefore come together today to say this dissent stops here. Elections come and go, but Kenya remains. Our future cannot be dictated by the forthcoming election. Our future must be dictated by the prosperity, stability of our nation and the well-being of our people. And this is what me and my brother have agreed, that starting today, we will begin a process of bringing our people together. And we look forward to the support of every single leader. We look forward to the support of every single Kenyan. Ni miaka 3 kumariria aria mari thu cia uteti aria ni mutongoria wa bururi Mugathe Uhuru wa Kenyatta na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga mokire hamwe na gucungiriria ngeithi cia thayu thiini wa cikaro cia Harambee guku mucii wa Nairobi. Ni undu uria wagarurire mwerekera wa uteti na kuoneka kuhoria maruru ma uregani bururi-ini. Ataramu riu makiuga undu uyu ni ukinyanirie maingi bururi-ini na kuremithia mangi. Nolon ni mutaalamu mwe bururi-ini. Kwa hivyo kama kuna cha kujivunia, tayari kati ya wawili wameleta umoja, wamejaribu kuhakikisha kwamba kuna mazungumzo ambayo yanaashiria kutafuta mabadiliko kidogo ambayo yamekubalika. Kwa hivyo hayo yamekubalika. Lingine ni kwamba kati ya Raila na Uhuru wamekuwa na uhusiano, wamekuwa kufanya kazi kwa pamoja, na bila shaka hiyo nayo imezua tetezi hasa kwa upande wa naibu wa rais. Na kuona thafari no gukinyiria umuthi ironeka ta idaihu ukaririkanwa ati kamiti ya andu 14 niyombirwo niguo kurehe urumwe na wiguano bururi-ini kugerera gucenjio gwa gatiba. Kamiti ino ni yacerire kaunti ciothe bururi-ini na kuoya mendekithia ma muingi, na thutha ucio igiuka na riboti yayo ikendekithia nene gucenjia maundu mamwe thiini wa gatiba ya mwaka wa 2010. Indi riboti ino ya BBI ikoretwo igitungana na uregani kuma kuri atongoria amwe aria matari manyita mbaru ngeithi cia atongoria aya eri, na gukinyiria riu meri ino ya BBI ikioneka guthingitha gukundeto ya gukunyanira kwa mwena umwe na ungi ikiyumiria oro muthenya. Wacha niwaambie namna hii, ukiwa umekaa ofisi fulani hapa town alafu unafikiri unaweza kupanga Raila Odinga kwa sababu ya 2022, wacha nikuambie chako kimo
motoni. Handshake is now almost over. I can tell you because I've been in politics for long. Whenever a small ingredient of mistrust enters into a political relationship, it can never be repaired. So handshake is now officially over. Indi kuri na aria mathiete na mbere gwitikaniria ati wiguithanio uyu ndukwenyenya. Mimi nilimuuliza Rais Uhuru, wewe nataka unieleze leo kwa ukweli, utadanganya baba ama haumdanganyi? Uhuru aliniambia sitadanganya baba. Na wa Kenya matitigitwo na thutha kuheana muonere wa ngeithi cia atongoria aya. Kitu cha kwanza handshake ilileta ni amani ambayo ni muhimu, kwamba baba aliona yeye sio mkubwa zaidi kushinda nchi, rais wetu akaona yeye sio mkubwa zaidi kushinda nchi. Imelemaza sana ugatuzi kwa sababu mpaka saa hizi utakuta kaunti hazipati pesa, na kwa sababu kuna hii mambo ya handshake hakuna watu wa kulalamika, na opposition saa hii hawawezi wakakosoa serikali. Ni Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, ritwaria kwa Nizipora wa Kariuki. Mutongoria wa rege bunge-ini ya bururi Amos Kimunya ni agithitie kiene uhoro kuri na njatukano hari ngeithi gatagati ga President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga. Kimunya augite aria mararehe wagagu uyu ni ateti aria mareyethera ngumo na mutaratara uyu wa gucenjia gatiba kwitukira BBI. Ni hakoretwo na wagagu kidogo tondu anduri ria BBI yakinya bungeri andu maramya kire step yo engeri ni guthie kuria mashinani ni campaign andu makiuga atiri campaign zone turajiriria ri no ratongoria hane kiro hinya maritwa thina wa gatheti ni ngania giciko ngania andu makoya ni ri tondu ni nduire huraga kire huraga ire ya BBI ri yagire wikirwo handu hariku ku hena tafarira-ini ino ya hagaria. Kimunya augite tafarira-ini ino ya hagaria. Kimunya augite weto ne kuruga mari na BBI na modu maingi ugete magiri gwikwo ri ukameka atira Vision 2030 ni ugete modu magiri gwikwo ukameka atira Big Four agenda ri iri ajiri oni ekinyete haha nyumbani cia ketwo nuthu ugashiriki atira do how do tire tora kinya to ona do matiwe ka BBI ni kuhetuka matiwe kana ni ataguthi na mbere no kuri andu amara da kuruga mbere ya darama na ni marugire kiharo na ni majirie kweheria riangi no na matira mena mahamya rubororino no atia. Na riri ngeithi gatagati ka mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta hamwe na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga irani na miaka 3 thutha wa eria ya guteaniria ngurani ciao cia kiuteti. Gikundi kia mbeu njithi kuma gicigo-ini kia Molo kaunti-ini ya Naikuru maugite mendekithia mariboti ya BBI iria yumanite na uiguano wa atongoria acio eri ni guteithia gwetha kionia kia mathina maria maturite magumeire bururi. Jathani Kamau ni aratariria. Uteti wa bururi wa Kenya kwa hinda ya miaka 3 mithiru no wete mwerekera mweru kuma ngeithi gatagati ka mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mung'ethaniri wa Raila Odinga miaka 3 mithiru. What we are trying to achieve in Kenya is to ensure that no single Kenyan should ever again feel left out to the point that they want to become violent to achieve their objective. Ayuthi kuma gicigo kia obunge kia Moro kaunti ya Naikuru ni magatheririe thayo na uhoreru uria ukoretwo kionekana bururi-ini kuma riria atongoria ya eri ya ciama iria nene bururi-ini Jubilee na ODM mateaneirie ngurani ciao cia kiuteti. Tondu kuma hindi ria Uhuru magethanirie na Raila ni marehire BBI na BBI ri ni ukunyitithania kabira ciothe thiini wa utongoria wake. Tura support handshake 100% tondu ni hotithitie mugathe kuruta mawira make smoothly na politicians acio agere ma support Uhuru so that achieve agendas ciake, the big four agendas. Ni maugite reciria ria guthondeka kamiti ya BBI niguo kumurika mathina maria matuire magomeire bururi uyu hindi yothe thutha wa ithurano ni uhoro kugacirithia oiguano hamwe na urumwe gatagati ka ndurire ciothe. Ithu turamihatukia yuke rucio tumihatukia tingimuhe miaka iyo yothe 8 akorwo ati BBI ni augate atwire ati BBI ni njurugana atutware magetho-ini
ukagayo ni mukanau narĩo rĩciria rĩa kuongerera kĩgĩna kĩrĩa kĩrathiĩ thirikari-inĩ cia kaunti nĩ maugĩte nĩ cigũteithia kũhũra njeki ũthii wa na mbere nginya matũũra-inĩ oro hamwe na kũhe ayuthi mweke wa gwĩthegea gĩbiacara mbere ya mambĩtie kũrĩhio igoti. You have to have an understanding of where and why did we come up and start BBI, you being the majority voters. Mimi hakuna kura natafuta, so me I can speak now and tell you the way things are. Ithu tutaithi turenda BBI ni undu wa allocations of funds icio cirongererwo county-ini nigetha ona tuhote kujinua ithu tayuthia koguo ni ndira support tondu ona mbeca ni iguka mashinani cikinyire mundu uria wi guku ground. Ngĩribot Rainoro FM kuma Moro kaunti ya Naikuru njĩtagwo Jathan Kamau. Ndereti ya gucenjia gatiba kwitukira riboti ya BBI iratemanio na kwarĩrĩrio bunge-inĩ ya kaunti ya Uasin Gishu ũmũthĩ. Ĩno nĩyo bunge ya mũthia gũikia kura ya kũgũithia kana kũhĩtũkia mendekithia maya. Kaunti 42 nĩcio imekindĩrĩte, nacio 3 iria nĩ Baringo, Nandi na Elgeyo Marakwet ikĩmĩgũithia. Na ajumbe bunge-inĩ ĩno nĩ merĩga gwĩtwo gĩikaro gũkũ Nairobi nĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa Jubilee Raphael Tuju gĩa kũmathingĩrĩria mamenyite mbaru ona gũtuĩka aingĩ ao maugire megũikia kura kũringana na wendi wa mũingĩ wa gĩcigo kĩu. Atongoria atumia marauga nĩ meharĩrĩirie kũnyita mbaru ũmwe wao kũhũranĩra gĩturwa gĩa ũtongoria wa bũrũri. Makĩria ma atumia 10 arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ bũrũri-inĩ, aingĩ ao marĩ ambunge, maugĩte atumia marĩ na ũhoti wa kũhotithia mũtumia kũingĩra thingira-inĩ wa iregi. Atongoria aya arĩa nĩ hamwe na ambunge Gladys Wanga wa Homa Bay, Fatuma Gedi wa Wajir, Senator wa Gũthukio Haji Fathia Ali, Paris Tobiko wa Kajiado na Governor Anne Waigũrũ wa Kirinyaga mararagia kĩharo-inĩ gĩa Kĩrũgũya hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia thĩinĩ wa thĩ. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Makiria atumia 10 marĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ nĩ mugĩte nĩ merutĩire gũkaruta ũmwe wa ciao agakorwo akĩhũranĩra gĩturwa kĩa ũthamaki mwaka-inĩ wa 2022. Mararagia kĩharo-inĩ gĩa Kĩrũgũya kũrĩ mũthenya wa ira hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthenya wa atumia thĩinĩ wa thĩ, magĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kuma kaunti ya Homa Bay nĩwe Gladys Wanga, ũrũmwe na mũtongoria wa atumia kuma mwena wa Wajir nĩwe Fatuma Gedi. If each and every woman elect a woman leader, then the men will be asking for 2/3 gender rule. I can assure you that. Munataka mama kutuwakilisha huko juu, wakati wanaume wanatusengenya. Kuna mama ko pale anatetea haki yetu. Ndio kina mama pia tufanye bidii, kwa sababu kina mama tunaweza ama hatuwezi. Anjumbe atumia magĩtongorwo nĩ gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waigũrũ nĩ marakorerwo magĩkathĩrĩria mandĩkithia ma BBI na njĩra nene, huku makiuga nĩ kĩguni kĩnene kũrĩ atumia. Lakini wewe mama, usipochagua mama mwenzako, hizo resources zitaenda kwa mfuko ya wanaume. Mchunge sana. Magethura ado wa nomination madhuri ya mekete atia mageretie tugoje kuoya mundu na kuria muratawe. Mũrũgamĩrĩri wa atumia kuma kaunti ya Wajir nĩwe Fatuma Gedi nĩ aratarĩirie mathĩna marĩa mũtumia akoragwo akĩhĩtũkĩra rĩrĩa egwĩtia gĩtĩ, gũkũ akiuga thĩna wa mũtumia ũkoragwo ũrĩ mũtumia nĩ ivinda nĩ ikinywa atumia makorwo makĩnyitana. Lazima utatukanwa, watoto wako watatukanwa, bwana yako sasa anatajwa mpaka yeye kama kuna kipara ama kuna nywele. Sisi kama wamama uadui kubwa ni kati yetu. Mujumbe wa Kajiado Rathoro nĩwe Paris Tobiko nĩ arathingatĩria atumia makorwo makĩrutana kũhũranĩra iturwa itiganĩte bũrũri-inĩ, gũkũ akiuga akoretwo akĩng'ang'ana na arũme na kũmarivania. Mimi huwa nang'ang'ana na wale wadume wa Masaini. Tamu ya kwanza ya bunge 2013 nilichaguliwa kama mbunge wa constituency inaitwa Kajiado East. Mara ya pili 2017 wanaume wakasema hatukukubali, wacha twende tena kwa debe, na wao nikawanyorosha zaidi. Huko atongoria atumia magĩtongorwo nĩ Gladys Wanga makimenyereire ciĩkwĩrĩra korero ikionekana thĩinĩ wa ithurano nini. Mimi nilipoangalia hiyo, kuna jawabu nilipata. Mbona tusiachane na president wanaume wote, tuachane na wao, tuchague president mama. Sasa nimekuwa huko Matungu katika uchaguzi, nimeona kama kina mama ambao wanasimamia uchaguzi wametolewa ndani ya polling station, wanatusiwa, wanachapwa, wanavuliwa nguo, na wale ambao waliwapiga na kuwafanyia hivyo hawajakamatwa mpaka wa leo. Mimi wacha niambie wale watu wa DCI na wengine ambao wanasimamia hii maneno, walikuwa wanapiga kina mama siku ya uchaguzi, wakamatwe wawekwe ndani. Mimi nimeona nimeitwa na NCIC ati mimi nilikuwa huko Matungu. NCIC, you must get serious.
Mimi nilikuwa pale, the only thing I did was to say no when women who were polling officers was by goons, and now I'm being invited at mimi nimefanya nini sasa? Washindwe ama wasishindwe? Ngirivo Trinoro FM kuma Kirugu ya kaunti ya Kirinyaga, Njetago Johnson Mureithi. Inoro Roshine. Tuingire kaunti-ini ya Murang'a na mbutu ya borithi kaunti-ini iyo ni ambite mitego ya kuhitana na arugi ng'uu a njohi ya Chang'a matura-ini ma Maisha Mathi mwena wa Maragwa, kuria kwi ngumo ya urugi wa njohi ino na kuria ona arugi manatharikira borithi na migui. Ni uhoro heanitwo ni mutabariri wa mihango ya thirikari gitaru-ini gia gatagati ga bururi Wilfred Nyangwaga hindi ya mihango ya guita Chang'a makiria marita 500 hamwe na bangi. Na hindi ya mihango ino mubunge wa gicigo kiu Mary Waithira wa Maua ni araugire kuri na maofitha a ugitiri makoretwo makinyitanira urugini uyu akienda mathamio. Joseph Wachira ni zaidi ya lita 500 na zaidi ya lita 500 na ritwa riuru ari ni hamwe na urugi wa Chang'a itura-ini ria Maisha Mathi. Hiyo area ni sugu, lakini si sugu. Tumejua chanzo, tumeongea na maofficers, tumewahi kufaulu mara nyingine, na nimekuambia tumewekeana muda kuhakikisha kwamba iko usalama katika hiyo area, na tayari tumeanza kazi. Mubunge wa guku Maragwa Mary Waithira wa Maua na kiagikia ritana riri na still no juge no ihinda ringi ria kuira regional commissioner na regional commander ati ni wega ona thigari iria citurite guku muno, especially kumagia miaka 3 guthie na iguru twengutirio tondu tutiagitio gukorwo twina intelligence kidogo. Amwe no marakorwo makirutithania wira na mikoreo twinayo, especially anake acio 12 aria makoretwo magitugia area ya Maisha Mathi. Munini wa KMCA wa Odia Ishagaki Charles Mwangi wa Ng'ang'a akihoka icera riri ria Nyagwanga na riria rirarikiriirie na ikari matuka-ini ma Gakoigo ni rigukorwo na umithio. Nigenete muno tondu nginya maundu mama kuma bangi maundu ma njohi mamung'ari nimegutwikundera na borithi metikira kurutithania wira hamwe na ithui nigututithania wira nao niguo tugie na stability ya guku gwitu Maragwa. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a, Njetago Joseph Wachira. Riboti iyo igitukinyiria muthia mohoro ma Inoro rucini thaa 3 ni rucini ruria ari miaka 3 ya ngeithi gatagati ga President Uhuru na Odinga. Mutongoria wa aingi bunge-ini Amos Kimunya akagithia kiene riboti cia njatukano ngeithi-ini ici, na atumia makauga ni mehaririirie kurugamia umwe wao gukahuranira giturwa gio thamaki wa bururi. Ni ukwamukira mohoro mangi wona cihanda thaa 4 rucini. Njetago Fidelis wa Ng'ang'a. Inoro Roshine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Wicirie guhurite jeki na yatemia shiringi 3,000 kana guhure jeki na smartphone ya Wanga kana guhure jeki na shiringi 1,000 guthie na iguru. Ni uhuthu muno, tuma shiringi 1,000 kuri paybill number 5668989 account number andika kiugo Inoro wigurire voucher wingirio draw-ini na mahota kuhurwo jeki na yatemia shiringi 3,000 smartphone kana besha farifari. Ori utuma shiringi 1,000 kuri paybill number 5668989 account number andika kiugo Inoro wigurire voucher yaku na ithui tukuhure jeki. Shiko kariwe ndwagekenga muno kairetu. Ni wega muno, uyu ni wira wa thabuni wa Geisha.
ndiretekia ngothi yaku nyorokete wega nima kai utari urageria mathabuni mangeisha maria mena uki urenda kuga ni mathabuni maingi niguo mena coconut milk ya kuororo ya ngothi yaku aloe vera ni undu wa kuiga ngothi yaku irurite wega na shea butter ni undu wa kuiga ngothi yaku ina ugunyu naguo ukiorokira ha mathabuni maya mothe mena uki uria ukoragwo na antioxidant na antibacterials iri hotithagia ngothi yaku kuiga ugunyu riu tatengera uthio gure thabuni wa ngeisha uria ukwenda Be strong and last long. Wicirie nguhurite njeki na airtime ya ciringi 3,000 kana nguhure njeki na smartphone ya wanga kana nguhure njeki na ciringi 1,000 guthie na iguru ni uhuthu muno tuma ciringi 100 kuri paybill number 5668989 account number andika kiugo inoro wigurire voucher wigirio drawing na mahota kuhurwo njeki na airtime ya ciringi 3,000 smartphone kana besha farifari ori utuma ciringi 100 kuri paybill number 5668989 account number andika kiugo inoro wigurire voucher yaku na ithui tukuhure njeki Waithirabu eno ndireciretie kumihandira no ndaririkana uria ndekirwo kimera kiu kingi atia ndathire ngigura kibataraitha kimwe ngihanda nakio mimera yothe nie ndinagetha ona ki reke nguhigie kimera giki ugurire mumera bataraitha yaguo wathie nduka-ini wakorwo rahanda waru witie Baraka potato wakorwo ni mbembe handa na Baraka planting thogora ni murumbuye na kimera giki ngukwirira wahuthira Baraka fertilizer magetha ni double riu nguruta Baraka fertilizer nako ukatugomane hwaini tugishuwa nguhe ici makiria jonjo wicirie nguhurite njeki na airtime ya ciringi 3,000 kana nguhure njeki na smartphone ya wanga kana nguhure njeki na ciringi 1,000 guthie na iguru ni uhuthu muno tuma ciringi 100 kuri paybill number 5668989 account number andika kiugo inoro wigurire voucher wigirio drawing na mahota kuhurwo njeki na airtime ya ciringi 3,000 smartphone kana besha farifari ori utuma ciringi 100 kuri paybill number 5668989 account number andika kiugo inoro wigurire voucher yaku na ithui tukuhure njeki Inoro ogene mutare nĩ ithaa rĩngĩ rĩu rĩa gũcaria mũhotani wa ciringi 260 tuthie haya na ni kwa M-Pesa pay bill number ugekira 5668989 account ni mtu kauga ni etwa Inoro tuma ciringi 260 bas hakuna jambo ingine amejileta mtu kama wewe anaitwa jina lako gani sisi takuita nani pana leta nyogo darling P haya muhotani ari kuhurerwo thimu twetereire amukire Sorry, we cannot complete the call as dialed. please check the number haya ketweterere 1 minute tu tumucarie wicirie nguhurite njeki na airtime ya ciringi 3,000 kana nguhure njeki na smartphone ya wanga kana nguhure njeki na ciringi 1,000 guthie na iguru ni uhuthu muno tuma ciringi 100 kuri paybill number 5668989 account number andika kiugo inoro wigurire voucher wigirio drawing na mahota kuhurwo njeki na airtime ya ciringi 3,000 smartphone kana besha farifari ori utuma ciringi 100 kuri paybill number 5668989 account number andika kiugo inoro wigurire voucher yaku na ithui tukuhure njeki Inoro ogene mutare mwisho ri
Mtu tumepata Mtu wewe nimemshika Hello. Hello. Jitagwo Jeff Wainoro twina nyoko. Ni ndakumenya unandaigua thauti. Very good. Wewe tagwo atia munene? Jitagwo Samson Kiirogeshia. Samson Kiirogeshia. We mwana uriku wa Kenya? They was Ningishu Langas. We Langas. Wikaga atia kuu? Okay, niye dutaga wira wa miaka no ngoragwo ndi murutwo Kimathi. Kimathi University. Ndaigua mĩario nĩ ya mwanake. Rĩu rĩ abogeithio nĩ bebe haha. Rĩu no mũgeithie na gĩthũngũ. Hi, how are you? Good morning. Good morning, Nyoks. Ũreka kothi ĩrĩkũ kũrĩa Kimathi? Ndĩreka Bachelor of Technology in Electrical and Electronics Engineering. Ũcio nĩ mũndũ mũũgĩ ũcio. Rĩu koguo ũrutaga wĩra wa mĩako nĩgetha wone bithi? Gĩteithagia mami. Koguo rutaga wĩra iria wona ũkagayania imwe ũkarĩa bithi iria ingĩ ũgatwarĩra mathi. Na nĩ woĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ta twĩra atĩrĩrĩ. Nĩgagwo njĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai woyanaga. Akaruta mũndũ handũ akamũtwara hangĩ. Agĩtwara akĩtũma Jeff gwaku. Ta njĩra atĩrĩrĩ mũnene. Ga semester kamwe ũrĩhaga kĩ? Ndĩhaga kuma 2018 nginya 2021. Atĩrĩrĩ. Warĩkia cukuru. Cukuru rĩu nĩ mĩaka 4. Rĩu rĩ, tauga atĩrĩrĩ. 100. 100. 100 rĩa 50. 100 rĩa 50. Rĩa 60. Rĩa 60. 200. 200. Ma 20. Ma 20. Ma 40. Ma 40. 260,000. Ndake na thengio. Samson Keru Geshia. Neo namba yaku ya 0708. Neo namba yakwa. 29 ĩkarigia na 51. Neo. Bas, hatirĩ ũndũ wa rũciũ mbeca nĩ ciaingĩra 260. Thengio mwathani agocwo. Amina. Thengio biũ. Wĩna mĩaka igana? Ndĩna 21 years. 21 years. 21 niĩ nĩ ndanyitĩte ta icio mani. Wewe na bahati mũno. Ngai akũrathime mũno Gĩcia witũ. Na ũkĩgeithia mathi etagwo? Mathi etagwo Hana wa Ngeci. Hana wa Ngeci. Mũgeithie mũno. Nĩngũmũgeithia. Na mbeca rĩu nĩ ciaingĩra ũngĩrora rĩ? Nĩ ciaingĩra. Tarora kana nĩ ũgwĩkĩra thimũ harĩa twĩtaga loudspeaker ũrore. Ora ndĩna kadunda ka wĩra ndĩ wĩra-inĩ. Wĩ wĩra-inĩ? Nĩ sasa brother gĩtinde wega. Na 260 nĩ ciaku. Aya, thengio ndacokia ngatho. Asante sana. Aya, thengio. Bas, nĩguo. Manu. Wallahi nimekula, nilijaribu tu. 260,000. Ikangĩhikania rĩu. Manu nimewahi walai. Nimewahi. Alafu ni 260. Mzee zimeingia. Ucio ri. Manu mothe akone andu akiri ari. Among us. Rĩu no wagweta manga. Doria among us. Rĩtigo kiuga ndĩrakiuga. Samson Keru Geshia, congratulations. Niwe twanengera. Yes. Na rĩu tũgũkĩokania gũkĩhota kũrĩkia gĩthomo gĩake. Ona ikarĩte ũguo mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ akahoera SK na Mrs. Ona niĩ nawe. To mũtũrĩre wa mũndũ twacenjio mũthĩ. Very good. Yes. Tũtige mũndũ ũngĩ ũmwe. No gũkorwo nĩwe. Oya thimũ yaku thiĩ kũrĩa kwa M-Pesa pay bill number wĩkĩre M-Pesa pay bill 5668989 account name ĩkĩra Inoro tũma ciringi icio 100 peke yake. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday, tũramĩta terrific Tuesday. Ikara wĩ mbeca-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ no gũkorwo ũrĩ mbere mũno makĩria na hatirĩ ũndũ ũngĩ we mũthikĩrĩria nĩ gũikara ũrĩ mbeca-inĩ. No reke tũkũmenyithie atĩ rĩu kũrĩa nduka-inĩ tũrenda gũkorwo tũkĩgũra indo na twathiĩ supermarket ino etagwo Kopia Maisha Rahisi. Eka shoppingi utekumwo harĩa ũrĩ bei njega no kagũra indo njega. Tũraria horo wĩgiĩ indo cia mĩthemba yothe
nä indo cia gwaka no å gå re, nä indo cia kå rä a no å gå re, o kä rä a å ngä enda må thikä rä ria nä å hota gå korwo å kä gå ra kå rä a gwa Kopia. Tå rauga maisha rahisi, gura kuma Kopa na nä megå kinyä ria kå rä a macinani. No tå rakå ririkanä atä twä 25 na Kopia. Mwathiä nduka-inä kana mwathiä mwagå ra indo ihanaine, mũgũre thabuni wa kĩbandĩ andũ 5 o mũndũ akamũkĩra discount. Tũraria 25 na Kopia. Kopia we mutumia we nyumba uhorerete oya nai na atumia acio ngi murigaini thiei andikithia indo iria murenda reherwoi ketohothia maundu no nie ne ngwenda gukuririkania ati mbeca bari twina 2,260 ona no wigue ta njambeyo ya kikorwo ikihotana cia guthoma oya kanya gaka ingira kwa M-Pesa pay bill number wikire ni 5668989 account name uga ne Inoro tuma ciringi icio igana rimwe peke yake. Kipindi cha lala salama tukiuma iharo-ini turenda guka nigetha tugwethe nigetha tukunegererie mbeca icio. Indo iria cirendio kuri na thabuni wa Jamaa Pastels washing powder kuri na kilo 1 no kaheo bucket. Negokire na uge wa lavender, weda tissue papers, ugeda dawa cia magego, weda indo cia ciana, ugeda plywood, weda irio cia ngoko na cia ng'ombe, ugeda kawaya ga guthambia thufuria na indo ingĩ ta icio ikombe oro ndomwe na ifoyo cia cai. Turari horo wegie Kopa kana turari horo wegie Kopia maisha rahisi. Kopia ni gwika shopping utekumo hariore bei ni njega na indo ni njega. Tuga atiriri Kopia maisha rahisi. Kopia maisha rahisi. Turari horo wegie kindu gitagwo 25 na Kopia. 25 na Kopia ni kuga atia? 25 na Kopia ri nie nyokathi tuane na wakamlezi tuane na wakamlezi ri na tuane na mundu ungi tutue mutumia referee na tuwe mundu wa oria wa Jogona wa Wairimu haya tuwe wa Wairimu ri ingiria mundu gwitwo Wanjikũ wa Gitonga ni twahinga 5 twathie ri tuthi tugure ni tuge kwa muhiano ri umuthi turagura diaper cia mwana we ogure nie ngure Wanjikũ agure mutumia wa Jogona agure ona mundu gwitwo wa Mugikunjo ona muturi wa Muiro ithuothe tugo twagura ri ithuĩ tukaheo discount as long as turi atano tugure kindu kimwe kihanaine. Ta imagine tungikegura sukari o mundu agure wake kilo 2 agure maguta mahanane diaper ihanane wakorwo ni kindu kingi tukwendaga tugure tissue ihanane. Ta imagine tungiinukia ma discount tugiona shopping yo tateka ya andu 3 kana 4 tondũ tukuheo money discount. Kopia maisha rahisi shopping bila kusafiri ni bei njega oro ndomwe na indo njega. Twacokereria no tugukorwo tukirora tungikorwo tugituga athikiriria aitu Ainoro rucini. Mundu witagwo Festus Lango ni gukorwo agiuka nigetha tuthomere Maseso right ni hega makiria na Fidelis no agugiuka nigetha turikiririe na kindu gitagwo mohoro. No reke tukuririkania ati ciringi 260 nicio tukuneana agikorwo we hau muthikiriria no gutuma ugututumira gutukira 5668989 account name Inoro amount ni ciringi 100 ririkana we mbeca-ini kwina airtime ya ciringi 5,000 ni kuri na kindu gitagwo thimu cia smartphones iraheana guku kwa Inoro. Thie kwa M-Pesa pay bill number 5668989 account name Inoro amount ni ciringi 100 riwe hari uri wikare uri mbeca-ini umuthi ari muthenya wa Tuesday nike raithio no anango ati o MCA ati ke gwirema hesimu anio maritura nike ndo wake kiego na bene mheshimiwa si ni mheshimiwa ya tere ati avugeithia ati ati ndo wa apigwa jeki akakuringa jeki tani ndirago shajamura na ndirashajamura arata uri oreka no kwira Wanango hi ukanyitira kindu Wanango hi kedore M-Pesa ka nego ka kindu
oi kai no ageithio ni riri Mheshimiwa Wanango hai ati waka wake mugeithia mbere sigo kamere kana ego kari rimwe hai na andå akå kanjuä rä mageithä må no nä mageithio nä njamba ya kå rä a kwanyu gwä two thuo wa gacino aranjä nyokathi na ithuä twä te ikå nä getha tå ke twarä rie magwitå nä må rarå mbå ya nyandarwa mä ene ä rä ä ngä må kariganä nä andå a gå kå kanjuä rä nä tå kå må ririkana må no må ndå gwä two thuo gacino thank you very much tå kå mwä ta må thenya å mwe na andå a må ranga rä må tirä gä te gå ka no tå tirä gä te gå kona må ndå wa må ranga no tå gwitå na ikuru nä ndenda tå thiä moro kå rä a kwa Charity Kathambi ti njoro moro nä gwa kuria kuria Kimani marä moke na Babu Owino rä u rä nä tå ndenda moke Wacha no ya kire mwena uri gwatangatanga Kimani acoka aracoka mwena uyu amuria ni kioronire no nginya ukaiguithana na thirikari otherwise ri ni turamwenda to andu agwake ni makoretwo magiteta kuria moro no kimenye moro wa mbere ni tondu wa uria gukoragwo guikaire ni gukorwo na andu atukanu muno rimwe kwana korwo ni kumwe kwa matura maria mana gumirwo ni ngahiha to niki mareka ni mararehe wiguithanio ni maramenyanirira ni mararora vara ni makire uthiwa na mbere wikaire ate mundu gutuana muheci ucio ri mwire nyox ni era Jeff no nginya tuthie moro ni turaritie na andu ake kiume kiu kirathirire ni marari moke na Babu Owino riu guci ira turaritie nake koguo ri gwitia Babu ndika ni gukika ati no riu makiri mwena omwethe Babu ni areganaga na maundu mamwe Babu na charare ni muregani ego gaciara mwana tocio kareganaga nawe mahinda kwa mahinda ni tugwika tukimetha nigetha moke bas arĩ thaa 4 itigetie ndagĩka 21 mũthikĩrĩria wa Inooro FM twambe tũikĩrĩ tũgĩcokereria tũkũnyitanĩra na Festus Lango aikaria gatura nginya gĩtura gathangari o nginya mũthangari othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe ni ũraigua wĩna guoya wa kĩgeranio ndũkamake Viusasa elimu ina mathaa keheri ma revision maria maharĩrĩirio ni arutani mega tu kuma gũkũ bũrũri-inĩ. We are here to save you. KCP 2021 you will pass. B and A. Revise and revise. Reke twĩka revision kuma hau thimũ-inĩ yaku kĩrĩ gĩthomo kĩa primary kana secondary wamũkĩrio hau thimũ-inĩ yaku ukuhinya elimu na ucagure kile urenda guthoma. Viusasa ni yako sasa. Itu nade karukari okinje tomu moneire nede kwanye kera kwenda ngai niwe mutigania Teta isine cia kamo na kaigo anyina ando maimete nemwe kaini akiraga viri metire nukeri mo agya kadhavina na rĩrĩa mbura yairire nundu ndoigũre andũ aya thĩno arĩa moigire Jesũ boĩ Baranaba Ohoro makĩũraga mũrũ wa Ngai makĩmũraga aiya mbona Jesũ tangĩco mugaga kũrĩ itonga mũtongu nĩ ũrĩkũ ũyũ ũrathiĩ na ngungo nĩ kwaga thayũ wa ngoro ũyũ ũrĩ na mũrigo arĩma njoherera ona ngĩoherwo thĩno ĩtuĩke akenda ngĩigania andũ aya thĩno arĩa moigire Jesũ boĩ Baranaba Ohoro makĩũraga mũrũ wa Ngai Israeli na Musa werũ-inĩ ciahota ciaigaga icoke Misiri kwĩ marenge ciahoire Miriana na ikararĩtie Musa akĩrekania maathani nĩ kũrakario nĩ andũ a thĩ mwendana na mũkaguo kerwo nĩ wathirwo
mwaithania makaiga wendo ngiga mutumia wekawega mathenjere ugetwo muitangi andu aya thi mekeriga ndukamakue ni aritu andu aya thi no aria moigire Jesu amboi Barnaba ohoro makiuraga muru wa Ngai. Israeli na Musa wero-ine ciao ta ciaigaga icoke Misiri kwi marenge ciao iremeiana no ikararĩtie Musa akerekania maathani nĩ kũrakario nĩ andũ athĩ mwendana na mũkaruo kerwo nĩ wathirwo mwahĩtania makaiga wendo ngĩiga mũtumia wekawega mathĩnjĩre ũgetwo mũitangi andũ aya thĩ mekeriga ndũkamakue nĩ aritũ andũ aya thĩ no arĩa moigire Jesu amboi Barnaba ohoro makiũraga mũrũ wa Ngai. Engineer Bogwa kuma kuria Zambezi barabara ĩyo ya kuma kuria Delhi guthii uguo Doma irorwo andu ni meguthirira kou na waria mahetwo wigirĩrĩki ucio kana ni kura kana ni Kenha marore maundu macio na barabara iria ingi ciothe ikoragwo na mitino ĩyo yothe ya barabara ta imagine andu atano magakua ta riu irati iraguthire ngari ya matatu iraguthire ciana ikiuma thukuru kana kamwe kanini karahuruka acio angi nao mari thibitari ni kĩeha kĩnene muno kĩeha kĩnene muno rimwe tukaga haha tugatangatha mitino twatangatha mitino ri tugatua riu no gutua ni mundu wa kuri ni kurikana inde muhiare kire mohoro magari kuria nyaikurira guthirwo ni rori andu atandatu magikua hau ndirera gukana ka my first cousin gewitwo Ndegwa ni karagikwirire mutino ucio ni mwanake munene ari DJ riu ona ni ndirakionire riu ati ona rimwe kianire maundu rimwe ri uciagia mekora ona tukiaria uguo turaria ri ona pareo mwecimu ona ndakeciria ati ndingituika no imuhutie rimwe ringi ni mona ringi tari favor kana tari gututeithia no nikio twamatumire ofisi na ikoma no tuhote kugiririria mitino wegatiriri jambagia mwecimiwa kai asama ni thiti gwakwirire ati njugaga ati titimuruti na ni muruti oreku uria wa kiria wa Kikuyu wa Ndons ndimwira weregete kwari nake akwirire atia anjirie nye mugianaga to ni urenda giturwa kia gite giake kiu kia kiria ni nie ndire ndakorwo ona ngienda tiga riu kia MP ona MCA ndire ndenda kwina MCA Sigona ward witagwo Munyaka Naftali Munyaka haya ni kuri mubunge witagwo Kimani Icong'wa ni kiurenda to ndi urarega kia MCA turageririe guthaithwo wambia kia MCA urarigwo urambia hauthi ni kabogurukaga ironeto by the way ona ni micemanio ire ureka ya kuria gicagi ni menyekete na mivira wambiriirie ya maguru ate ko t-shirt ciothe auga mpira na Jeff woire ketombe twaririe MCA wa haria Clay City aria ndona Kasarani ward ndirakwira he kabara haria ga stage haria hetagwo maternity na ni horu muno tutura muno ndamigwetire nginya ngimikira social media ini ndari undu amekire woga ni Clay City MCA wa Clay City etagwo ithiti Honorable Samora ni Samora Samora ari hako industry road ri magithondekerwo kabara kaure na menyiriko gakirika na wira muingi kena ahuthiria ingi gakoragwo na CWG oi na hau ni hare thuku ya ciana oi ni tugwetha tumwethe tumurie na nigetha tukiurie kana ni mbia makeimitwo we no tukiurio na nginya kiria na gwetha ici bara igiakitwo guku murataguo warutere nake no arakwira horo wa barabara ire warutere kumason kwekwo twi ndimenyete ndarajetha by the way warutere tikira twaranirie reingirire mari ni ndamomorire aringia masimoni koniete gukuruganio ari murata bro asonku ndimenya athire ku umiririe riu ri hi wanango hi wanango hi cio ni nya hi
Wanango hai riu ri we muthikiriria wa Inoro FM no tukunengere mbeca ciringi 260 ni tondu wa kuingira kuria kwa M-Pesa paybill number wikire 5668989 account name ni Inoro amount ni ciringi 100 we uri mbere tugukwira oguo wageithia mundu gutawa Wanango hai ngirie kaingira wamugeithia ringi hai ingi kaingira riu na ithwe waingiria ciringi 100 haria igana na tukakwira hai na 260 tuma maita maingi utora wahota Wanango hai icio ni nyanya hai kenda nucio me akeriku nucio newe maita angari haiya ni kana gaku kau tamaka ndu amenyete riri maundu maingi ta maria ri moe thutha menyete joy reke twaririe mundu enda kugura muthikiriria wewe wina kuu gicagi ndukegerekania na nyokabi ri ni ekuhota kuhura thimu kuria gwa kopia netie indo ona we ndenda gukwira riu hane nyokabi witagie indo na kopia maisha rahisi urahota gwika shopping na ihenya no ni bei njega na bei iyo igikiagagira uririkane ati ni indo iria njega no mandikire ni makoragwo na thimu yao by the way ungihota gukorwo ni wakwa mahandu agents aingi muno no ni mari namba yao itarihagio 0800721295 kana wandike SMS *874# umothe wandika uguo ni ukuhota gukorwo giteithika kopia maisha rahisi shopping uteguthie kana utekumo haria uri bei njega na indo njega ni makoragwo na agents kundu gutiganite taru me Githurai mekuo mahurukite ku Githurai to Githurai mekuo mekundu ta kuria gwitagwo Utawala meka wa Ngware maririo mothe kopia maisha rahisi we uikara we mundu urahuthirio maundu ni amu shopping uri mekagira uri o haria uri thiti hega ni na wero wa Kamleis Salimika no ni mundu ugwitwo kiria kitwa ni kiria wa Ndaro ona ni mundu ya urandakaria ati tutigwetete kopia kana marehe mzinga by the way wenda indo ciothe ri uragura haria ha kina riu ndungianetie tiga wa njohi tha ici ruci makarusini endu na ratakwa nio makagiria nyone muoyo ati rendia mzinga haiya skiza tunes turenda gwikira imwe njega ya gutucanja muraniriko ni ndenda twikire ino basi ya riri ya Matei niko maji najua we Nicole Tubat nakusikia akusikia mistaki maneno uko nayo ino ni Matei ni *811 *341# ona Alex wa jamii tu agekire ndo ya wines and spirits ya *811 *382# bas natugukorwo tukinyitana na Festus Lango no reke tukuririkania ati we muthikiriria ungienda ku download view sasa elimu no guthie kure kwa Google Play Store kana kwa App Store ome download muruto wa kigeranio gya KCP na KCSE ne syllabus yothe kurikia rucini kuma hau mururirikania ati biashara yaku no ithereme ungikorwo wina Shikisha Business nisikiza tune ya kabuni yaku uguthie kuragwa 20426 wandike SMS ucoke utumeshigo itakiriti igana rimwe then kuma hau ni gutumirwo link wikire business registration yaku agikorwo ndwandikiritie ririkana ati urathie haria moja kwa moja haria twitaga link ugekira ID copy ucoke ugekira PIN certificate biashara yaku no wameandikithia ni kuhota gukorwo ugiteithika we mundu we beshaine we mundu uramenyithia andu uria maundu mari ukoragwo ugika no mwisho tukuririkania besha ni nyingi 260,000 cia muico tukiuma kuria kwe Alango riu turenda guka kuri we tondu maundu maya mothe maratwarana hapa kwa hapa 260 ya thimu kipindi cha Lala Salama ni M-Pesa pay bill number 56688989 account name to mashiringi ne kiugo Inoro to mashiringi gana rimwe ithwe tugiuka turoka riu gwetha muhotani kama wa buru good morning Psych Junior asante sana na we as asante ona we urakiuga tuko na wewe Erecho Jega oya thimu M-Pesa pay bill number
number 5668989 account name Uganda Inoro tuma ciringi 100 peke yake. Riu we umaga guku mucii wa Nairobi ugathie gicagi gwika shopping yaku ni tondu nduretikia andu anyu riu ni uhutheirio maundu kopia maisha rahisi ogweka shopping yaku uri hare uri utekumagara uririkane ati indo wendagirio na bei njega na toguo tu indo icio ni indo ikinyanĩirie ikiro ungienda kuhuthia maundu urutage mawira maku uri hare uri mashinani ni megukinyĩria indo icio kana ni shopping ya irio cia kuria kana ni indo cia ng'ombe ngũkũ indo cia waki ciothe ni uroboetio ni kopia maisha rahisi shopping bila kusafiri rikana namba ndakunegereria ona to namba ndakunegereria ndakuhe ginya namba ya SMS niyo eno ngurenda gutume *874# kana 0800 721 295 Festus Lango ako ndani ya nyumba atuthomera mathako thutha ucio turikiririe na ciringi 260. Good morning Wanago High. Netuva wa mathako. Niria kinya ihinda riria ngwiraga ria gukinyukia makinya ma Achiel Ario na nirio ihinda riria tuikagia maitho iharo-ini niguo tumenye uria guikaire gisporti. Karibu sana na ritwa riakwa ni the captain Festus Lango. Tukwajia guko bururi-ini kuria ni ati kiama gia kuramata mubira wa maguru guko bururi-ini nikio Football Kenya Federation nikia